taarifa nyingine imelipuka. Zile faili za jana zinafunikwa, vumbi nazidi kutanda. Wachunguzi wanahamia kule, mamilioni mengine yanafujwa. Mwananchi bado anasubiri, huku tumaini lake likivunjwa. Ni mbinu ya kusaulisha, wimbi moja kufunika jingine. Hadi lini mchezo huu? Kenya yetu sio shamba la wanyama. Investigation is ongoing, lakini mwisho hauji. Tume imeundwa, lakini mwizi anacheka. Hadi kashfa ijayo. Ufisadi ni kansa, na mzunguko huu ndio dawa yao ya uongo. Wanasema mali zitarudishwa, maneno matamu kwenye vyombo vya habari. Mali zenyewe ziko nje ya nchi, zimeshafichwa kwa siri na fahari. Tunajenga shule za matofali ya hewa na hospitali zisizo na dawa, maana pesa ya vifaa imenunua kura na utawala. Haki iliyochelewa ni haki iliyokataliwa waziwazi bila aibu. Tunachoka na sarakasi, tunataka vitendo, sio tu masahibu. Investigation is ongoing, mashahidi wanakufa kwa ajali. Tume imeundwa, marupurupu inalipwa kufunga midomo. Kashfa ijayo, wakati faili zinamea vumbi. Ufisadi ni kansa, na mahakama zetu zimekuwa bubu. Oh yes, ucio tagwo Maureen Sidora, uchunguzi milele. Na ogethikirire rwimbo maita maingi kana gicunji kinene kiaruo kirarĩrĩria maundu maria macungagirwo ni utongoria mũru kana ni uteti mũru thiini wa utongoria wa bururi. Na macio nimo maundu maria tuko tukimurika hwaini wa umuthi, uhoro wigie utongoria mũru kana uteti mũru wa ngũĩ, ngaheha, ũici, ungumania. Maundu macio mothe hihi uhutagia economy ya bururi na njira ĩrĩkũ? Na to economy ya bururi wohutagia nginya muturire waku we kiumbe na njira ĩrĩkũ? Ni ukoraga mathibitari matire na dawa, wakora irathi ciakitwo no ingeitire mirango itire dirisha, kana ona gutire kirathi ona hanini. No mbeca a Kenya no mararuta igoti, mbeca icio ikahuthika ringi guthie gwika campaign. Taru kwina campaign irathi na mbere kuria Karauni, turamenya andu kuria mahunitio kuhunio. Maundu macio ti mageni guku bururi-ini na ti mageni matũ-inĩ maku, ati he hindi kubataranagia mbeca cia maundu ma bata no itingioneka. No mbeca cia guthi gwika maundu ma kiuteti icio itire ciaga, na ni undu wa uteti mũru thiini wa bururi wikoraga economy itu ni ya hotoma. Wakora ni kwagia na ungumania muingi, wakora ati hindi kuraheanwo tenda, thogora wa tenda yo ni wa bruto kana ni wongererwo nigetha mundu ahote kwiguna. Wakora ati kuri na project nyingi cia tuika stalled kana cia rugama ni tondu wa uteti mũru thiini wa bururi. Wakora nginya ni kwagia na maundu ma ngaheha na ngucanio cia kinduriri, gukagia na uncertainty ati ma investors ira maruma nanja mathikiririo uteti uri uratwarithio guku bururi-ini, makamenya ni kundi ngithi kuigithia utonga wakwa. Na maita maingi wakorona ni kuri na mirurungano ya mahinda kwa mahinda ta uko bururi-ini. Mirurungano ti migeni, ti ya mbeũ njithi, ti ya mandagitari, ti ya arutani, ti ya andu othe no kururungana mararurungana ni tondu uteti uria wikuo nduramahe kihonia kia mathina maria maragerera. Okorwo mararira ni undu wa kuongererwo mbeca cikuo no matiragairwo cio ire cimagirire ni tondu ni irathi maundu-ini mangi matari ma kiguni. Oho makiri ugakora ati nginya na Mukenya wa kawaida ni ara overtax ukana akarutwo akahurwo igoti ria iguru makiria nigetha aria mari uteti-ini na aria mari utongoria-ini mahote kwiganiria o ene. Ugakora nginya na bururi ringi ni ugire na thire munene kana murigo munene wa mathire, no ni tondu wa uteti mũru no utongoria mũru. Na hwaini wa muthi ni tutikite muno ni tondu turi na CPA Charles Kifunyi kuma kuria mwana wa Limuru. Uyu ni mutaramu uhigereirio horo wigi mathabu, ni egutwira hihi mathabu maitu ni hamaga ku balance ra tondu igoti twarora ni tukionaga igoti riega we na ringi huthi kuria kwagireire no tuone bururi ugithi na mbere. Na twina ikua wa bote una kitimugani guku ni ngwiciria
ndekirwo na nĩ arĩgĩtuĩka presenter omwe presenter by Tondo nĩ mũthuri twĩtaga na agoka nĩ tũmũtĩĩte mũno nake nĩ mũthathaũri wa maũndũ maingĩ to moteti nĩ maingĩ mũno is a jack of all trades and a master of all ti master of none, master of all so nĩ tũtĩkĩte nĩ gũkorwo tũrĩ na athuri acio gũkũ studio. Gordon Muga rĩu njikara ngĩkũrehagĩra mũthuri ũyũ wĩtagwo Ikuũ wa Mbote nĩ tondũ nĩ njiguaga nĩ amathaga ũthamaki wa kũrĩa gwitũ angĩgakĩona ũtheri na rĩu ona wa ĩkĩmũkuagĩra mondo ona ti ũhoro wa mondo atĩ andũ a kũrĩa gwitũ rĩ nĩ njugaga magĩteta mũno mĩaka mĩingĩ manathurana mũndũ matarĩ mona matoĩ rĩu ũyũ rĩ nĩ njũĩ kũrĩa ingĩruta Iyo no turute nginya rugo uri nitwe kuria tungiruta atuhure nyahu nginya ndangitumakia muno ini riu ri umuthi muthenya wa Jumaine ni muthenya ungi mweru wa tabarira ya kera na muthenya wa mwisho wa mweri wa June aya ni muthenya wa mwisho muthenya tariki 30 na niguo kuragibairwo nyamu cia KRA muthenya niguo final nyanga fairite riu ri kuri na andu aingi muno anini marakiruga iturwa nyingi kundu ngurani gucia andu mbeu njithiri ni meyukiririe muno na turenda meyukiririe fiu in fact ni ona magiuka hane ndimoragia wina kioneki gia kiuteti tondu togwiturwo negenaga kana uga gutire kura kwagirire ni urenda kwiyumiria uthio rugame ugekage uguo urauga gutika uguo ratwira ri tuonie na cieko riu ri kwena muthuri ukundumite ngugeithie ni muthuri ukoretwo giteithia mbeu njithi kuria mwena wa Shamata Shamata ikubote Shamata ikundu gwitagwo Ndaragwa gwitwo Ndaragwa Shamata igwitwo Ndaragwa ni wodie muthuri ucio ri okay ajiri atiriri ni akoretwo giteithia mbeu njithi kuma kure mwana wa Pesi community masto kwa wanyo ike Shamata town na Kilimanjaro na kundu gwitagwo Kanari ni acio ni ndo boda boda kumathondekera kundu mangigihota gwigitia mbura na riua magietagirira watenjao aretwo Benjamin Munyeki wa Gatonga na gucira akihurana giturwa gia kuria MCA wa Shamata ni meyumirie fiu yake njira ni akugeithia ndagithika muno ciakeri ni gucikinyia na ona ngemukagira ngeithire na mbia cihara ni nguriganirwo gucineana cheza ri mundu aringira kura gwa *779 hash ndenda nyambe de macunithie kahura rugio ka 10,000 acio ngingoma na ngera gibao ka 10,000 no ka mundu uria hihi wakorwo ingira ndagika eno ri na nyambe de muikirie ciringi 10,000 na acienge mundu wina thina wa 20 muri erikana atatu ngirai hau *779 hash ni tondu ni gukorwo ngiheana ciringi 20,20 tugikarikia show ino tukuya kamuriki kanini ngametira tugathi na mbere na tafarira oguo we wina bata na bia ici 10,000 kahura rugo ga cheza yona wige thimu yaku handu hena network athuria marikia kugeithania uguo ri ndigwetekera mauge ndungi ngwamba heane mbeca icio nigetha twambiririe tafarira we no wego matariria atiriri kuma ririo heanite ruguceni hinde ria ni mweri umwe kana meri iri tuikarite ni brokana me tumaheyangite ni uhuta ni we urathi kuhutia milioni koguo ni uteithitie andu na makiria ma ciringi aku milioni imwe ni sofa koguo mbeca ni ciao mundu ni aguthukia hau ha *779 hash wacheza box we box ire na mbia na wamukire nginya ciringi 100 kabisa CPA Charles karibu sana asante ithe muthikiriria nigetha no kimwiraga CPA Charles kifunyi no kwaoneko nikiekaga nigetha twarikia uguo na tucoke tuthi hari muthuri ti Ikuũ wa Mbote twarikia kugeithania ri heane mbeca tuingire tafarira-ini wega niguo thank you Jeff ha maritwa makwa ndigeithie muthikiriria wothe wa Inoro muthenya wa umuthi maritwa makwa ni CPA Charles Ngugi Kifunyi Charles Ngugi Kifunyi aciarirwo kuria itura ria Nderu kuria Ndeia iri thini wa Limuru constituency gathomera kuria Ngeni High School gacoka gathomera University of Nairobi ekite Bachelor of Commerce na Masters in Business Administration MBA kuma University of Nairobi ngire haha muthenya wa umuthi nigetha tukirore bururi witu uri ohana ki utongoria na ki economy thank you Mheshimiwa Ikuũ wa Mbote Jeff oithira kwero atia utina kauru ndaigua handu mwagerera mundu gwitwo Gordon
ndakigwo mwahutia ndacoka ndaigua Gordon agerera ogwa kinya Chamata ni akinya Chamata na wa mbere ni ngeithi nyingi muno ndakira ni gukora Ngai ni amumenyereire iguru ria mothe ndimwiraga muoyo ti kibande kire gia thirikari ati ungikura no one kingi onone ungi koguo reke tugathathayagia Ngai ni undu wa gutuhe kanya na kangi ni ndakena muno ni gwitwo guku kwa Inoro hwaini wa mothe tukere na tuhigie andu aitu maundu makire maingi na mekana ni mwamenya topic iyo na ni ngenirie muno rira njiguire mwanjira no mwende twariririe tondu ni topic ikoretwo very passionate with me to ni ngoretwo ngira andu kaingi guku kwa Inoro muno na rira twacemania nao kuria matura-ini ngameraga atiriri maundu macio mothe uraiga ati gutirathie wega ri ni maria utangihota kwikira we mwene and that is what we can translate into an economy. He maundu maingi muno economy ngitua ku define ro economy ni CPA haha ni gukwira economy ni kuga ate ndu andu nimekwenda makandasta ria turari horo economy kana uchumi ni kuga ate kumatariria tugithi na mbere na ndereti no nyingi ri kuria ko Chamata kuria ndaigo Gordon ahutia ri hena muthuri tago gacingiri wa Mbogora tutigire ku ni retired elder wa kanitha wa PCA kuria Kaheho kundu gwetagwo Karadi kire majaro muthuri ucio ni anatutigire mwanake wake twaruta wira nake koguo ni family ngioi na ni ngukimenyithitio ati tukahurukia muthuri ucio muthenya wa Tuesday kuria Karadi Chamata iguru ria mothe amukirai ngeithi kuba kuria Orokarao ndaigua mwatangatha ni tugakorwo kuria Orokarao muthenya wa Friday mwe karibu muno kuno part of Nyandarua Orokarao iriganitie na Ndaragwa kuria tumete na Gordon na karigania na Kibeberi na mwena uria ungi igatugiririria andu ana Ikuru matigoke tondu turaigua ni magoka muthenya wa gwikia kura no ni turakimera matigagioke Orokarao agikoti kuo meandikithitie matiroka sharing squad thengio muno heana mbeca icio na sharing squad tutigetikira turaiga gikoro ria ngi matiukaga ri magira ki aya reke tumbe tuheane mbeca icio giri nimekuja nimejangori no iguru ria mothe ri kiredi na kio kingi muno ri ni githomo kiria ngoda tugane muthenya wa mothe asante sana. Haya na ihenya nyambe na ciringi cio ngiri 10 tugicokereria ndina ingi kibao okorwo ina thina wa mbeca ta icio ndiragweta haha ingira kura gwa *779# aikone rita ria kuria mbere nego cagura session ya Inoro FM agikorwo no ingirangite uguthi wingirite direct ginya haria ha Cheza Box ni ukora mathanduku mana meri mena mbeca meri matire no gwiraga ndukae kumakione macio matari ni tondu wathie wahingura macio matari nikio gigutuma ritwa ria kuringira mwono uyu wa draw ya bonathi na nikio ngukuhe kahura ruge ga ciringi ngiri 10 njoke hene ngiri gibao maita meri kana matatu kuringana na uria mathaa mekunjitikiria giko no rafatara mbeca icio ri ndugitengereyo haria ha *779# nigetha ngunengererie nawe usolve tumathina tou uri natuo. One man choir. Fred Mwangi. On the beat. Gaya kiroerera dwake maume Misiri magethie Kanani bururi muthaka wina ukinairia cieni nduru na irima toigoro ri bata ona thino iri bata Kenya ni Kanani Ngai atuhete mwahanda maithori mukagethamo ni inyue Kristo eraga mwe maitho na mutionaga bururi uyu wathira ona ithuĩ nĩ twathira tũcokio Misiri tũtwarĩtwo Kanani wahuria na nĩhurie cia kũhuria ciathira mũthĩni akĩrĩra gĩtonga nĩ ũkarĩra igũrũ rĩrĩ bata ona thĩno ĩrĩ bata toma wĩra mũnene Ngai akĩmĩharĩria ndakĩganda kĩnene tũigĩtwo tũthũkũme mũcara nĩ igũrũ kĩa haya John Ndegwa ne John Ndegwa kwerwo atia hwaini baba witũ uri na urwe ni njitagwo Jeff Mugawa ithira ndakuhuria kuma kwa Inoro
na ndakuhure nĩ tondũ ndarora kũrĩa gwa Cheza ndona nĩ ũingĩrangĩte maita maigana ona. Nĩ njikangĩte na ndi mwena wa Nyĩrĩ. Wĩ mwena wa Nyĩrĩ ha? Handũ hena watu Uturu. Uthaya mwena wa Uthaya. Rĩu baba witũ namba ĩno yaku ya 0710 ĩkarĩkia na 203 nĩ ndamĩkĩra ciringi 10,000 cia kwambĩrĩria tabarĩra ya Kera. Nĩguo. Na no ngũheana mbeca ingĩ ciringi 20 na ingĩ 20 ũguo ndũkae gũtiga kũingĩra kũrĩa gwa Cheza kũgera *779#. Wahota gũkorwo nowe hihi ngwĩtĩra ingĩ. Nĩguo. Rĩu icio 10,000 ci thimũ-inĩ ĩyo yaku igũteithie. Thank you. Good. No ũkĩgĩe na ũtukũ mwega. Na ino itũre. Thank you so much. Asante. Haya. Good. Ucio nĩ mũthuri ũgwĩtwo John Ndegwa. Na nĩ ahotanĩra ciringi ciake 10,000. Rĩu ngwĩciria no twambĩrĩrie tũkĩmenya he mũndũ twacũvĩra gathĩna kanini nĩgetha mbere ya hete yangĩ 20 tũkorwo twarangia twaciranga na athuri aya. Nĩguo. Cia kũhuria ciathira mũthĩni akĩrĩra gĩtonga nĩ ũkarĩra. Mĩtitũ nĩ mwahukia na mũĩ makaimana, nĩwe mũheaga mbura ya kĩmera, njũĩ ithima cia ng'aragu ĩyũkĩre, gũkua no tũgũkua Ngai ndendaga irimũ. Kenya nĩ Kanani Ngai atũhete, mwahanda maithori mũkagethamo, nĩ inyuĩ Kristo eraga mwĩ maitho na mũtionaga, bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira, tũcokio Misiri tũtwarĩtwo Kana. Yes, ĩyo nĩ kava njega mũno ya Kenya nĩ Kanani ĩkĩtwo nĩ mwanake ũgwĩtwo Fred Mwangi. Rwa rwĩmbo rwĩtagwo Kenya nĩ Kanani, atĩ bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira, tũcokio Misiri tũkarĩa mathĩna. CPA Charles, bũrũri ũyũ rĩ ndigwĩciria ũkorwo wĩ bũrũri mũthĩni, na tondũ wĩ mũtari wa mathabu nĩ njũĩ nĩ tũrogotaga magoti mega. Nĩguo. No warora magoti marĩa tũrogotaga na mbeca iria bũrũri ũcokanagĩria gĩkabũ-inĩ kĩaguo, ũngĩrora mbeca icio na mũigana wacio na mũigana wa maũndũ marĩa marakinyanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ ũkona itiratwarana. No twarora tũkona ũteti mũru nĩ ũra play role nene mũno harĩ gũtigĩrĩra Mũkenya ndarakinyĩrwo nĩ motungata marĩa magĩrĩire, kana bũrũri wa Kenya ndũra develop na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ũrĩ ta mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mathabu na ũtonga wa bũrũri na mũtongoria rĩ, nĩ atĩa tũbatiĩ gwĩka? Thengio mũno Jeff, njuge bũrũri toguo rwĩmbo rũiga, Kenya nĩ Kanani na nĩguo tũngĩenda ĩkorwo, no rĩrĩa kwĩna bad politics no twage gũkinya Kanani na Kenya no yagũtuĩka Kanani. Kiugo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, no ngĩwega kũrora bũrũri witũ harĩa ũrĩ, harĩa wanakorwo na harĩa tũngĩenda ũkorwo. Ingĩenda kuga ũguo nĩ ndĩrenda kuga ũngĩrorania tũkoretwo na wathani wa andũ matiganĩte. Mbere ĩyo twarĩ na mũndũ etagwo Mũgathe Mũtigairĩ Moi, nĩwe warĩ mũtongoria wa bũrũri. Tũgĩũka Mũtigairĩ Moi wa Kibaki na tũkĩona harĩa bũrũri wakinyire. Tũgĩũka Uhuru wa Kenyatta, rĩu twĩna ũtongoria wa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Rĩu tũngĩrora mawathani macio mothe no tuone nĩ ha bũrũri ũhotomete na nĩ ha warĩ na nĩ ha tũngĩenda gũkorwo rĩ. Ũndũ ũmwe wonanagia bũrũri ndũrathi wega nĩ mĩrũrũngano. Ũngĩona andũ mambia kũrũrũngana, ũgakora andũ bũrũri-inĩ nĩ arakaru, ũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya gũkuonia atĩ bũrũri ndũrathi wega. Na bũrũri ũkwaga gũthi wega nĩkĩ? Nĩ gũkorwo andũ arĩa maratongoria bũrũri na mbeca iria marongania itirakinyĩra ene bũrũri. Tondũ bũrũri ti wa atongoria, bũrũri ti wa politicians, bũrũri nĩ wa mũikari wothe wa Kenya, nĩgetha aheo ũtongoria
okorwo ni ndawa thie thibitari agakora ciekuo okorwo ni bengi arenda gukua mbeca agakora ciekuo no maundu macio mangiaga ni ugukora andu ti akenu na ugakora kindu ta mirurungano yekirwo ukona andu acio ni maroimira kwa uingi nigetha monanie ti akenu thiini wa bururi riu ngwenda kuga tungirora maundu macio haria turi umuthi nie ta mutaramu wa mathabu no njuge bururi uyu tukiendaga guthi Kanani Kanani ino riraturituhira na ni tuonete maundu maingi ngicokera ni guthoma ngatheti umuthi he mundu witagwo Professor Exen Iraki wandikaga ngatheti ya Standard ni akugite maundu maria bururi uraiga uragera akoiga Kenya economy ihana ta kuguru kwa ngari gwiguturikie ati ngari yo ndingihota gukinya hari irathie noguo niguo kuri bururi-ini wa Kenya tungirora uria economy irathie no wone magoti ni mongerere mbeca ni irongererwo nyingi thirikari ni rongania mbeca nyingi no maundu maria mbeca icio irathi gwika tutirona uguo kugakinyirira ati muikari wa Kenya ndarakinya Kanani haria gire gukorwo agikinya njugo ndenda kuga ungithie matura-ini ni taru kuria nyumite na ndoiga nyumite itura ria kuria Limuru nikuo ndiroiga andu ari Limuru ni tuguteithania nigetha twethe wagiriru wa utongoria wa Limuru ungikora ku ni ugukora okorwo ni muthenya wa kiumia ni ugukora harambe ni nyingi muno cia thibitari cia andu arwaru cia andu makuite na mbere yo gutirari maundu ta macio ngakienda kuga iyo ni njira imwe ya gukuonia ati bururi wa Kenya tutirorete Kanani he handu hatathiete wega ungirora hindi ria mugathe Uhuru wa Kenyatta arathanaga maundu mamwe turona umuthi matirakoretwo kuo mo ngiuga uguo ni kuga ati kindu ta thibitari ni ahotaga kwiriha mundu akoma akahota kurihirwo ni NHF andu matiacoka gwika harambe okorwo ni mabengi waingira bengi no wakora kundu kuu kwari na mbia na ni ukuhota gukomba ni ukuhota gutwarithia biashara ciaku na mbere maundu macio maga nimo marehereirie maundu maria urona Kenya ta mururungano ta uria urari kuo na uria ukoretwo kuo ni tondu andu maga gukorwo economy igithie wega ni monanagia njira ciao cia kwaga kwiganira na riu hau ni tugukiaria muno uria Kenya tukura maundu ni tondu giki no kiambiriria taru ngiaria no njuge twina budget njeru twina finance bill njeru irahitukirio na irahitukio imwe andu matetikirite ina maundu meru irehete koguo Kanani ira twagirire gukorwo tugithie ndiona ta tukumirahiriria ni tuhutiri tu maundu tu nigetha twire ni turiku twega tuturehetwo na ni turiku tukuhinyiriria mu Kenya niguo Mheshimiwa Ikua Bote yes ni nyua tongori na ni nyua teti watu kana nyua githina kirekere guku bururi uyu tondu uteti ni murateta uteti ungi ukaskia nginya investors mundu kwenda kumana kuria ruraya arehe bilioni cia keigithie arorore mutukuranire guku akamenya ni guku ningithie na hau aregera guka ukamenya mbeu njithi ta 5,000 ni maga mawira tondu mundu ucio ni angiathondeka mawira tuku telefoteti witu na njira iriku nigetha tutike nginyagia maitho-ini ma mabururi maria mangi undu wa mbere thank you Jeff and thank you CPA ni tondu wa gukorwo tukigea na mweke wa kwariria maundu maya hwaini o muthi tugaga atiriri bad leadership ikaga kindu gitagwo degrade foundation of a nation kana iriaga muthingi wa bururi neke twambiriria hau because a nation is as good as its foundation foundation iyo yanyu ri ni maundu maria mamonyitithanagia inyuothe na hingo ciothe ria turari horo wa bururi turari horo wa maundu maria matunyita the things that binds us together maundu maria o muthenya matumaga tukorwo tukihota guikarania turari horo wa indo ta barabara turari horo wa indo policies iria ramata maundu mawatho maitu turari horo wa constitution because a constitution is the fundamental kiria gikorwo gituramata turari horo wa mathukuru kuria ciana citu icebanagia turari horo wa maundu macio mothe all that maundu macio mothe ureciria horo wamo maria utangihota kwikira we mwene wita mu Kenya nimo maundu maria tukorwo tukiaria horo wamo
thini wa bururi witu watho witu ri ukoragwo hana o tondu o bururi ni uri watho waguo na gutire watho hana na uri ungi no mwike benchmark ni ya kumenya inyui muramataga policy cia maundu maya atia no nyingire mwoka guku kwanyu ri you must indigenize that nigetha ihote gufit ku kwanyu uria mwikaga undu ucio ri niguo wikira nikio gicicio uria mura manage economy yanyu ri nikio gicicio gia kindu gitagwo foreign investment foreign investment ni kuga kambuni kana aigithia a kundu kungiri ni maragia na confidence ya guka kwanyu tondu ni maramenya ni kwagiriru muno wakiria thini wa biashara tondu indikirwo muhuri wa biashara ri mundu agietha opportunities ri ni hari certain things akoragwo akirora na maundu maria mothe ri one of the biggest thing itagwo political stability na thiria riothe ndana ikara na investors in and out of the country higo ciothe manjiraga atiriri what is our political insurance ni kuga atiriri arenda kumenya the stability of a nation hindi ya mara make decisions ici yao ri number one thing other than gukana mbeca ciao maigithie ri mamba kurora economy hana atia ti rimwe kana meri ndana cemania na investors makanjira ndakinya ku ndambire kwiro nyambe ndute gicunji corruption so the number one problem mwenayo ni mutugo wanyu ri waiga horo with politicians na wajuri horo wa investors so ndenda gucokeria strictly why is it that totia attractaga as many investors ndakeno turaria nawe ri many investors are going away onogirora hau ni ukuona kwenda report nyingi muno iga andu ne guthie marathi marethara gwithara andu ni gwithara marethara why are they going what have gone wrong ogirora mabũrũri maria mathiete na mbere ri there is something they got right wathi Singapore tweragwo ri ni uguthie ku understand atiriri niki giki mekire makiget it right at economy yao ni ikurite na njira eno nene uguo per capita yao ni kurite na njira eno nene uguo muonere wa mawira ku in terms of availability of jobs tondu riu maundu ma mothe ma affecta nginya uria mbeu njithe wa njuri uria mangiona wira ni kurite na nene uguo kiuria kiu kia mbeu njithe ri it can be solved by foreign investment in our country because that will result into something called industrialization ne tukuge na industries nyingi but nigetha kiganda kiu giukiri kirarira na watho uria wikirite taru henya mutu uigua turahigura citagwo special economic zones icio icithondekagwo ni bururi cia kuhuthahuthia magoti nigetha uguciririe mundu wanja one hena gitumi kiiganu kiawe oke aigithie ku kwanyu bururi-ini ucio no riu macoka makinya guku mundu akarirwo ruhi arute murungura we nawe ri kiambio kirute murangano guku ndungingira oro uguo the number one failure ndana korwo haha ngakura atiriri andu aria tunengerete responsibility ya guthi kunegotiate maundu maitu na njari makinya metha-ini cia na njari before they negotiate for the country ri aingi ao ri na maneko guku ndu kuingiri mamba kuga atiriri ciakwa ciha you have already killed that negotiation iyo ni athira ona ndugecirie maundu maingi tondu mundu ucio ni agia na loophole ya kumenya atiriri ndunamba kuigira bururi waku metha-ini the interest of your nation ticio ciamba guka na ya happen guthie through ni ku inflate nigetha honeke hena mbeca ciaku we uyu raunyita mundu ucio by the way na project iri hindira wa negotiate ciaku mundu ucio nake no wamuhe opportunity ya riu ona nginya kuiya bururi waku na kuufora ni hokoraga very bad deals have been signed ati ni nyamu ino karigo who signed this wetikirire ati clauses ta ici cirahinyiriria bururi na njira eno koguo na muigithio uyu ri okite kubora kana nyamu opeke ona ndiramenye ndungi understand ki agreement yu hana iyo yahingirwo maitho tondu ndwamirorire tondu we wambire kurora kiria we uraria cut my cut iyo yothe ri uhoro wigie ku attract investors ri uhoro wigie gukorwo ni turakuria bururi ri mecokie thiini wa leadership na no wajira ithu ateti na ne mandikire na interest thiini wa maundu makigie utongoria he handu nyuma umuthi nguthiite handu macakaya tukiaragia mundu abijete you politicians ndamura ndukananjete uguo ringi why you calling me omura gwitagia atia ndamura I am seeking an opportunity to be a leader I'm not seeking an opportunity to be a politician ndiracaria mweke wa gutuika mutongoria mundu nginyitirira itemi bururi wake autiga wi mwega gukira uria ukorire ahote kurehe hakiri ciake ahote kurehe uhoti uria hetwo ni Ngai nigetha ahote gukuria kindu akirute ha gitware ha that is my pride no ndanahetie tondu riri gituro kiu uretha ri you will get it through a political process it is a political process but what are you seeking leadership it is a political process seeking leadership exactly so can we concentrate in the leadership part tutige na horo tondu riri kiria gikoretwo gikirehe thina ri ni tondu already rito politician ni athukire
iria na thukire guku ngigwetetwo politician ri no ritahikie ngurwe tondu riri ni undu nio makoretwo makiramata economy tambe umirore na njira ino ungirora wega ri look at what is happening ayuthia aitu turari horo wao ri na gukorwo matire na mawira na mena mathina ri na maranegana makoiga ni tuthomete na tutiriri they have a very bad perception attitude yao egie leadership ona hena leadership mwega no mamuhure na mahiga magacoka kwiragwo ni mundu ehe ucio ndahana gata yangi ari mwega but where are they going to get a good leader from mundu uyu ungihota gucenjia kuma kiria moi na kiria monetio kihana na kiria gicambitio na makona ti kiega ri mekumuruta ku ekuma naku nigetha oke tondu no nginya hari gia na ituika riri ririuka kuhitukiro process yo iria ya gucagurana na niho ngwenda gutirihira na gukwira atiriri nigetha tugie na tuhote ko attract foreign investments nigetha tuhote kugia na more job creation ni undu wa ayuthi acio roiga let me tell you guthondeka mawira ma ayuthi ri gutigaine guthondeka iganda there is something called environment of business men ideas ciao ideas icio ciao ri how are you supporting their own way yoria mundu agithondeka besha how are you supporting their own way God ni agioka njira atiriri I have this innovation but I need investment thirikari ni na programs cia kuga atiriri taboti ati mwana kesho riki kiwa arenda guthondeka tondu ru thaici tuhurite China ri tugira nginya raba kuori tugura nginya kakiureta kuori tugura nginya tuthipiki kuori tugura nginya kiria kingi kuori how can we encourage a lot of this ciekwo ni andu guku me innovative o ene ruga kuge na incubation centers cia kota ko harness ugi ucio na mbeu njithi itwona ni waruta kia idea kiegari tukaigithia hau in fact mundu ucio na athondeka kinai ara harvest nitrogen mwena uyu agacina takataka mwena uyu toka ha muthe toko tutaririe onyamu yo wega tuona ni idea njegari tugakunengera mbeca ukami test further now we are aiming to commercialize your idea emweri no yandike ayuthi 10,000 tondu as much as we can patent it for you na tugage no weturire ha mbeca iria nyingi ri ni tuguthi na mbere na gukwira atiriri mundu wothe ri wa implement idea no yaku ni ari kuriha rights na rights ici ri ari kuriha mbeca ciganona we have encouraged more and more innovations more and more work tondu ri industries ni njagana ni iguka but we are looking at an average of about 10,000 unemployed Kenyans I mean sorry 10 million unemployed Kenyans with numbers increasing every day can you imagine iganda icio ciothe cingigatuika ni ciathondekwo so it is a trickling down effect kiganda kimwe kia hinguro kia andika andu 500 na wacio makandika andu 10,000 nigetha at least acio mandika andu 10,000 na wacio ngenao makahota ithiaga uguo nigetha gwako kwena kiria na niho njugire atiri riu ni tucoke haria hatongoria who is your thinker tugire Kenya is a politically operated and learned economy minister acaguragwo gi siasa CEO acaguragwo gi siasa ginya independent bodies ginya majaji maria mathia kuria kwa judiciary macaguragwo kwa president so in other words all our major decisions thini wa bururi witu wa Kenya isetetwo ati it is going to originate politically tiga kioski yaku ire ungihingura na kioski ire yaku ungihingura ri affectagwo ni decisions cia siasa tondu toro ni CPA haha kwina finance bill kwina kiria kingi ono ngiaka broad kuria kwanyu magutu kuria kwanyu kia ndogo ikuruka wa ngui ugithi kamini ono ngiaka kaburoti riu thaici thirikari ni rongereire ati ni kumanengera from 7% marongera 5 o manengera 13 14 15% ya mbeca icio mundu urari hagia rent ri uthio mutwarire ngarama iyo so itua rimwe rithondekeirwo bunge na korwo no umenyeri gutire kindu kiagirire kuhitukio bunge gitekitwo public participation mundu uyu gwitwo Wanjikuri na muno mundu uri urari ruthomiro ria turaria ri ni tumucokereire haha kaingi na kaingi tukamuthomithia kaingi na kaingi tukamwira atiriri gutire kindu wagirire go take serious ta political process athikiria hau iria uracagurana nayo I am very happy that kwina andu ingi muno mara respond ni ndirerorera ginya uri andu matwandikagira rira turaria maundu nawe haha Jeff na ngona andu maiga ni ndamuthikiriirie tondu ndira ndikuria gwitu Nyandaro na ndaragwo ni njigua ngiro ati ni ndamuthikiriirie mwena Jeff ndamuthikiriirie mwena Gordon muthenya uria mwaragio undu fulani na ndaiguire koguo ni kumanisha ni maranyita umuthi magituthikiriria ri twagire ni kumatirihira ndereti ona kumena atiriri tutire na foreign investors ya kuigana tutire na mawira ma ayuthi
tuli na challenges iria ingi ni twambe to fix ni twambe tuthondeke kindu gitagwo foundation ira ngwirire tutithondeke foundation muthingi wa nyumba niguo uhotaga kumiga irungie miaka iria mingi muno na muthingi wa nyumba itu ya economy nigetha tuhote guthie na gutambrukia direct ni kindu gitagwo how we elect our leaders uria tucaguraga aria maramataga economy yo tondakwira iramatagwo ni andu aria a siasa no iguru ria mothe ni njikaraga ringi na ringi gakuririkania ati ucaguragwo aria moka guticaguragwo mundu wi mucii no nginya wi riu CPA ni arayumiririe ri na ndaigua ni aragweta kwa uri muru ri riu ni ekira miongoni mwa option iria andu ari muru menacio angiraikarire kuria gika mathabu ri na kuria university agithomithia ri matingiramenyire na matingiramenyire kuo gucaguragwo aria moka nigetha tuthondeke bururi uyu witu wa Kenya twambiririe na kwamba kwiheana twambe tutige kuga hii siasa ni ire ndoro ni ire kiria na mani wi mundu mugi ni uthomire giki ni uhigirire haha ni ugirire haria warega guthie ri amaituri kana baba witu haria githungu ucio egucagura aria makakome yumiritie aria me haha atatu ni we gucagura mariega kana matari na mangigikorwo othe na ndumagira itagwo ndumagira example ino ngerekano tona Jesu Kristo akihunjia ni ahunjagia na ngerekano ndumagira ngerekano eno ri mangigikorwo ciothe ni itumumu ri na turabatara gutongorio ri tutigagitongorio no gitumumu tutigia guthie rima gucokeria mwaro. Asante na ndenda tukihanda na ndaika todi ni gukorwo ngiheana ciringi 20 mundu urabatara mbeca icio ingire kure gwa *779# cheza uthio cagure cheza box yo iria uri cagura gatagati ka box icio nya ci hau we ndukurira CPA nitukugite ni kuhutia horo wa finance bill no niki gitumaga o mwaka tukorwo na finance bill, is it necessary? Na hiyo ni thogaga kindu gitagwo investor confidence ati mundu to ndaramenya next financial year ndaramenya ni magoti mariko maka introduce ndaramenya ni mawatho mariko magekirwo makuhotomia wigithia ndeto ndora ni hutagia investment na njira nene muno makiria andu aria mauma na nja wa bururi gwako gutire na predictability niguo thank you muno Jeff. The juge budget in bururi o wothe ni ukoragwo na budget na finance tondu planning ya kuonania maundu maria mugwika mieri 12 iria guka iyo ni budget koguo ni budget na ni finance koguo finance ti o njuru no uria irehagwo na uria ihitukagio niguo tungiuga in Kenya ndirathi wega ni hakwa ngiuga juge atiriri kwiragwo failure to plan is plan to fail. Ugia ukorwo na andu uria urabanga gwika kwa ihinda rinari ndungihota kuwika koguo kupanga kwa thirikari ni undu mwega muno na ni undu wagiriire undu ucio ungi henya mutu itaga the canons of taxation imwe yayo yugaga finance bill kana tax yukaga kuiganania andu equality yagire kurehe equality undu ucio ungi yagire kugia kindu twitaga certainty ati toguo woiga twakihitukia finance bill ni turamenya o niguo wagire gukorwo finance bill ino na niguo tura expect na mundu othe roka ku invest guku Kenya ni arahota kumenya ati undu niguo wiho no angikorwo urahitukio nduramba kurehwo theri-ini nduramenya korio hana economy ni guthukaga so tuge ati aria maumaga na nja guka kurehe mbeca ciao matingirehe bururi utari na waigiririku na utari na waragania yugo uguo ndienda kuga atia ungirora ta finance bill ino iriga ya 2024 iri arehire thina na uhoro ucio no wahutio ni mheshimiwa bana bote ni agweta wega no igatiriri ati ungiaga gukorwo ubirite investor ni kiaga akora guku oka akore maundu maria expect ati mwakora uguo ni guthie mathiaga makoima bururi-ini uguo tugakiuga atiriri bururi wa Kenya politically no asetetwo wega tondu eritwo mukihitukia any finance bill no nginya gukakoragwo na kindu gitagwo public participation nigetha mundu wothe etikanirie ati bill ino ni twamiona ni twamigua na ni twamitikira nigetha hitukio umuthi uyu twina haha ri gutire onokorwo ni twiragwo public participation ni ikagwo in boardrooms tondu ndungigua mundu tanie wina umenyo wa mathabu ukiheo handu ha kuheana mawoni uheane mawoni maku no cio niguo tiganu uria twinaguo wa finance bill ino tondu
finance bill de nambĩrĩria na thirikari ĩno twĩnayo Aca. yarĩ kuo hĩndĩ ya Kibaki yarĩ kuo hĩndĩ ya Uhuru na hĩndĩ ĩyo itiarehaga thĩna nĩkĩ tondũ rĩrĩ nĩ marehaga andũ arĩa mohĩgĩrĩire ta ithuĩ rĩu na Bwana Mbote haha tũkarehwo tũkorio nĩ thirikari haha mũrona atĩa na mũngĩtara andũ atĩa na mawoni maitũ magathikĩrĩrio rĩu tũkaga kũrio we ũkaruta mawoni maku ta ithuĩ members ya Institute of Certified Public Accountant of Kenya tũkorio mawoni maitũ tukaheana mawoni no mwathi guthikĩrĩria ugakora mbunge rahĩtũkirie kĩũndũ kĩngĩ no hau guthiaga ati ni mwaheana mawoni no mawoni macio matika reflect haria itu-inĩ gũtirĩ handũ mũkamona o mema ũrĩa mabangĩte na marĩa magatwara mbunge na marĩa makahĩtũkio so no public participation na njĩra nguhĩrwo ĩko formality tu o make tu for the sake tondũ korwo ĩkoragwo ĩhĩtũkĩtio nĩ andũ Jeff no ngwĩre bara iria ũrona cia kũrega finance bill itingĩkorwo kuo tondũ nĩ kĩndũ mwahĩtũkirie na nĩkĩo Bwana Mbote oiga Ikua Mbote oiga ũndũ mwega mũno atĩ gũkũ Kenya nĩ twagĩrĩire gũkũrana maũndũ merĩ mũtongoria na mũteti tondũ okorwo nĩ ũteti kũrĩa mbunge andũ arĩa mbunge arĩa tũthuraga mathiĩ mbunge o mahĩtũkagia kĩrĩa kĩarehwo ti kĩrĩa kĩega ti kĩrĩa kĩarehwo kĩu nĩkĩo rĩu ũteti wa Kenya ũritũhĩire nĩ tondũ wahĩtũkia kĩrĩa werwo no ti kĩrĩa gĩgũteithia mwananchi agatigwo atari mukenu na ndikio urona mururungano tore wetio ukona andu ni maroimira okorwo ni kiundu kiagia bururi-ini ukona andu ni arakaru ugakora maundu maya mararehe kwaga umithio thiini wa bururi tondu andu mangiaga kindu gitagwo faith kana witikio na thirikari yao bururi ucio ndukuraga tondu wagirire gwitikia ati thirikari yaku uria mwaiguithaniria niguo gwika riu bunge ria twinayo muthenya wa muthi na ngiuga uguo ndenda kuga ni tondu ni tuonete mahitukagia maundu tondu ni marehwo ti tondu ni mega no cio ni undu urehete thina bururi-ini wa Kenya na ni undu ugukorwo kirehe thina na ni undu turi moragia ciuria ni tondu ta experts tutire hotukire tutire hotuge ati maundu ni marathie wega riria matarathie wega no ni ngwenda gucoka hau Bwana Mbote iga njuge atiriri nawe muikia wa kura nawe muthurani haha ni ukwenda ukura ni maundu meri kana uri thuraga muteti kana mutongoria to muteti oka we nierwo bunge hitukia kina nigetha akenie ucio umurehete bunge no mutongoria arida togo Bwana Mbote iga niarekaga na akoiga haha ti hega abai muthondeke haha na andu acio ti very popular thiini wa bunge na ni orona ona mwena wa thirikari hi no makorwo matirendwo muno tondu maroiga ma riu turenda mundu uri aragia ma nigetha bururi wa Kenya ucokera-ini thank you so much Mheshimiwa Ikua Mbote tukwaragia uhoro wa leader na politician no ningi ni kuri leader na dealer dealer no wa gufuata deals atiriri Mheshimiwa Ikua Mbote ungirora bururi ta Singapore urutinda tukiinirwo ri kire giatumire ukinye hau ni undu wa kugena kindu gitagwo servant leadership ati atongoria meruteire gutongoria muingi matari na wiendi guku gwitu ri turoraga nginya hindi ria guracirwo nyumba-ini cia iciriro o ciothe kana ni county assembly kana ni senate kana ni bunge hindi haragwitwo ni mucara wa mutongoria kana ni welfare ya mutongoria kura mwiko ihurite no hindi hararĩrio ndeto ya Wanjiku uria kwehererio igoti uria motungata mogima wa mwiri make mekuacirithio tondu mubunge we akihetwo cover ya milioni 10 mbeca iria irarĩhwo ni Wanjiku no Wanjiku uyu uraheo gakandi gaka ka NHF kana ga SHA ria kurathi kwarĩrio ria maundu make mekuacirithio andu acio ni magathie bunge hari hindi tugakinya tuge na servant leadership nigetha tukihote gwikinya Singapore twiriragiria kiuria kiutikiria kihotho no ingikwira ni hari hindi mwihoko wa ngiti uthiraga riko ria hingwo hau nima na tungiuga ati ni twakuire ngorori na gutiri undu ungicenjia ri
tutiagire no gwikorwo tugiya tugigiciara ciana tondu ciana turagicitigira ki tuturagio ni mwihoko tuturagio ni mwihoko tugire ni gukorwo tugikira Ngai akihiuhei akihandu ha Jesu oketa muici utukuri agiuke muthenya barigici but now we have hope na ni weka wega muno ni kuri uguo tondu nikio twi haha tondu tabarira eno ri ni tabarira ya guhigia kuhigania ukerera andu wega tukamacungira kiria kiagirire wega tukamanengereria hindi ria andu acio maratwirite uhoro wa kundu gugwitwo Singapore matiekite research ya kwamba kumenya atiriri what made Singapore succeed exactly wabeni kwa na political goodwill na atongorie meheanite gutungata mathondeke bururi wao batekwenda kumenya ati ni gatundiraria kaundu karia quality haria mbere kaundu karia ngwirire ungirora bururi ucio tugiuka tukiuringithanagia ri na tutikuko tukihurira ngengere ya kwirwo ni aria moigite ati no tuthiiri kwenda gukuonia tofauti nene muno na twana korona nawe haha ringi ngakwira andu aria matongoragia bururi ucio wa Singapore kuma he miaka iyo to twagire independence kahinda-ini kamweri Lee Kuan Yew the prime minister wao ri nigetha bururi wao wambiririe ri ona wambiririe handu horu gukira bururi witu wa Kenya haria wambiririe tukiheo wiyathi tondu muthungu hakirio maundu maria agikangite guku thiini wa bururi wa Kenya institutions iria kirehete na maundu maria mangi but the intention ndemetaga na gikuyu matanya kana muoroto kana muoroto matanya ma mutongoria ucio ri mari kwagiriria bururi ucio wagirire muno makiria ungirora taru hindi iyo ri kwari bara nyingi muno Ireland kau na njiraga andu atiriri if you read history if you are a very good student of history ni ukumenya nginya Ireland iyo hindi iyo turaria ri nginya cioro gutiari na ni marwaga street-ini tondu mari three ethnicities ni mari na andu akuma China Malaysia na andu akuma India ni marwaga ku makarua muno so mundu uyu agiuka ri akorie thina munene muno riria waigua makiaria uhoro wa affordable housing kana riria mokire gwaka nyumba ri it was a slum Singapore yao yothe yari slum riria mundu witu akurire haha agithie kuga ati athi gutugirira kuringithania na Singapore ndatigite twi slum the only thing tungiekirwo ni twenda gwika nyamwe no itagwo affordable housing ri tungirekire affordable housing ya replace nyamu ciitagwo slums citu ciothe kana itagwo slum upgrade slum upgrade koguo tungirakire nyumba icio migunda-ini nginya iria slums icio cikarire nigetha tucieherie kaimana gutwikage bururi wa Kenya nduri kindu gitagwo slum no ndungicitwara Makenji ndungicitwara gwitu Karau ndungicitwara kuria kungi kuruta na slum urakora affordable housing merete gatagate wa mugunda wa mbembe no andikana handu twaigire matanya the intention mundu uyu urokire gwake no ri ni idea aronire no we arambe commercialize aronire niki agiona kuma hau so maundu maria all your decisions have been compromised itua riria riothe ukwenda gutua rigie project iyo wona angikorwo wa meciria na njira yaku we mwene no wamenina he kindu kigigitagwo institutions ni kindu ta judiciary ona wathondeka nyamu cia EACC na maundu maria mangi kindu kimwe kiambite guthira guku ni atiriri our institutions have decayed they lack their independence ukira guthondeka bururi mwega ri thondeka bururi ati kihoto ri gitingiumwo mundu tondu ndari na mundu angithie thiini wa institution fulani ri kiria kutanyite kuona kuo ekuona tondu ithondeketwo nigetha imuhe service iyo akiriguo na hau ni honaga atiriri okorwo ta kindu ta corruption yanyu ri ti gukurera akura actually mubaitaga nayo ithire kaimana no guku ikoragwo igikura riu leadership ino ri irehete thina muno makiria nyambe njuge kindu kimwe kiria kimereheire thina no hutie maundu meri matatu maria matumete leadership itu ikorwo itari njega muno undu wa mbere andu itu ri aria makoretwo magithie thiini wa leadership ri matire magia na wendi wa gutuma bururi andu makorwo magikura mundu uria wokire kionania na intention iyo no mundu wetagwo Kibaki nigetha andu matige gutwika gutwika njararuhi andu makorwo ni marehota every industry o mundu hari igithitie mundu ucio wi kundu kwitagwo macani macio make ni mamugunaga na makamuhotithia gukorwo akijikita mahitaji make mothe kana akihota gwika to maundu twake so hindi ukoraga ona riria economy irabatira ri ukoragwo na economic ya batando matiranegena thogora wa muikarire ugicenjia ri andu matiranegena tondu maundu maria mothe maracenjithania na muri okorwo ta rundire uraigwa atiriri indo ni igita goro cia kuria no iria riraguragwo ciringi 30 40 umuthi iria riragurwo ciringi 60 so as much as ni muraki manage inflation yanyu ri tondu hindi inflation no irakia batari at least mundu ni arahota nyamu ici irakura ciothe undu umwe mishara ri ni yumite kibarua ciringi 500 muthenya tha ici kibarua ni ngiri na 500 muthenya
koguo mundu ucio na ndienderio mugate goro ri riu ona mungithie mucenjie policies cianyu nigetha mu control inflation nigetha mugarure ri bado maundu macio maratwarana mario hamwe thaici matitwarana me hamwe no ni utongoria uria mwenaguo na kindu kia mbere gikoretwo gi fault muno ri ni process ira tucagurana nayo atongoria tondu riri Jeff na maundu mane twaragia nawe haha na ni ugenagia agikorwo mundu ni aguthi gwetha giti kia bunge ri ta mundu ugwitwo Sharothi haha Kibunyi ri acoke Sharothi Kibunyi acoke atuike arendo atumire milioni 50 nigetha akioneri agika ata na milioni 50 nyumba itu mundu atumire milioni 50 nigetha one gite kia bunge niki haswareda nigite kiwa reda ka niki mundu niki aracaria ugethi ku forma forita ma America ugethi ku ta UK ugethi all those including kinya Malaysia mutinda mugitwira ati no tuthie if you go to those countries there are politicians there ni kuri ateti ni kuri bunge ni kuri maundu maria mangi but politicians matumagira mbeca ni ndo nyamu citagwo logistics tondu riri nigetha uthiuruke umesha matari uthie Ndaragwa ri uthie Kamini ri uthie kuria kungiri na wina ngari ithatu ri wina ruti ya wira ri wina maundu maria mangi ri ni urenda kuiga posters ri ni urenda gwika maundu maria mangi ri ni urabatara mbeca not mbeca ici tuthia tugetia andu bas ndendo rugamira hau tundi ndenda tuke tuigire tokenism politics of tokenism yes itaga topic ke tukuingira wega tumenye ni twari uhoro wa bad politics ni twari uhoro wa ateti na atongoria nake mundu uyu urenda guthurirwo urenda gutongorio wega ri itemi riake ni ririko na hau niho ngwenda gukuona niho ndenda ritu gicoke no ndakwira atiriri mundu uyu muru ri president ucio muru ri MP ucio muru ri ni product yake twacoka ri tombe tumenya atiri turore niki aumite ku twakinyire haha ikihurite mutu ndirari kai ni njuru ndirari kai no riri tumirugire atia one na tuna case study ya Karau ne tukurana ku Karau uteti uri urathi na mbere na turore uhoro wa tokenism uria play role hana atia tombe tuikiri hanina ni wageithio ni riri mwageithio ni ngarana yaku itagwo ikuo wa Boshi ni muruna witu guku akorwo kuri Inoro TV arauga ni tuorire riu tutikona atongorie tukoragwo na ateti endi meciragie tu okira mari mekuguneka naki na kauga u ni thina munene muno na ni thina munene ni ndamathia na ndiu tukwo tukomingata atia thank you so much tuombe tuikiri hanini nigetha heana ciringi 20 igire kuragwa cheza star 779 hash nigetha rwimbo rukiuga ni rurike guthaka na ni ngoro nda kunengera ciringi 20 na muturire waku hote gucenjia tondu kwambiriria ira andu ni makoretwo magicokia ciana thukuru we ndukae kuyoha igire kuragwa star 779 hash nigetha gikorwo hari na ka balance uragitigetie ri uhote kuona kindu gia gutumira mwarimu tuthikiririe rwimbo rwa muthuri ugwitwo Joseph Kariuki wa Kiarutara wa Rohiti ndwehere muharatini tulicio ino ile tuo maito geciro kemenyi nya kemenye kirigo nento yathire kunyanja go maizi waturia njegeke okaro anako matimo icoania na ngo iciwe nacio no itiketu oragiria nyenjo na nduriro enji kandore ngori korone we uragia mbura tukahanda gwito nengira wekiono ukeinge uimbageria tiakana megwe nyamere na irende utari magego tigana nayo paro itindwere mwana tine bolisho na jumbe uragiria igicone na ndongesho nawe tigakiono ukiuga twarwo manyania koragwo wenda muka wakwa ukoiga theco cindano ya heo wi wa mata moru ungirurumira no kuunithia ona kaba mwethaga uuaga muthi na ruciĩ koira
Mwaheterero wendaga ukinoke na mwatu ndukimenya kubira no menye kuhoria njuria ngwirire gikoya-ini mukami atigagiro ngiarutaga nyenye ino ng'ani niri kwiku inyama indi na itinyagia aru itindwere muharati-ini mburicio na cumbi uragiria igicune na ndungicuna we tiga kiunu no itwara nena barathi okiuga niwe ngia na niwe mbure kingarie bara ikiare yangore mane magana kanya tande thogore egekairwo mutito ndukajegeke thituragia ndini oria ngiengokwira kuhonoka nyongo tio ndigana akira gwekea iti kinyinukagio ino aruiti ngethana ithuĩ twambire gĩkũyũ na no ithuĩ tũgatirira ng'endane mũthuri njagaga mũtegithi merimũre barũiti ndwere mũharatĩire mbũricio na cumbĩ ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ toiraga githomo nĩ gũikio nĩ mũikaikanio kaĩ ikĩrĩnyaga twathairie kĩgongona gĩtheru ũi nyũmba itũ nĩ mwagũthire toimĩte irima ukweno ndĩrathĩ no tũnĩire Ngai atuĩke mũtegi mwaki mwena irongo mũikie cumbĩriko gĩkũgamba mbwe ĩno ĩrĩ gĩcinga ĩgũcina guothe ya kũhĩtwo ngarĩ na kĩrĩnja nĩ ikĩrio rigite kĩhũndũke na yarema mothe twĩre mwene nyaga yũria kĩgũtha barũiti ndwere mũharatĩ-inĩ mbũricio na cumbĩ ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ Oh yes, Susan Nyokabi. We mwega Susan? Ndi mwega. We mwena ũrĩkũ mwana witũ? Ndi mwena wa Juja. Juja ĩno ya Kiambu? Aya, nĩ njĩtagwo Jeff Mũgawa Ithera, ndakũhũrĩa kuma gũkũ kwa Inoro. Tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya kera. Rĩu ndaingĩra kũrĩa gwa Cheza Cheza ndathiĩ gwĩka ndurũ ya rĩtwa rĩaku atĩ we nĩ ũingĩrĩte kũu no ũkagera ngĩ maita maigana ũna ndiũĩ kana gwĩ kanyamũrĩte no na ndirenda kũmenya kana nĩ ũrĩte tondũ ndĩna ngiri ciaku ciringi ngiri 20 ndĩrenda gũgwĩkĩrĩra ona nĩcio icio ndahihinya nĩ ciathiĩ namba-inĩ yaku ĩno ya 0705 ĩkarĩka na 886. Oh my God. Ngiri gĩbaũ ci thimũ-inĩ yaku Susan. Oi, thengiũ Ngai amũrathime. Ũkũgeretie ta maita maigana ũguo? Ndakorwo ndaingĩra ndagĩka ĩngĩ no nĩ ngoretwo ngĩgerageria. Good. Ĩndũ akĩona gũkũ ndũngĩkiuma ũguo moko matheri? Ndageria oro rĩmwe ndagĩka ĩno. Eni na kĩbaũ nĩ kĩaingĩra? Oh my God, thank you. Na rĩu ici nĩ bonathi ũngĩthiĩ ũhinye star 779 hash ũthiĩ kũrĩa gwa Cheza box ũcagũre box ĩrĩa ĩgũkorwo na mbia rĩ icio mbeca ũgũtũmĩrwo direct nĩ Cheza Cheza. Niĩ nani ndathiĩ gwĩka ndurũ rĩ ya bonathi rĩ yahe rĩtwa rĩaku ngakũhe mbeca ningĩ mwena ũyũ. Thank you Ngai amũrathime. Ũgeithie andũ a Juja biũ na ũkĩmera nao maingĩre kũrĩa gwa Cheza Cheza. Nĩngũmageithia mũrathimwo. Asante sana na ũgĩe na ũtukũ mwega. Ĩno rĩtũre. Amen. Good. Gordon. Susan Nyokabi nĩ agĩa gĩbaũ ngiri 20,000 kũmũteithia mũndũ tondũ rĩrĩ agĩkorwo ararĩ na kana karaeretwo we rũciũ ĩra mamu wanyu rũciũ ndũkaroke thukuru atarĩhĩte bithi rĩu gathĩna kau nĩ agacovu. Susan no mũrĩo kana nĩ ekwamba kuona jeshi tondũ nĩ ithuĩ tũtanagĩkoma nĩ ũndũ wage gũikaria nginya wakĩmuonera kanyamũ ga rĩu kĩrĩa mũgwĩka rĩ icio no mũcionire na njĩra ya kĩroho ino rĩ mweka wega nĩ tondũ wa gũikaria ha tondũ tiga nĩ inyuĩ rĩ tũtingiuma na tabarĩra na tũtingĩkĩma kuma kũrĩa Orborosat no is the only lake in wa Gatabuthi kũrĩa Orborosat nĩ ndĩrona nĩ ũrathikĩrĩrio nĩ mũndũ ũretwo Mago ndaretĩkĩra kuma mĩtambo-inĩ na wakina wakwa wĩtagwo Kang'ethe wa Njogu kũrĩa Gĩthũngũcũ Gĩthũngũcũ ĩkũ Gĩthũngũcũ ĩ handũ hetagwo Mairũ Inya na nĩguo mũndũ gwĩtwo mũthuri mũrata waku mũno mwĩndogo mũno ndĩmuonaga nake wĩtagwo Ikua wa Mbote aciarĩirwo Gĩthũngũcũ handũ hetagwo Gĩthũngũcũ
haria waima mairo inyari ugithungu ucio no kume kindu kiega ita imagine makena muno mathikagiri no neguo muno andu othe a githungu ucio murogeithika na muri andu a bata good riu ni tugucokereria na masi wa wira ngariri ucio kuhotanite ciringi 10,991 kupikite box 2 aria ngiricio 10,491 atumirwo ni cheza uguo no akiona andu mundu toginya tugwitire mwana uyu we tutanetira no nayo kare mwana uyu nayo utanare mwana uria na ithu tugawitira mwana uyu toria twetira masi wa wira wa ngari ndio kana mwaro uma nawe mweshimwe ikua kana uma ni nyuma iguru wa no uma na mwaro ngetha tutirihe tondu ni nyenda guikara tukiranagiria nigetha onake kivunyaga gituhe horo itondame tuguthi ndeka ingi cigana ona ta 15 tuheane icio ingi ru nigetha twerekererie tukirehega uhoro wa tokenism kana ku atiriri andu a nyumba itu no nginya ma understand atiriri gutiri kindu gitari process na kindu kiu wona giathondekwo kiarika ri kiri haria kianjagiriria makienda kuruga ngima ri mambagiriria na kwamba guthi githei guthia mutu no nginya ukora mutu wa guthia ngi wa kuruga ngima mwana agataha mai na kiuri ungi agetha ngo nigetha kirai kia ngima kiigirirwo riko ungenda guthondeka kindu oro giothe ni hari process iria tumagira akiriguo mutaratara uria tumagira ni tucokeru haria tongoria hari utongoria naguo ri mungienda kumerithia mukihanda ri ni kuri process iria mugeragira nigetha mundu ucio muhote kumerithia kuringana na riria turaria na andu akure gwitu na andu akire mahando ya ru matorojerageria kirima giothe ri ndimeraga process citu nyingi ni faulty uguo ni kumanisha kiria tucokaga kuona muico ri ni gikoragwo na ugu muingi ni gikoragwo gitari gikinyaniru tondu ni half baked muthungu igaga ni undu wa process iria watumerire na we ri we wita muikari wita wajikuri we wita mundu wa nyumba itu ya mobiri we ni we murugi we ni we foodi we ni we urathondeka tondu mundu uyu twita mutongoria ri ndangicagura aca no acagurirwo koguo ndangithondeka koguo ni nyumo muthondekete wigiriki wothe ukoragwo wi moko-ini manyu moko-ini manyu ni kuga atiriri ni tucoke haria tokenism ndeto ino ya kuheo kingoto ri gitari hindi kingiguteithia gutiri mundu uri waheo mbeca hindi ya campaign agithomithia mwana no anga muici gutiri mundu uri waheo mbeca hindi ya campaign agithi thibitari nacio akiruta murwaru kuo nisia kure madathi ndaiga iria tubangagwo raini nisia madathi na cai gutiri mundu uri waheo mbeca hindi agacoka agaciria miaka 5 atari anina no mungirora wega nyumba ri tabai munyabarage atiriri tukiambiria tabarira yo muthiri tugire atiriri muramati wa economy ri na economy ni maundu maria matunyitithanĩtie ithuothe ri ma thibitari ri ma thukuru ri ma barabara ri ma thitima icio ri ma indo iria ingĩ ri no ni mundu uyu ukoragwo githondeka hindi iria miaka 5 yathira niwe wiragwo ni katiba thondeka ungi every election cycle kana utucokerio ri urari ho no riu ri hindi ya gwatuika ati mundu uyu ati no nginya ari muikaria the nigetha muhe mbeca ri gwathia atena no igeto ukirona horo wa okarau ukirora tha ikarau mbeca iria heano ku ni thirikari ni mbeca no tangihota nginya gutariria atiriri ni mundu ikarite the handu no mbeca ararenga na magathi kana mbeca iria twethaga haha mundu agaikara guku mweri mugima atari ari ho kingotore ti muraheo nginya muto wa gukomera cia guthondekwo itari mundu ikarire handu thi ugu anjia gucitura ugu atekumenya ni cigana tondu na itiri na thithi mwe no ri ungi wa miheanire no ngakwira atiriri uguo manaciheana ri muthenya mweri 13 ya kinya ri haria gatirihirwo nda ikirwo gaturumo ri kamuthiberethi kau ni kahinga matigacoka ringi aca matigacoka ku ringi twari o mbere na ntuoni uria gwathiaga tathiuri andu a mbere ndiramona mitambo-ini makiuga oi andu akara mutithikiririe twagerereirio hau na tutire tuona andu acio guku ringi na no twende culture yo ri na culture yo turenda kunina ithire nigetha kiuria kiria unjuririe haria mbere kia kana kwina hope kana hihi ni tukagĩa na atongoria mendete andu ao na marenda gukuria bururi wao ri nigetha moneke nigetha tutiga gucoka kugereria mutongoria kwendi indo ciake ciothe indo cia muka akendia nginya kwendia higo ati ni undu wa wendo wa ruriri nie nigetha athie karugame agacoka mundu ucio mwamuhe wira ri akira ugu na by the way nyambe ngwire mundu thina wake mutongoria aingira giti-ini ndũthiragira hau ndirakwira watuika mũmbunge ũrĩtũmanaga mathiko 50 ũrĩtũmanaga harambĩ cigana ona ũrĩtũmanaga kina ũrĩrutaga gũmbia
ndũngĩona mbia no ũire ona irigi No no ũire, uire no so ũire. andũ aya we need nikio ni ndĩraiga kũrĩa gwitũ atĩrĩrĩ we need to economically empower our people. yes Uhoro wa guthondeka ati no tuhuragire ngita thina ri ati tukenage andu mena thina ri tutirenda ithuĩ riu the new leadership ira andu aingi tondu ni turecirio ndu umwe na andu aingi muno arata kwa ndacemania nao nginya akibunye haha ri tutirenda thina tutirenda gutongoria muthini turenda gutongoria mundu kanitha yao maikarite thi no merane Sunday ni tugure piano na mamigure mategwĩka harambĩ ona matirenda nginya kumenya no wĩnja a o acio me kũ thĩinĩ niĩ ngakena rĩrĩa ngamenyaga atĩ ũhoro wa gwĩtaga harambĩ makanitha-inĩ na gwĩtaga harambĩ tondũ kwĩna mũndũ uma na ndwari ngakena rĩrĩa ngamenya atĩ gũtirĩ rĩrĩa nyamũ ici ciothe igakorwo atĩ itionekaga rĩu nĩ ngamenya nĩ twarũire na thĩna tigai gũthondekaga atĩ no nginya tũkorwo tũrĩ athĩni nĩgetha tuoneke tũrĩ ega atĩ wathiĩ kũhe mwana gũthomithia mwana ukamba ukanyita mwana ukamuiga haha ukamuhurithia mbica 50 nigetha wonwo ukimunengera kwanja maundu macio ni maundu moru muno tondu riri mbeca ici uranengera mwana ukari ciaku ithe cia thirikari mbeca cia thirikari na nyina urengirwo igoti ni nyina wikirwo ati ni nyina wikirwo ati wacoka uka wa marainiki so andu aitu ni ndĩrenda manyite haha na aria metoro mokirio mambe meru ndumiri ni hindi iroka coro ni hindi urahuhwo ni hindi ndumiri ya mwathani irakinya hari hindi mugambo etumetwo nĩ ndungata ya Ngai ikua wabo tore wa John mubatithania eweru-ini hindi ya mera mathondeke kĩgaratu uroka ndĩrenda mamenye atiriri ni hindi ndumiri riu iroima riu ni hindi Ngai araria nĩguo uhoro wa guthondeka muricagura mundu na ambite kumuhe mbeca no mutiramucagura ni undu wa hinya uria kana hihi uhoti uria enaguo na nyabari twakirwo wira uria turenda ukaruta ni uyu no uyu ucio niguo thina witu uria munene muno na niguo thina uria wikirite bururi wa Kenya irima na nikio urona nginya thaa ici ri no tugie na thirikari ina mitugo miuru thirikari ingiuraga ciana thirikari iroraga githomo thirikari iroraga economy iroraga indo iria ingi ciothe no mwihoko wayo ni umwe ati ingikoya mbeca athie ni magathura ati umuthi uyu ri no kuri mundu urugamite agitwiraga atiriri tiganai na maundu maria mangi cagurai maendeleo mariku my brother these things are entrenched in the constitution we have a budget ino nyite to hane CPA kibunya budget iyo ikirito hau ne yaki turerirwo nginya riu thiko ici ri budget ikorwo kanua ka mundu budget ikoragwo thingira wa iregi ndacomo koguo kire githe nguheana nikio kirakwo it is impossible nginya watho wanyu watho wa gibururi uria muigite nginya wa procurement law iria ciothe muigite itirumagirirwo anymore because you have a bad government ugikona thirikari ikite otwiria ikamenya ni mwendete mbeca riria ndukore gwitwa atiriri uhoro wa mundu guthiaga akaramata processes iraoragithia ciana cianyu mugacoka mundu ucio ka amunengerwo mundu shuka mukaihura thito aminisita mundu mukaihura horo mukimuinira ati ni okae mwanire na ni kuire muraina na mundu uyu muthenya ungi araigire ciana irathwo mundu uyu muthenya ungi ni aroragia ciana irarogotagwo kware maundu maria mangi marathia na mbere umuthi gutire mundu ungi afford kindu we ni uremetwo ni ku afford mushara gutire maundu na ni kuire muraina kaya andu amahanire atia so ni twambe tumere atiri agiko ni turarunga bururi tukwambirira nao tondu nio meko manufacture the next crop of leaders atongoria arĩa magĩrĩire na mambĩrĩrie by the way na karau reke tukehe Charles SPA rĩu tũgũkaruhe karau tũrike wega good ũthiũke rĩu karau na kĩbũnyire kumana igũrũ ũkorwo watheria kĩng'aratu tũri ũhoro wa politics ya tokenism atĩ mũndũ arabatara heo kanyamũ nĩgetha agũthure ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndeto ĩyo nĩ yaciara ungumania na acoka yaciara atongoria oru aria moĩ na metĩkĩtie nĩ kũgũra magũrire ituro icio noguo maingĩra kũrĩa nyũmba cia icirĩro rĩ magathiĩ kwahĩra nda ciao nĩgetha macokie mbeca iria mahũthĩrire na marĩhe mathirĩ marĩa angĩkorwo nĩ makombire nĩgetha mone cia kwĩha Wanjikũ nĩgetha nake amahe kura atiriri tondu wi mutaramu wa mathabu ri macio mathabu nihona ta gwikunda maratutwara mathabu macio bwana Jeff ni ndirakena muno ni topic ire ikuo muthenya wa muthi guko gwa kera na kera twiho nigetha tuthomithie andu no to ni kuria tumite na bururi wothe wa Kenya uhoro ucio wa mundu gukaga na mbia tariu ni njiguite andu eri atatu maroiga ati nie riria ngoka ku ukumenya tondu ni bangite mbia nyingi cia guka kumuhe ugakora mundu ucio ni aita mbeca ni mwamuthura no mwakinya kuria gutiri utungata mukona
ucio niguo undu uria uhotometie matura maingi ngenda kugweta ciugo cia gwetwo ni Bwana Mbote Bwana Mbote ngwiciria uhoro waku wa politics ni uratwarana na wakwa tondu ni ngoretwo ngithomithia andu ati tigai kurumirira mundu ni undu wa mbeca tondu mbeca icio mwari umuthi mucio mutikamhota kumuria kiuria uguo thurai mundu ina uigiririku nigetha rucio ukamwira turakuingirire hau ti undu wa mbeca na ni turenda kuona accountability ngenda kuga uguo ndienda kuga atiriri ni agweta kiugo kia bata muno na kiugo kia goro muno Bwana Mbote agweta ati andu aitu marabatara gukorwo me empowered nigetha matige gutuika ati ni anini maretera mundu ina mbia nigetha mahe kindu taru ngirora hindi ya igoti ria ikuria heire kuria Gikuyu ri igoti riu riathondekirwo ni andu a Gikuyu ritiathondekirwo ni thirikari igoti riu riari rithamirio kundu gwitagwo Limuru andu a Gikuyu makirega niki somehow ni andu empowered ni andu mena mbeca moigire nio megwaka to matikwenda biacara cio ithieko Limuru kuguo ni kuga atiriri kuguo Bwana Mbote ati andu magirire onao makore ki economy nigetha matigage gweterera mundu makoragwo oko ni thina woka itura matireterera mutongoria no woka kunina thina ucio wika acha gukorwo we ni watuika empowered na we niwe ugukuria itura rianyu na we niwe uri ninaga thina uria we itura rianyu utongoretio no empaitwo ni MP uria wathurire iyo ni topic tugukorwo tukiarĩrĩria rĩrĩa rĩngĩ mũrĩ twita tondu ino niyo ekuĩte bũrũri wa Kenya haria tũrĩ na haria tũngĩenda gukorwo topic iyo niyo ekore tondu mwathura mundu ni undu wa mbeca mundu ucio athiaga gucokia hathara yake na moigaga mundu ndini ndirokire ni mbeca ciakwa igathura koguo we wa muthura miaka 5 uikare gwaku mucii weterere mbeca okie hathara yake tondu no nginya agicokia hathara ngwenda kuga atiriri bũrũri wa Kenya ni turathi wega na twathi tugitaraga andu ni mekuhiga ni tondu andu ogi nio mahotaga kumiki decision kana matua mega thini o hindi ria marathurana ngiuria Limuru ni ndiramera atiriri kiria kina bata ti ateti ni atongoria tondu muteti ni ari maheni muteti ni ari ukaga kumwirira kindu mutakona muteti ni ari ukaga kumwira ndaracia no ni ngweheria haha ndware haria no mutikamiona hindi angioka agakorwo na gitumi kiiganu gia gukwira atiriri ina mieherie ni undu wa gitumi kina no ndarecere oha haria amitigite ugu turabatara andu mena uigiririku ati oka kwira undu undu ucio ni aramenya ni ukuhanika ndirera atiriri andu kuria ndirari muthenya wa Juma handu twaragia na thuri ngimera bururi uyu ni ukwendwa andu mena uigiririku tondu andu maroka makerirwo maundu no mundu ucio mutiramuria atiriri thini wa budget ya bururi ta tuonie mbeca icio ikoima nigetha twakirwo bara tondu undu wothe umaga na budget ndwambagia na kwirirwo wambagia na budget mundu uroka agakwirira ni ngugwakira kina ni ngwakwirigire thukuru ino ni ngwika abomorie mbeca icio thini wa budget ri thini wa Limuru kana matura maria mangiri ugairwo mbeca cigana cia kuhota gwika uguo roiga riu ni ndirakenio ni maundu maya turaririria ni tondu thini wa kera nituguthomithia andu aitu nigetha mathuranage uria kwagirire niguo asante mweshimo ikua na ihenya tuhutie uhoro wa Karau nigetha reke cigano nigetha hene ngiri ingi ndigana nguheana 14 kana 15 ndio ciokorwo cigana cia muico nigetha tukiumira Karau ri ona tukiaragia uhoro wa culture ya tokenism gwicire kuni kuiru cititwo biu na wandu macikaritie gucikaria mararia biu maruga ni ciao no andu acio mangigacoka mathure mutongoria uria utagiriire ri nitubati gukamekira story ha makinegena ati barabara ciao ni thuku ati angairia riao angaritira umira ngairio cio itira umira magunda matiagirire gugekirwo story tondu magikirwo niki aya ko ni magathimeke choice itare njuru wa mbere
andu aria me Orokarau ni baba ukwira ndumiriri yao ni ngukwirite ni ngwitia ndumiriri etereria ndumiriri mutu mojona Torera murihe jira ngai atu akoria akaria kuhitukira kanua gakwa na gatikana noge ni kuheana ndumiriri ira yagiriire tondu no ko nikio ndarekirio ni wega muno mundu acarie kiria giatumire akarekio thino tuke kurekio thino no mene ni kiria gitumire umbu na wire gondo nitikurekio ta itumbe every man has a purpose toguciarwo kuria kurora na gukua you have not even left an impact. I don't want to do that. Get a nigo gitiga impact kai arokihingia maria matumire agakindekia no Karau ikihana u wa mbere Orokarau mena uigiriki munene muno towa Karau wika githurano giki gigukorwo gigikwo Karau gigukorwo gigikwo etigetie kindu mwaka umwe etigetie kindu mwaka umwe ona ni mwaka ona ndugukorwo ihura wega githurano kia mwaka urio budget already ni njike turigire ko July 16 kire ni kia August kire ni kia August 10 ni mwaka igakorwo itigane na thiko nini muno tathate uguo mwaka so it's just 1 year which means the budget has already been done exactly mundu uria mubunge ugwitwo Douglas Kamba wacagurwo agathi guthondeka budget ya 2027-2028 no riwe agacoka baroti ni guthi gucagurwo ringi ko implement by the way ogo budget iri agatiga thondeka no ndakamihudira budget iri no riri mbeca cia this financial year ni igugiuka icio ni iguka koguo ri kindu kiria Orokarau na riu ri ni kurikire barabara ndene ya kuharia Gorika Ithaga ni ndaunia ni rathi nera raunjo ginya ni chiro ndakona mathiite muno ginya ni ndaigure ni marerirwo ginya project ya Rutara kuria kwa kiongo ni maraerirwo ni mekuheo ma mbeca cia ma cia recreation ni ironekire turite ciagite miaka yothe no ni ironekire riu guti kindu gitaroneka taito ciho cia wiyumiririe ciothe cia kuria kwa unika njuiri ciothe ni ironekire na he mundu ndaiguire pole no kurenga he mundu ndaiguire aria merio ingicungirira ngahe hai ati araugire mubunge wao anirire arenda kuhuruka ri nigetha mone maendeleo niguo ndakuga uguo tondu no menda akihota gwikuirwo ati ndirakihoya uria okire gwito nake riu ni ndauga na ndauga na kuoti mundu ungi ni ho ndiroka riu ri wigiriki wa andu a Karau ri ni munene gukira Karau the responsibility that they have mweri 16 ni ya bururi witu wothe handu wa Roma agikorwo tondu ni uramenya tha ici ri ni kihitahitano kia mundu uria twi nake na andu no riu ri uigiririki wa mundu uria thiini wa mathako ta ma ngundi ri ni ukoraga kwina mundu uraruirira bururi na akoragwo ekirite t-shirt icoretwo bururi wao na andu a bururi wothe ri makoragwo me thutha rwake no mundu uria uri ringo ngundi ya kanua ri no uria uri ringo ngundi ya ndari ti bururi uri ringo ni uria we thiini wa kindu tutagari ni mundu kiumbe uria wikitio no ararwa na ahota bare yo acoka akanyita bendera ya bururi wao akaigirira ciande atengeri aria mathia gutengera nyamu ciitagwa Olympic na ndui na athletics na ndui ri niwe utengeraga rurimiri rurutagwo ni mundu umwe no wahotana rwimbo ruria ruhuragwo rwa taifa ruria rwambatagio gukaigwa mungu nguvu yetu ni rwimbo rwa bururi waku no kora mundu yakwi guita maithori because of the duty of a nation mundu ucio ekuruta wira ucio wothe akimenyaga ni ari heo kanyamu yes ga compensation but the biggest pride ni ya bururi riu andu a Karau ri the biggest pride ire me ukorwo menayo mweri 16 ni ya ruriri ni ya bururi tondu we nowe wakorwo wanjuria ciuria nditu ciuria ciuria tungigarurira na kugarura ri it has a process njugire ni kuri process ya guthondeka kindu process ya kuingata thirikari ri irarutirwo Karau tondu ni kwira ambiriria ungirora ri politics has something called perception ri ni game ya guthaka na mind cia andu taru na hindi kurathakagwo game Karau ya atiriri giki ni githiru ni kiiye ona mweka githurano ri thirikari ndingihotwo that's a perception iyo ni game murathakirwo ya mind ni mundu urageria kumuthakira game ya mind riu tha ici ri uigiriki uria wi hori andu aria makoretwo magitetia thirikari na komeruta mahitia muno makona ndiraigua ri marera andu a Karau matikatume thirikari oyo uhotani uyu na ndi umwe wao
toro ni tutikoetwo tukitwara na thirikari no wega toro ni undu wa maundu maria ireka not nothing personal ni maundu maria ireka na kuona ndi no hoti wa kuramata bururi witu wega koguo ri andu akarau wigiriki uria menaguo wa mweri 16 ona ukuite mundu uria ugoka ku implement budget ya muico ona ukuite iri mundu gwitoka mau agioka ku implement budget ya muico tondu etiririo kwehitithio uyu ngi ni arehitithirio haria tondu ni aramenyera kehitithirio bunge so kiria kiho ni atiriri tuigite maundu maria mangi mothe kando hena uigiririki ukoragwo wi beyond taru bururi wa Kenya ri andu mangionora guthikara uri ni megukorwo metikitie atiriri ti mbeca cingituma mundu acagurwo ti managi magutura utari waheo kindu muthenya uria wakua mundu wagoka koiganwo gu finance mathiko maku mothe na uroragirwo ni ngaragu na koigane guguthinjwo ndegwa araregete gukunengera ndegwa yo ri niki ti mujere na mboco atirio ngireherwo iria itarahia na itangihandwo mugunda kwanja tareke nyambe ngwire kaundu kamwe Jeff agaka koiga mitambo-ini na ihenya na na ngurikiria tondu andu akaoni andu ogina ni maramenya maundu mara tutindanagia nao wenda kurikio thiko tutakirikitie ndikucokeria mwario wari na maundu ina gukwira ona wagweta kaure heane mbeca ci haha nigetha itikae kuhingiririo tutigwiciria kaundu kamwe Jeff na ngori na wega ni kuri ahuri a biashara aria megwitwo Ndaragwa ni kuri ahuri biashara aria megwitwo Karau niguo andu acio ni mendagia mucere na andu acio ni mendagia mboco magiraga Marava makagira Mwea makagira kuria kungi mararega kunengerwo mbeca niki mathi magure mucere na magure mboco moke marehe tuheane woka na marori mugithi mugima uroka ukuite mboco na micere tutoyo ugurire ku wagurire u waruta ku na kwina ahuri a biashara hau okoko ni thu kwenda kuhe irio ri na ni urenda gututeithia ri nduke na mbia uke unjire atiriri we Mbote urehe makuria 500 ma mucere na ni hure nyina wa Kimani kuria Mwea ndimwire ri mucere uria urakonyora ni wakwa ndaheo wira wa mucere nguria 500 oko ni mboco ri aikoro ikamba ni mahurite mboco ri aikoro githi ni mahurite mboco ri jikuruke ngari githi ngagire mboco nigetha ngirehe mboco turie mboco turamenya irimitwo nu na ikuritio ate ici ni ndui turanengerwo na tutio kuri iroima tambai muyuria atiriri ndokara mboco icio na mucere iraregire kuheanwo kuu niki mugure inyue mugure maundu maya by the way ri nimo maundu maria turoiga hii maneno yote tutabadilisha yote reke heane mbia ici nigetha tuke kuri WCP murekera muruge mbia na wale mbeca wagitia commission ihindikitie ici ona ndacihika uguo ngugite ngwiciragia ni gukorwo cikinya gibao na ndenda gucina cingiri 14 na magana 5 ni mundu witwo Lucas Wachira kuma Subego kuria kwa mundu ngwija mathomaga na Gordon ndiramwona na guku ndiramwona kuvuga bwe Lucas Wachira thengio ni undu wa nginya gukithi na mbere na guthikiria maoci mani maya marani no nginya tuhe andu uhoro uguo tugicokereria ri ngoro nginengera CPA nawe onawe korwo ukifuatiriria kiuria giaku hamwe na comment ya CPA ya kuria Karau na uri andu marathutha indo kuthutha gukuria tondu ikiri nyoneku ona ndaigo manyitanite makobora kanyumba andu 5 kuma Njororoko andu ngiri ni makoborete tunyumba hau Karau kanyumba ni 5,000 ri no muthenya thirikari rahe na 2,000 koguo ngiuka Friday no Juma Madi we ugiuka Friday Juma Madi wekiuguo tuwe kanyumba mukena nganga na muhia na Jeff Mutikamu na Jeff ati batatu tukobore kanyumba ka 5,000 tukobore kanyumba tume ko Madi o meta mucemanio tugekira ngobia ndaigua kuria tikuona change ya ngiri ni thina utire change ya ngiri ona mukuri no ngimuona kirafu menye ni change ya retha ndukamukue no ritu ndukamukue to twina waingi muno ri wamuona kirafu umenye ni change ya retha ni yagire ni yagire na he umwe wa mugeithia retwo riri to no agweta mukurino ena muthuri wetagwo wa ndege ari kule mwana wa Kiambu akiuga ndimugeithie muno mwene twageithika aya keheane mbia heana Ina de morume tondo ndiruma ngai uciara itha warorere rwa nyumba na ya mumbiro roro imotege kinya gutari na muyoro mbure karinga rune rothereria na ire methirimo kai mundu magakiri maime ngathaitha mwene nyagangi coka ngakora nyumba itwike ya mĩhiana no kaitha kamere ya maitiro Oye tare ruwa na yore ya gitagereria ire ya
athindoka na thiĩ ngosi na rukomo kimenya menya tene mũrigo akĩrwo tigwo hau wĩ mweri wa itio kinya gethari gĩaingĩrĩrio nja akarĩo nĩ ititũraio hau mũndũ mũgaĩ wũi ndaiguagwo kwao kaĩ mũndũ magakĩrĩma-inĩ ngathaitha mwene nyaga ngĩcoka ngakora nyũmba itwĩke ya mĩiganano kaĩ thakame rĩa matirwo wũi etarĩ ruo na yarĩ agĩtagĩrĩria ĩbĩ athindũka na thiĩ jamena mwarika kwĩta gĩko-inĩ batene ĩyo yatwaragwo kĩrugo-inĩ gataragwo nĩ athuri ũgwati ũngĩkoneka rikia gĩkũyũ tũgĩtagwo ĩyo nĩyo yarangagĩra airĩtu tũna mahiũ kaĩ mũndũ magakĩrĩma-inĩ ngathaitha mwene nyaga ngĩcoka ngakora nyũmba itwĩke ya mĩiganano kaĩ thakame rĩa maitirwo wũi ĩtarĩ ruo na yarĩ agĩtagĩrĩria ĩbĩ athindũka na thiĩ nĩcigacire rugo njogo ĩno mũigani kũrũ rĩu tũthĩnjĩrwo tũrĩa twethe kanini gataũnio na gatũĩ gũkinya ona mũthwari nyoĩ ya taũni nĩngĩkũga Joyce yo wĩ mwega nĩ kwega mũno niĩ njĩtagwo Jeff Mũnga wa Ithera ndĩrakũhũrĩra kuma gũkũ kwa Inoro na ndakũhũrĩra nĩ tondũ wa rĩrĩ mam ndathi kũrĩa gwa cheza ndathi gwĩka draw yandutĩra rĩtwa rĩaku Joyce Rũgũrũ wa Werũ nĩgwetagwo na namba ĩno yambĩtie na 0757 ĩkarĩkie na 446 rĩu namba ĩno rĩ ndona ndeterera system yakwa nĩ ĩrengucia mũno ndeterera mbeca cio ngongereke nĩ gũikara ciahota gũthiĩ ũguo cikwame rĩu ndagwĩkĩra ciringi 14,500 ndauga reke hinge tabarĩra nawe ndahata ikũmbĩ rĩothe ndauga reke njikĩrie mamu tũtũ nake akĩigue mwago wa cheza nĩkĩo nyendete Inoro nĩ ndoraga nayo thengi mũno no rathimo ndauga kũndirikana ũndĩ wa mĩaka ĩyo no mea nĩ Ngai kawĩ na mĩaka igana mami witũ witũ nĩ njogaga nĩrĩ na mĩaka ndĩna mĩeri tũtũraga na ithuĩ aya wĩ mwena ũrĩkũ ikaraga mũno gũkũ Mwĩhoko ũkĩrĩa kũhoro ingĩ aya by the way nĩ ndĩrakũhe nĩwe ndahete mbeca ingĩ Mwĩhoko ũkĩnjĩra atĩ wĩ cũcũ wa mĩaka 70 etagwo Joyce Rũgũrũ wa Werũ we ũkĩrĩ mũrathime werĩ we wĩ mũrathime angĩkorwo nĩ cia kerĩ ndagwĩtĩra rĩ rĩu ona igana nĩ ndĩkũrĩa we igana nĩ ũkũrĩa nĩndaririkana ũkĩnjĩra wĩ Mwĩhoko wega biũ ndaririkana baba witũ nĩ ndakena mũno mami witũ nĩ ũndũ wa nĩ wĩingagĩra kũrĩa na Ngai nĩ akwendete gĩkorwo nĩ ũrĩte rĩa mbere na rĩu nĩ rĩa kerĩ na nĩ ũkũrĩa mangĩ maingĩ biũ nĩ Ngai ũnyendete tondũ ngagwo noguo ũigua ngito ndirĩ mũndũ ũngĩ ngoragwo nake aca mũthuri wakwa agĩkua ciana nĩ ndaicio nacio anga nacio nake Ngai akĩona kaba njikarĩ ũguo nake Ngai ndagũtiganĩirie nĩkĩo aikaraga agĩkũririkanaga na nĩrikaraga agĩkũririkanaga hingo ciothe na gũkombora nyũmba rĩu nona nĩ ndĩhĩte nyũmba na nĩ ndirigana we na nona Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe ndangĩriganĩrwo nĩ ũũru rĩu ngwĩciria Ngai anjĩra hata ikũmbĩ rĩu icio 14,500 ciatigara rĩ nengera mamu tondũ nĩ ekũhota gũsolve tũmathĩna tũigana ona ahote kũgũra gĩa kũrĩa na ikare mũtũrĩre mwega githĩ tiguo baba thengiũ rathimwo mũno na no ũkũnyanĩra rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ haha tabarĩra ya kera tũgũgwĩtĩra mbeca biũ biũ ndũrĩ hĩndĩ ũkaga gĩa kũrĩa cheza ĩkuo ndũrĩ hĩndĩ ũkaga ngaheo ngiri ngaheo ndiũĩ nĩ thengi ndakena mũno kũigua nĩwe twahete rĩngĩ Ngai akũrathime mũno ameni asante
Gordon. Aya. Ugena utuko mwega mama. Nawe baba ici. Asante. Mutumia ucio na no amuririkana ndamuririka twario baithe twario ha tugitubambia ndimenya ciari cigana kana ciari 15 kana ciari gibau ucio ciari 15 agitwira mwana wa mwihoko ha githurai githurai ni bahati yake na keria thakaga maiki na bonera mukinyira ona ihenya bas CPA newe ri mwena Gordon na CPA gicokia kiuria kia Olkarauri ni gwendaga ucokie thirikari rauga atiriri riu ni rikitie gute ciringi ni rikitie gute ciringi bilioni 3.2 hari ghost workers aria makoretwo mari ku thiini wa thirikari maundu maya megi ungumania turageria guthinga marima tukago tutigo komba na mbia no kura irora tugwika ati ucokanani hamwe na kiu kia Olkarau gwenda kuga atiriri na kwira andu akarau ni wega muno mareherwo mbeca marie tondu mbeca icio no ciao iria matinitio magoti no ni gwenda kumera riu Karau ni inyue turorete tondu turenda mutue matua mega mbeca ciareho murie no mutue matua maria magirire muthure mundu uria wagirire mutekurora mbeca iria mwareherwo ni urutani munene tukuona kuma kuria Karau na inyue andu a Karau ndimwire ni inyue twihokete nigetha muonie bururi wothe wa Kenya uri matua maria twagirire gutua ati ti mundu uria woka na mbeca na ndiramwira kuria arutite muri thuraga no ni muri thuraga mundu uria wagirire ona atari kindu riu ndironire makiuga ati mundu umwe wa kiama kiu kingi ati ona thuti ndangigurira tondu ndakiri na mbeca thurai ucio tari na thuti angikorwo ni murona ni akumurehera maendeleo no mutigathure uria urehete mbeca tondu mbeca icio ni wega mukoria ciumite ku gicokia kiuria kiu kingi kia ungumania bururi ukiria githukitie kinene ni ungumania na taru ni guthikagiriria haria TV-ini mundu wa NTSA akiorio kira kiratuma kuma muthenya wa rucio nitwoko tugitwara ngari citu inspection watho ucio kucio no arugamirio munga arugamirio ni mambire guthi igoti-ini marambire kurugamia ona gutanathio igoti-ini ri NTSA ni rambire kurugamia tondu raugire nderire mitaratara mikinyaniru ya gukorwo iki implement uhoro wa inspection but ni tukuga ni guteanirio kurugamia kwa ihinda manyorothe maundu macokio kuo mambi gutwetia mbeca cia inspection ni guthikagiriria mundu ucio akihojiwa kuigize Citizen TV na goiga undu uria aratariria ni atiriri ati ni data marenda kuoya bururi no undu ucio ri matirenda gutwira ni mbeca marenda ino ni new tax ni tax njeru ni igoti rero mara introduce tondu mundu uria tarakirihaga ngari ri na riu ni ambiriria kuriha ri riu ti igoti ni igoti maraturehera no makehocia ati o ni data marenda kuoya nigetha mamenye ngari iria ci Kenya gutiri hindi ungiuga ndoe ngari cia Kenya na insurance companies ni insuraga ngari yothe Kenya ni roragwo ni thigari kana ni insure uguo ni moe ngari iria ciothe ci Kenya through insurance na ningi ngari on road wothe ni kuoneka uguo akirora ukona atiriri maundu maya mothe maroka head 6.9 billion riu mwaka ucio ungi no ukora igakiura 14.9 billion tondu riri twakiongerera andu aria matararihaga ngari ciao private twakiongererwo igoti na mbeca cia kuyo ni ciaingiha niguo turera andu a Kenya mugithurana kithurano kiu kingi muthure mundu tari na ungumania tondu andu aria twina bururi-ini mbeca no kura irora no rito wa bururi no turawona na andu no kurituhirwo mararituhirwo ni muturire niguo ngirikiriria njuge tabarira ino ni ndiona ni thikiriirio ni andu aingi muno ndina message nyingi ndirona mugane ukuheriri ihinda ria gukinyaniria tondu tucoka muno guiku wa Abote mundu tiku wa Abote President Ruto ni arekirire watho County Allocation Revenue Bill riri twerekeire gukinya miaka 15 ya devolution we no witire devolution aria wikarite ungirora riu oranie riu ta county ngurani orore thi wa nambere rathi county ingi na county ingi ona ukora muno ta county ya Nyandarua no witire devolution nginyagia haria tukinyite thank you Gordon kiuria kini kiuria kiega wa mbere devolution was a stroke of genius kuma kuri katiba ito ya 2010 tondu ni ambire ikiamba ikiensure there is an element of equity
in terms of uria mbeca cigukorwo cigikinyira macinani mbere-inĩ ĩyo mbeca ciothe cikaraga national government na national government ĩtongoretio nĩ executive nĩyo ya decide kũrĩa mbeca ciothe igũthiĩ ũmũthĩ ũyũ at least kwĩna mũnyaka wa atĩ gĩcunjĩ gĩa 15 na hihi gwĩciria nĩkĩo tũkoretwo tũkĩrwo mongongerere mbeca icio ciume 420 billion 450 billion nĩ ikoretwo igĩthiĩ kaunti kũhĩtũkĩra watho koguo wende kana ndwende wĩta president no nginya mbeca icio irĩthiĩ ma counties no kĩũria gĩaku no kĩranyitĩ koguo I am very very happy with katiba itũ gũkorwo nĩ yahotire kũrehe devolution tondũ he maũndũ maingĩ mũno makinyĩte matũra-inĩ aratha matangĩakinyire hĩndĩ ĩyo tũtarĩ na katiba ĩyo kũringana na mũndũ ũrĩa ũngĩakorirwo akĩramata wathani koguo mũthĩ kana mwĩ thirikari-inĩ kana mũtirĩ thirikari-inĩ hena tũbeca tũroka kwanyu kaunti no rĩu rĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ nĩ great devolution kana hii success ya devolution handũ ha kuga gũkorwo atĩ ngĩkenera kana ngĩkatĩrĩ devolution ĩkoretwo ĩ successful matũra mamwe na nĩ ĩkoretwo ĩ catastrophe kana ĩ failure matũra marĩa mangĩ depending o ũrĩa tũkwaragia na Jeff rĩrĩa ũkũigua akĩũria ciũria haha depending na mũramati ũrĩa ũraramata mbeca icio hĩndĩ ya gwatuĩka kaunti nĩ ĩradevolverwo ciringi birioni 10 o mwaka harĩ mĩaka 10 nĩ ciringi birioni 50 no mbeca ici gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene ũngĩrora counties nyingĩ mbeca ici macitwara thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo recurring expenditure na mbeca iria nini cirathiĩ devolution rĩ twadevolvire indo ciothe twadevolvire mbeca na twadevolve corruption ũgakoraga value for money in most counties ndĩrahota gũtuĩka attained no ngenda kũmenya rĩ CEO ũyũ andũ makoretwo magĩcagũra rĩ CEO amwe nĩ marahota kũmove own source revenue kuma ciringi milioni 400 o mwaka to 1.2 billion shillings every year ũguo nĩ kũmaanisha mena efficiency ya igũrũ mũno na kuongerera maũndũ maingĩ thĩinĩ wa ũrogoti wĩgiĩ kĩgĩna kũrĩa matũra-inĩ mao angĩ nao makagũithia that own source revenue again ĩgakorwo atĩ rĩu nyingĩ nĩ kũnyihera nyiha na no own source revenue rĩ ĩongagĩrĩrwo harĩ kĩgĩna kĩrĩa mwena kĩo kĩanyu kĩa development kana gĩa gwĩtwara na mbere yothe yo na mbere so the success of devolution ĩradetermine nĩ Wanjikũ mũndũ ũrĩa arĩcagũraga eta governor na andũ arĩa arĩcagũraga meta kĩndũ gĩtagwo MCA mĩtugo ya kugaga atĩ ũyũ tũtũra tũtumaga waru nake gũkũreke tũmũcagũre ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũcagũra nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩwe mũtumi wa waru ũrĩa woma wagĩrĩirwo nĩ kũmũcagũra tondũ nĩ ũramenya nĩ ekũhota gũthiĩ mbunge aramate mawatho marĩa mekũhota gũteithia kũu kwanyu tondũ nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtaga bylaws na county nĩ ithondekaga mawatho mao na ũrĩa mekũramata mbeca ciao na igũrũ rĩa mothe rĩ oversight ya mbeca iria cirarehwo nĩ governor ũmũthĩ ũyũ rĩ magavana maingĩ me ndũgũ mũno na ma MCA no ti tondũ nĩ magĩrĩire nĩ gũkorwo mena ndũgũ nĩ tondũ nao magavana nĩ mamenyire atĩrĩrĩ executive ĩthiaga mbunge ĩkagũra kũrĩa ona noguo ngwĩka ngaiguithania na ma MCA oversight ĩkaga gũtikanarũa oversight ĩkaga ma MCA magagĩteithĩka na niĩ ngaruta wĩra mĩaka 5 kana ngakĩrĩa mĩaka 5 itekũnegenerwo ũigua mbeca itiendete inegene ona mũici ndendete inegene so devolution nĩ gũkorwo ĩgĩteithia bũrũri ũyũ o ũrĩa tũrathiĩ no ĩgũkorwo ĩgĩteithia arĩa marahota kũmenya nĩkĩ kĩu mareheirwo na megũgĩtũmĩra atĩa kwĩguna o ene kũhĩtũkĩra aramati a kĩgĩna kĩu kĩa devolution mĩaka yana harĩa thutha rĩ nĩ ndathiaga kũndũ gwetagwo wote nĩ na gũkũ ikamba-inĩ na wote karĩ ga center kanini mũno ta gwitũ mairo 4 karĩ kanyamũ kanini kahanaga gwitũ mairo 4 before devolution nĩ ndathiaga wote ũmũthĩ ũyũ ngĩthi wote nĩ ũndũ wa mĩaka 10 ya mũndũ wetagwo Professor Kivutha Kibwana wote is a city nĩ taũni nene mũno at one time wote nĩ ahotire kũ-host devolution conference ati andũ arĩa othe othe kaunti iria ingĩ ciothe 44 rĩ nĩ ciathire wote ciothe kũthi kũ-host devolution conference because wari ũhoro wa Kivutha Kibwana nĩ ũndũ wa Kivutha Kibwana mũthuri ũcio rĩ na pole nĩ gũkũrenga rĩ hĩndĩ aratrendagi atĩ atungatire tamu igire ta governor agĩcoka gũthomithia arĩ kamũkawa-inĩ handũ na arathiĩ handũ kamũkawa-inĩ aragĩa thigonji na soda former governor that means mũndũ ũcio rĩ ndathire kwĩguna na indo cia mũingĩ athire agĩtungata o ta wĩra ũrĩa ũngĩ akĩrĩkia agĩthiĩ ũtungata ũrĩa ũngĩ korwo no tũgĩe na atongoria ta acio ndenda wambe ũmenye atĩrĩ yũngĩgĩa governor ta acio kĩbaũ yes so no ha develop counties 20 counties icio 20 cinge develop na njĩra ĩyo nene rĩ nĩ ciakirie nginya opportunities
taru kwe project ici koragwo kuu wote nginya project ciho cia gukuria cia kuhihinya bariki na kuhihinya nyamu ici maembe guthondeka pulp ya kiria ya maembe riu makendagio na maturamu magathondeka juice ni urandikania guthondeka kiganda kii kuri kiganda kii ikamba-ini taru gwitu Nyandarua ri nikuo kwagirire ni gukorwo gukiuma iria riria ringi muno thiini wa bururi wa Kenya tutiri kiganda kia iria tutiri okay iria rito riothe rikuagwo na marori meho moka mahana maria manene moka mahana maria mai na kwaura mukaumiria na matinga irio ni ona kuri transporters itu monaga mathina muno tondu barabara tutikiri nayo so it's priorities korwo ndagikero no nyanda tutikoretwo tu very fortunate mwena-ini ucio korwo no tuhote kumenya tariu ri wanyuri horo wa counties icio what they have been ni kuri hindi twirigite go propose haha handu hetagwo matches haha Nyandarua ukiingira haha ri ni twirigite kugia na riendekithia ria tuheo mugunda ucio wi special economic zone na tondu he mundu wa grabite ri tukiendekithiria county government meke kindu gitagwo compulsory acquisition tondu tuonete investors aria nyingi Jeff wajuririe mari na interest ya guka go set up how because they wanted to move their manufacturing units kuma UAE marehe guku no riu guku moka ni tondu riri riba guku it is not as expensive as UAE na housing UAE ni ramathumbura we had an opportunity ya gukuria magumu atuike tauni no county government work yari guthie kwira national government imekire compulsory acquisition na icoke gazeti mugunda ucio as a special economic zone it never happened hau no henda gutuo kaburi akakamui aturite hendete gutuika kaburi tondu nake muhindi ucio nda guthika andu a othe ku endagiri itoka kaburi hau so itoka nguzi ya ona mundu akwa no nda kuigua kaheho so did understand na yajitie mbere tukirugamia tutandu Nyandarua tukirugamia mitugo yo ya guthondeka atiriri you know ni twacemanitie na andu acio county na tugathie nao nja ya bururi na tugakorwo twi nao micemanio na no moka moige kana ndirario he andu ndiraenania na kiria twahotire kwendia hindi yo twekire uguo twendirie kindu gitagwo 45 minutes drive from Nairobi tondu mundu uria witagwo investor kuria ri hari language ire understandaga kugu nigetha understand Nyandarua iku nikimwikaga twamwiraga ni 45 minutes drive from Nairobi tutihenanagia tondu ngiuma Westlands uthi haria magumuri uguthi na ndeka 45 na wakinya Nyandarua so tutiaragia horo wa Ndaragwa gwitu mucii kana Kenya kana ki twaragia horo wa hau entry yo ya Nyandarua na mundu ucio twamwiraga atiriri eke compulsory acquisition ya mugunda uyu nigetha mundu tondu mugunda ucio no ko grab wa grab it umite kuma kuri matches na kuthutha wale wa thirikari wa county council magagiuka makiya mugunda ucio twendie utuike ringiriro ritu na andu aria twari nao ri ni kuri ni mendaga gwaka thibitari nene muno na thibitari mendaga gwaka ri ni tondu ni meka nyamu citagwo medical tourism na riu ri ni mendaga gwaka thibitari haha tondu most of their clients me Africa mathiaga kurigitirwo kuria gwetha kurigitwo India kurigitwo kuria kungi mendaga mokae guku mokage hau magumu ndu agikorwo mwacagurire gavana utangihota ku understand ni kiki uri uguo ndarethera ona kone kigerio guthomithagia grade 8 ri kana grade 6 ri ndi mahe kigerio ri ciana icio cingia kihituka taguo horo cohi rioka ndienda warikia rumana mathaa ma cohi riu ugo horo tuthie gwi CPA tugite horo tuinukite ningenaga muno riria muguthukira mweke wa guka guku kwa Inoro ngakena muno ni tondu ni muhea mweke wa kwaria kiria ki mutwe wakwa na nima ni ati ni kugia na andu mangihota gukioya na kimagune handu hanjikare nakio na ngakome nakio uhoro ria we wa mane ati o mundu ni egubatara guikara agithukagia akeyuragia contribution yake taru contribution ya Jeff ya Gordon ya Ichogi Ithabethi maoci maria mothe na andu aria othe matwariragia ngari mathia magithikagiria Chogi tondu matirakoma na ni gukire night shift no ndukamake Chogi tondu tukuya thirikari ino tugwikira 24 hour economy uri koragwo hana Jeff Kuria athikiriria aria mari guthikagiriria aria mokira mathie wira ati racuria ri koragwo a prime ya Chogi ni koragwo a prime ikonginya ikorognya na ads makomashi ndakwira niwe marithikagiriria me kuria ma factory ni makiruta wira ni ndakera muno na ni mwagithio muno ni andu aingi hari mwarimu wathomithirie kaire tukanini andikwo wira oro uguo wetagwo Mrs Junge wathomithirie kuria Githungu cio primary school ni hana tawa mungathagia yararitaire mungathirie na wari gamu yararitaire no ni agicokire agikikira muthuri wetagwo Njuguna wa Gacuru gwiciria miaka ya thutha agitwo Mrs Njuguna na araritaire kuria mutwe ari headmaster wa muti umwe primary school haria mairi 10 na rucio ena igongona riake ria gugi celebrate gugigirita ya gwake
ni ndo maundu ma kimetagwo prior commitment because I'm supposed to travel nikahota kunyitanira nao koguo ni ndatuma ndumiriri yakwa ya kumwendekithia kumwendithia mahinda mega ma retirement na tondu Ngai niwe mutanahi mahinda na mathaa hindi akugia na mahinda na mathaa magutanahirwo ni ngahota guthie tunyuanira tunanire njungwa nake na ni ekire wega muno ni kuhura ni akurutire urimu nikio tugwita muria wothe ungiathi thiini wakwa na nikio njaragia ndeto iria njaragia we know chaba na ndino shamba ni ndo ambare na confidence nayo iguru ria mothe inyuĩ na inyuĩ mũrorathimwo makombi manyu marokihura njahi na bũrũri ũyũ witũ Ngai aroeka kwenda gwake no iguru ria mothe no tisio mũraheana karau nĩ tũramũthaitha mũno nĩ tũrathaitha Ngai mũno athi na mbere na kuguriria andu ake na magie na uge wa muthemba wa mwanya tondu agiturekia guku ni atanyete tugaikara wega ona muoyo ndwethagwo ni mundu uthiete muoyo wethagwo twi guku thi na Ngai ndendete irimu koguo ni ndiraroria Ngai aingate urimu uria wothe tungikorwo twi naguo o mundu na uria ungi nigetha riria twatua guthugutukania maundu tugeka maundu nie maundu maria ndireka ni maraguteithia Jeff maundu maria ureka ni karadeithia we become human beings magikorwo makihota guteithia human race nie ni kiugo ndamwendekithia na tugithie na wega cogire nguthikagiriria ukiririkana ni njira ndagwetia rwimbo koguo ndaikaikara ni ngugwetia rwimbo nigetha ndahingurira radio yakwa ndiri ima Inoro thiage thikagiriria Inoro FM cio tugirona matana ni kumwenda Ngai witu arorathima muthikiriria na ndo ndaragwa murathimwo muno muri abata ukiririkana ni rikiri umwe wanyu koguo ria ndi guku ngoragwo ndi mukuite inyuothe ndamurekia mukanjira na mutumia wetagwo Pastor Radio kuma kuria gwa Kongo nigeitheka muno ni njiguire ni uheanire ndumiriri wiga ndarega gukugeithia haha ndukahingura kanitha Sunday na tondu haria muthiga ndikwenda andu apefa muthiga makaga guthie kanitha Sunday Pastor Radio kana nyina wa Martin urogithika na urokigia no tukumwega asante sana Pastor Radio agikaa ukuhingura kanitha ndaigwo no uhunjie we no uhingure no CPA Charles Kifunyi ugohoro twi mathaa mene thank you muno Jeff na Gordon jokia ngatho cia mwanya ni gutuhe kamwanya gaka gaguka kwaraniria na andu nigetha tumathomithie uhoro wa utungati wa bururi jokie ngatho cia mwanya ndirona messages nyingi muno cia andu akuri ari muru aria makoretwo magituthikiriria ndimere ni wega mathikiriria Inoro na mathio na mbere guthikagiriria Inoro ndirona mundu witagwo Nancy Wanja wa Baro he ungi witagwo Munywa wa Emba ndiramwona ni atumite message he ungi witagwo Eroda nyingi ndirona ni atumite message wa Munywa wa kuria Kameretho ndiona nake ni atumite message he Jeni Jenga kuma kuria Bibilioni thank you so much ni atwira congratulations tafarire yo ni twatwarithia wega he na Kimani Gitogothi na mundu ngitagwo Kimani Jebesu acio othe ni ndirona ni matumite message ciao ndimwire thank you ni gututhikiriria na muthikagirie Inoro maita maingi ndirona mundu ungi murata wakwa muno ni ndiamwirite ni ngumwirite ni ndiroka guku na ndirona ni athikiririe ni atwira congratulations etagwo Shaba kuma kuria Boroti na chairman wa nduthi oku Boroti wetagwo Cindy thank you so much ni message cianyu ni muratwira ni turatwarithia tafarira wega na ni tuguthii na mbere na gukihunga maundu maria turetagwo nigetha twetwo guku mugakigua titheru ni turamuhe uhoro mwagiriru asante sana thengi muno na ngatho ingi cia mwanya ni kuri we muthikiriria ni tondu watindani na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya kera nginya rĩu twamĩtiriha nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ ũgĩ na ũtukũ mwega Ngai wa muoyo akwende na akũmenyerere mũno njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra mũgĩe na ũtukũ mwega rĩtwa rĩakwa nĩ Gordon Digital na mũgĩe na mweri mwega wa Julai tetari mwene kuma mothe Kenya ngomene Ngai nguria yahurirwo ngengereniki akorwerethire nenjerwo ndihe tondu ria wariho ni twarire na thakame nyingi Ngai arokumio njetereire munyukurire tharaite no niri kwitari mutegi na mwajogia ndeto yanywa kagera nari kwanwo ni aka ndiri Elija
ngũigua ta ingĩrĩra ndaririkana tũgũikĩirie mĩtĩ ũgatũtetere na rĩu nĩ Kenya woha mũgoto ngũrio kũmĩendia kũ Kenya ya Ngai. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mogene Motare Inoro FM. Haya weka kaende. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCB license number PG 0001082. Niki heo kia muthenya ũngĩ mwerũ. Haleluya nĩkũina kĩgoco. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9. Cheza ni thamite riu kodi ya kuhotana ni star 779 hash. Uhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles riu to ginya urahura star 779 hash ugacagura option 2 na kiugo Inoro na game ikambiriria ukigerera beti cia mubira ya cheza riu ni iragucagurira wekire ureka no gweterera kuhotana na umapilot cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles riu kire gigatagati gaku no hotani no kuhura star 779 hash o riu cheza kuwa mjanja cheza smart. Ciuthi no igukwire meciria yuthi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18. Cheza ni jitikirie na telefone BCLB license number BK 0000856. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Gathome wakio tari muhinge ucio tacokagia gukana thutha kire githigei uria taicoagĩria anake ake mũtitũ njũgũma kana rekererie ciana na maikĩrĩo nĩ iti. Ngai tũrakĩre itũrĩa ngoriai twarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai. Ngai tũrakĩre itũrĩa ngoriai twarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai.
sawa sawa ngikirira ithimo ndagitumuka ruiro kaina thakamere andara-inĩ cia inga na ikarorongana ciaicekere maũi-inĩ twerwo na kĩarĩa kĩrimwa kaiga kabagwo mũngũrũrio thire ngai tũrangĩre tũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongoe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ ngai ngai tũrangĩre tũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongoe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ ngai baba atumia megothokaga wĩkuo saya nĩgĩci cionja cirĩ gwa gĩkũi gĩtũguna nakĩ na tiria ciĩragwo nĩ wendi wa ngai tũkiugia kumio nĩ athuri gũtharia thingira na ngũci gatoneaka indanĩ rĩũku gĩkũyũ mũria ndũrĩ njanyume ngai tũrangĩre tũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongoe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ ngai ngai tũrangĩre tũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongoe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ ngai na ngeithĩria Maritha Nĩngawa Ndemetie ndaiga tũthiĩ macaku tũcarie mũthoni kabete kaiga tĩnĩarĩ kamũte matiĩrĩanĩra mĩtumĩ kaiga nothiĩ gathĩni nĩngogĩa ng'aragu ngakunya maiga ngamenya nyũmba nĩ yatũkanire ngai tũrangĩre tũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongoe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ ngai ngai tũrangĩre tũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongoe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ ngai ni singenda kugeria nĩ gwaku baba cianyua cigatenoke kuma ithore na rũthanju rĩangĩ makauna mwena wa ciari tũkaiga nĩ sawa mbeca nĩ cietho no itikana ingĩ cikaga wa kũrĩa ngai tũrangĩre tũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongoe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ ngai ngai tũrangĩre tũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongoe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ ngai yaya Nĩngawa rwaka mũngĩenda kĩrĩra gĩkũyũ ndamũhe tondũ ndirĩmbo na mũngĩenda rathikoro na mũnjigue nĩ ngai kwenda mũrĩanagĩra na ingairo na mũrĩmo wa iria mũgacokanĩrĩria oro gatumuka werũ wĩngi ngai tũrangĩre tũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongoe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ ngai ngai tũrangĩre tũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongoe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ ngai Wamsa na promise kwa yune yapa cia koyoge mũrĩa gĩkũyũ mwanyuire kĩrũmano wa mĩtaro ũrĩa wakĩrare ciana cia airĩtu citikanarue mũgakwĩhũga na mwĩre guka ĩa nĩtuĩka kĩmera tũgũthiĩ mũgatigĩrĩrwo mũtitũ warari ngai tũrangĩre tũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongoe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ ngai ngai tũrangĩre tũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongoe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ ngai Oh yes. Bado ndatiganĩtio nĩ mwecimi wa Ikua. Yes, nĩwe wanjĩra atĩ ndigĩrĩre nĩ ndathaka rwĩmbo rũu
na ngwĩciria nĩ akĩigua njĩra ndaumaga Inooro, angĩkorwo ndarĩ araigua rĩu nĩ hake nĩ ekwĩrwo nĩ ndagĩthaka. Very nice. Mũthuri ũtigaga thome wake ũtarĩ mũhinge, ũcio tacokagia guoko na thutha kĩrĩa gĩthĩgĩi, ũrĩa taicũagĩria anake ake mũtitũ njũgũma, kana rekererie ciana na maikĩrĩo nĩ iti. Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai, twarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai. Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai, twarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai. Yes, ndambia na rwa John D ndio nĩkĩ kĩratũma njigue to mũthĩ ngũthaka cigana ona cia John D. Oh, very nice. Rwĩmbo rwega mũno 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 nĩruo rũratwambĩrĩria wega ithaa rĩrĩ rĩega, ithaa rĩa racoria. Ĩna niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithafethi, ndikĩrĩ nĩ kaũru no gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ mwega na nĩ mũthenya mũrathime nĩ Ngai. Siku ni njema hii na Mungu ametufanyia mema, ni atwarahura. Na rĩu ũngĩrora thaa yaku nĩ ũkuona nĩ thaa thita erekeire na nuthu toĩ na ndagĩka 28 na twĩ muoyo nĩ tuona mũthenya ũngĩ. Ta imagine nĩ mweri wa mũgwanja, ĩtĩkia kana ũrege nĩ mweri wa mũgwanja. It's on 1st of July 2026. Ta imagine ũrĩa Jehova atwendete atĩ nĩ ithuaya, sisi ndio hawa. Wa imagine he mũndũ ũrarĩ na ithuĩ ira na rĩu thaa ici ndarĩ na ithuĩ. Tũgagĩcokeria Ngai ngatho na tũkamwĩra nĩ thengio. Karibuni sana. Ndamũnyita ũgeni ndĩ chonjo, njĩtagwo General Cohi wa Ithafethi, nĩ niĩ ndoka nĩgetha tũgĩtwarithanie wega. Ndaigua nĩ mwatwarithio wega nĩ atongoria acio, mũndũ gwĩtwo Mũngana Gordon, Mheshimiwa Ikua na kiongozi ũcio ũngĩ makiuma wega nĩ matũtwarithio ro wega. Rĩu rĩ nĩ tũkĩoerere mwaro. Yes, tuoerere mwaro nĩgetha tũgĩthiĩ tũkĩaragia o kahora, tũthiĩ tũkĩaragia nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ waku we ũcagũrĩte Inooro, ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na we ũrĩ harĩa ũratũiguĩra ũrĩ, ũndũ ũcio ũgagĩkorwo wĩ ũndũ mwega. Karibu sana. 22989 ĩyo nĩyo namba ya SMS, ũngĩnyandĩkĩra hau nĩ ngũkena na nĩ ngũigua wega mũno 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 ũngĩnyandĩkĩra SMS hau ha 22989 ũnjĩre ũratũthikĩrĩria wĩ pande gani, ũhoro ũcio ũgũkorwo wĩ ũndũ mwega na nĩ ngũkena, nĩ ngũigua wega mũno mũno. Ningĩ kĩrĩa kĩngĩ ngwenda ũnjĩre ũmũthĩ tondũ nĩ Ladies Wednesday, ũrenda gũkorwo ũgĩtambũra mũndũ waku ũrĩkũ? Unataka kutambua mtu yako gani? Ni ũrĩkũ ũcio ũrenda gũkorwo ũgĩtambũra tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkĩrĩ people ya yours. Nginya hangĩkorwo nĩ ũrĩ mũndũ nginya hangĩkorwo nĩ ũrĩ ka people ndũngiuga atĩ ndũrĩ andũ. No nginya ũngĩkorwo nako ndũrĩ karĩa original, nĩ ũrĩ karĩa ga gũcuhĩrĩra, lazima ukue uko nayo. Oh yes, na ningĩ ngĩkũririkania atĩ ndĩ na mbia. Yes, ndĩ na mbeca ndĩrenda gũkorwo ngĩnengerana kuma kũrĩa gwa cheza. Mũthenya wa ira nĩtũranengerire andũ aigana ũna ciringi 2,000. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩneana ĩmwe. Ndĩ na 10,000. Ndĩrenda gũkorwo ngĩnengerana 1,000. Na nataka nikupatie wewe. Na kĩrĩa ngwĩka rĩ, ngũkorwo ngĩkĩmũrora harĩa ha *779 hash. Harĩa ha *779 hash, kũu nĩ gwa cheza. Na ũraingĩra kũu ũgathiĩ harĩa ha *779 hash. Wona waingĩra ha *779 hash, ũkũingĩra kũrĩa gwa cheza box. Wona waingĩra harĩa ũcagũre cheza box. Waingĩra wacagũra cheza box, ũgagĩcagũra ka box gaku wega. Wona wacagũra ka box gaku rĩ, ũgekĩra pini, maũndũ maku magĩkorwo me maũndũ very nice. *779 hash. Sawa *779 hash. Wona weka ũguo, maũndũ megũkorwo me maũndũ very nice. Karibuni sana. Ndĩna 10,000 na ndĩrenda tũnengere andũ 10. Koguo in fact mũhotani wa mbere reke tũmũnengere ina ndagĩka 45. Thaa ici nĩ thaa thita na ina ndagĩka 31. So nĩ kuga twĩna ndagĩka ingĩ 14 tũkorwo tũkĩnengera mũhotani wa mbere, kana twambĩrĩrie. By the way, tũngĩkorwo wĩ mũhotani wa ithaa rĩrĩ tũngĩmũnengera 2,000. Acio angĩ tũbange tũmenye kana tũkũmũnengera 1,000. Reke ituĩke atĩrĩrĩ, ĩkĩhanda na ndagĩka 45 tũnengera mũhotani wa mbere 2,000.
nä gwä ciria ndä reciria tå nengere må hotani wa mbere 2,000 tuona å rä a maroka rä tondå no nginya onao magä korwo nä maroka we tuona å rä a maroka rä tå menye kana nä tå kå nengera å ngä 2,000 kana nä namna gani ndakwä ra nä star 779 hash star 779 hash kå u nä gwacheza cheza na niä ndirenda atä å korwo atä nä itherå wä narä avana niä ndirenda å korwo nä itherå wä narä ona hanini kä rä a ndärenda wikare hau å thiä å njä re atä rä rä haha rä ndärenda å haha ndärenda å niä nä ndaingä ra gwa cheza cheza ndathi ha star 779 hash ndenda å njä re by the way wona wanjä ra atä nä waingä ra hau na ndakwä ra makinya nä matatå in fact agä korwo tha ici nä å nyitä te thimå yaku rä teka atä rä rä nona kanyamå karä a gakoragwo ke ka green thimå yakwa gakå ra thimå harä a hå ragä ra gakorwo ge ka green getagwo phone ndenda å thiä hau ha phone wona nä wathiä hau ha phone aya wona nä yakå rutä ra harä a å ngä kä rä ra namba ta hinya star 779 hash star mũgwanja ĩngĩ kenda wĩkĩre hash hinya kau gakå hå ra wahinya angĩkorwo nĩ ũtũraga nĩ ũthiaga gwa cheza cheza rĩ ĩgũgũtwara direct portal-inĩ ya cheza cheza handũ handĩkĩtwo cheza cheza star 779 hash win up to 1 million na nĩ ũgũkora kanyamũ ka cheza box nĩko ka mbere hau ga cheza box ke hau ka mbere wandĩke hau kĩanda 1 wandĩka 1 nĩ kũmaanisha wacagũra cheza box ũcoke hinya send ĩkũrutĩre tũboxi tũu rĩ ndũgecirie angĩkorwo ndũrĩ waingĩra hau no wĩcirie atĩ nĩ tũboxi tũcore aca nĩ kabox kandĩkĩtwo box 1 box 2 box 3 box 4 ndenda ũcagũre kaboxi kamwe harĩ tũu tũna ũcagũre kau kamwe ta rĩu niĩ ndacagũra ka box 1 aya ndacagũra ũguo yanjĩra enter mpesa pin to open box 1 and win ayandũmĩra harĩ ingĩkĩra mpesa pin rĩu to pin ngũgĩkĩra wona ndekĩra pin yakwa rĩ nĩ ngũtũmĩrwo message immediately nĩ roka immediately kuma gwĩ 77977 ĩyo nĩyo ĩratũma SMS kuma kũrĩa gwa cheza cheza na either message iroka maita merĩ no yũke na yambĩrĩirie na congratulations na no yũke na you picked wona wambĩrĩirie na congratulations ũgakĩmenya kabox gaku kauma na mbia wona wambĩrĩirie na you picked ũkamenya gatiuma na mbeca no rĩu ona hau ti hohoro rĩ nĩ atĩ kũingĩra tu gwaku kana nĩ wahotana ka ndũnahotana tamaka nĩ ya kũingĩria thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo bonus rĩu wĩ thĩinĩ wa draw ya bonus rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ mũndũ wa Ngai nĩ niĩ na mbia na nĩtwarĩkanĩra ĩkĩhanda thaa thita na ndagĩka 45 nĩ ndĩrakũnengereria ciringi 2,000 twarĩkanĩra nĩ 2,000 twarĩkanĩra nĩ cigana twarĩkanĩra nĩ 2,000 star 779 hash karibuni ndani ya Rashoria. Thino na iguru ni joe wanakiria matena maingĩ no kwĩndĩ ndarĩraga kĩũria gokari ĩgithe warĩ ũndeithie ĩgithe warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndataro ũrĩa ndatuire nyuna gũthimo ĩgithe Ngai warĩ ũndeithie. Macio nario meciria-inĩ maku ndwanjeretie ĩgithe warĩ ũndeithie ĩgithe warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndataro ũrĩa ndatuire nyuna gũthimo ĩgithe Ngai warĩ ũndeithie.
ndanathirĩkio mũno na nganyũrũrio ngĩũragio kayũgo karĩ ũkĩndeithie ndataragĩrwo mĩthenya ona mĩaka okĩroragwo kana-inĩ ngabatĩra ĩgithĩ warĩ ũndeithie ĩgithĩ warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndatarore ndatũire nyuna gwa thimo ĩgithĩ Ngai warĩ ũndeithie kwĩhokaga itarĩ nganja nĩ ũrekete nyone wega waku mũingĩ ũratũũro kumagio mĩndĩ na mĩndĩ ĩgithĩ warĩ ũndeithie ĩgithĩ warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndatarore ndatũire nyuna gwa thimo ĩgithĩ Ngai warĩ ũndeithie ĩgithĩ warĩ ũndeithie ĩgithĩ warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndatarore ndatũire nyuna gwa thimo ĩgithĩ Ngai warĩ ũndeithie. Yes, rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo githĩ warĩ ũndeithie rũinĩtwo nĩ Evangelist Bernard Gatuthu. Rwĩmbo rũretwo githĩ warĩ ũndeithie, rwĩmbo rwega. Nĩnjũĩ rũrũ he nyĩmbo itũmaga rĩmwe ũkaigua mũndũ ũkaigua biũ ta wariũka. Wa imagine kũrĩa guothe Ngai akũrutĩte na maũndũ marĩa mothe Ngai agwĩkĩire, kaigua wega kaigua wega. Karibuni sana no kũmũnyita ũgeni thaa thita na ndagĩka 39 mũciĩ no watuginotana na he mũthuri mũrata wakwa mũno twitaga Fantas akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyaikuru na mĩtambo-inĩ mũno kũndũ twitaga mzee wa nyama na aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno nĩ atũthikĩrĩria aranjĩra ndĩmũgeithĩrie mũtumia wake na he rwĩmbo aretia rwa kamanda wake nĩ ngũkũnengereria arenda maigue rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ngũgũtũũrĩra mena mũtumia wake wĩtagwo Pauline Wakuthi aranjĩra me mĩtambo-inĩ mũno kũrĩa mzee wa nyama. Asanteni sana na akanjĩra tũgeithie mũrata witũ nake wĩtagwo Sabina kĩgeithĩke mũno Sabina arĩ kũrĩa Naikuru harĩa pipeline ako sawa ageithĩke mũno na nĩ wega by the way onawe ũgĩtambũre waku wa ngoro ũhoro waku ũikaraga oro ũguo andũ matamenyaga rĩ wewe hata wewe tangaza mtu wako watu wajue unakuaga na mtu bwana. Kazi sio kukaa tu hivi bila watu kujua uko na mtu. Sasa unakaa hivyo tu watu hawajui kama uko na mtu. Si useme kama uko na mtu ndio watu wajue uko na mtu bwana. Oh yeah, so na muthuri mũrata wakwa mũno muthuri twĩtaga Peter Gashao arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Seattle, Washington. Ndamuona aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno aranjĩra count me in. Good. No kĩngeithĩrie jeci ĩrĩa yakwa ya Bobo Gaga na mũndũ gwĩtwo Shiko na mũndũ gwĩtwo Mase. Jeci yothe geithio mũno muthuri ti Gashao. Salimia hao wote ya my friends ni marafiki sana wasalimike sana. Kairitu gegwĩtwo Purity Mureidi ari kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ngoigwa onake mĩtambo-inĩ mũno aranjĩra nĩ atũthikĩrĩria. Asante sana, thank you nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Good. Frozi Wairimo wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karaji nĩ ndamuona mĩtambo-inĩ mũno nimemuona sana ndamuikia ritho na ndĩraigua chonjo na ngakĩmenya maũndũ nĩ mega biũ
tũrathiĩ wega biũ tũtirĩ na kaũndũ kangĩ no ririkane ndĩrenda thutha wa rwĩmbo rũu ndĩrenda gũkorwo ngĩthaka haha ngĩcokereria ndĩroka gũkũnengereria mbia mbeca iria ndĩrakũnengereria nĩ cia kuma kũrĩa gwa cheza twarĩkanĩra nawe kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gũkorwo ũkĩoya kĩndũ gĩgwĩtwo namba kana ũkĩoya thimũ yaku na gũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ niĩ hakwa hetagwo phone wona wathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ rĩ ũthiĩ ũhihinye star 779 hash ũthiĩ ũhihinye star 779 hash wona wahihinya star 779 hash angĩkorwo nĩ ũthiaga gwa cheza ĩgũgũtwara direct angĩkorwo ndũrĩ wathiĩ nĩ ĩgũkũria radio ĩrĩa ũrathikĩrĩria na of course nĩ Inooro koguo ũkwandĩka number 2 nĩgetha ĩgũtware ha cheza number 2 wacagũra Inooro ya gũtwara ha cheza ũcagũre cheza box nĩyo ya mbere wona wacagũra cheza box ũcoke utigirire ni wacagũra ka box gaku na wekĩra pin yaku weka ũguo rĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩkũhanĩka nĩkĩ nĩ atĩ nĩ ũkũreceive message yumĩte gwa 77977 na message ĩyo either ĩgũka ĩkwĩre congratulation kana ĩgũka ĩkwĩre you picked akorwo nĩ congratulation nĩ kũmaanisha mbia box iria ũcagũrire yuma na mbia no angĩkorwo yakwĩra you picked ndũnahotana no ndũkamake nĩ tondũ kana nĩ wahotana kana ndũnahotana rĩu we nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw ya ciringi 2,000 ndenda twambĩrĩrie na mũhotani wa mbere wa ciringi 2,000 kuma gwa cheza nĩ harĩa ha star 779 hash toko nĩ we ndĩroka kũhũrĩra toko nĩ worathikĩrĩria haha ũkĩiguaga ndeto na ndũrenda nginya kwaria tokorwo nĩ we ngũnengereria ciringi 2,000 star 779 hash Matuire moranagia kae ota vere maga na niguo wirutanagiria oro muthenya ubatie gũkorwo ũtheremete karigwo ngũmeratia na nĩ niĩ mwĩhoko wa gwitũ mũciĩ warioneka no nĩnjĩragwo kwaga gĩa kũrĩa no nĩnjĩragwo nĩ kũrĩ na ciana thomithagia ũteithio wothe umaga kũrĩ niĩ mwathani nĩndakũhoya wĩke maũndũ mothe magĩrĩre mwathani cũthĩrĩria ti ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia rĩrĩa mwana mwitũ twĩna thĩna tikwendane twĩrutanagĩria no kĩrĩa kĩnini twacokanĩrĩria tũkoraga nĩgĩetereirwo amwitũ nĩtũkĩanaga cira no tũcokagio thutha nĩ thĩna tondũ nĩ ithuĩ twĩhokeirwo maũndũ no twĩna Jesũ no tũgũtoria mwathani nĩndakũhoya wĩke maũndũ mothe magĩrĩre mwathani cũthĩrĩria ti ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia
ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio. Nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia. Ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia. Nawe wĩyũkĩrwo maũndũ makwanyu, wĩhe hinya no kũrĩagĩra. Gũtirĩ ũndũ wanarema Ngai, maũndũ no marĩagĩrĩra. Mwathani, Mwathani, nĩndakũhoya wĩkenu, maũndũ mothe magĩrĩre. Mwathani, cũthĩrĩria tĩ ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio. Nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia. Ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia. Mwathani, Mwathani, nĩndakũhoya wĩkenu, maũndũ mothe magĩrĩre. Mwathani, cũthĩrĩria tĩ ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio. Nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia. Ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia. Oh yes, rwĩmbo rwĩtagwo ĩka kaũndũ rũinĩtwo nĩ kairĩtu kau getagwo Triza Zebed. Ndaiguire ta aracenjirie rĩtwa rĩu areĩta Triza thĩna nĩ umagwo. Maũndũ ma mĩciĩ namo nĩ maingĩ. Nginya rĩtwa rĩngĩ nĩ rĩthiaga ũguo rĩkarehe ma problems. Nĩ rwakenia mũndũ wĩtagwo Michael Jogu wa Kĩbĩrĩgu arĩa kũrĩa kwao Kĩbĩrĩgu arauga rwĩmbo nĩ rwega rũu. Ona hena mũndũ ũranjĩra wĩ mwega Cohi, njĩtagwo Ngigĩ wa Rũkũ-inĩ, kana Baba Chanel wa Kondo, nyina wa George kana Jane Nyamuoya wa Rũkũ-inĩ Kĩrĩti, mageithĩke. Tũhũrĩre mwana wa Kahĩrwa Mũigai wa na Mũhĩka. Okay. Haya, salimia my wife akiwa shule kũndũ gwĩtagwo Outspan, anafanya medical. Bwana yake Bidho bado anamkumbuka nyumbani, tumemiss na watoto anaitwa Waboi, na pia my dad anaitwa Muhujia na my mom sis wakiwa gurufani pia. Okay. Cohi ndambũre masi wa Njikũ ekũrĩa Kĩambu na acoke mũciĩ ndirĩ ndagĩa mũndũ. Nĩ ũrĩa ndamwendete. Ũcio nĩ thuna wa mũtua nene. Aya, mũndũ nĩ athire. Pole sana. Ũmũthĩ by the way ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩ, ona rĩtia tigia ndagĩka ngacigana. Tigia ndagĩka cigana nĩ ndagĩka 9. Ndĩrenda twarĩrĩrie mathĩna mamwe marume, mathĩna marĩa wĩta mũndũrũme nĩ thĩna ũrĩkũ wana gũkora, ũkarigwo kũũcũvu atĩa. Mũtumia nĩ arĩora. Twambĩrĩrie hau. Mũtumia nĩ arĩora. Rĩrĩa mũtumia orĩte wekire atĩa? Ngwenda twarĩrĩrie ũhoro ũcio ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Mama nĩ arĩ oha nguo akaumagara agathi kwao. Wekire atĩa rĩrĩa athiĩte mũndũ wa Ngai? Uliendaje? Kũnjĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Cohi Niko natambua my wife etagwo Mama Abi, akiwa aka Mama Girls, Jabez waku Mothaya, Kĩgumo Mũrang'a twĩ hamwe mũno thakĩra kamwe ga kĩgia njĩtagwo Amo. Bidho na ndĩramũthikĩrĩria ndĩ moya ngurubani thakĩra John D maugire mohorerwo mũici na oka kũmaiya. Okay, sawa sawa. Mũrĩithice Maguka Digital ndakuona, thank you very much. Jabez wako ũrĩa thayo nake ndamuona 22989, thank you very much, asanteni sana. Acio nĩ arĩa maraingĩra rĩu rĩ, ndigũkwĩrĩte nĩ ngũneana mbia nĩgetha wĩtĩkie ndihenanagia niĩ ngondĩ mũndũ wa marĩ nĩ mũndũ ndĩrenda gũcaria njaria mũhotani nĩ draw ndĩrenda gwĩka. Ngwĩraga ũngĩigua nĩ draw ndĩrenda gwĩka rĩ, onawe ũkarikaho. In fact hĩndĩ ĩyo nĩrĩo wagĩrĩire gũkorwo ũgĩcaria ũkĩhinya *779# haraka mũno, nĩ tondũ ingĩhũrĩra mũndũ rita rĩmwe age kuoya
kana ithie mteja ni ndihuraga ringi bana huragira ucio ngi koguo riu haha niho ngwiraga ukoragwo wina kamweke kega muno ga gutuika muhotani na ngwiraga ni star 779 hash star 779 hash hatiri ati udungi maundu makoragwo me mahuthu muno ni ugetikira uria guikaire unaitikia jinsi mambo yalivyo. Aya, ndia kwira ni muhotani ndiretha mimi si nimekwambia nitawapa pesa na twarikanira ni ngiri igiri. Kayo ni kuigua wega ketucarie Murage leto Murage James, wacha tupatie Murage pesa wiraga riu haha ni kindu gigwitwo mundu uthire aingira kuria gwa star 779 hash Murage James MJ niguo mashini iramwita no ritwa riake ni Murage James enda ndi mukanda igire ngiri cigana ngiri igire na no tukunengera na ingi no tukunengera na ingi ithaa riri ringi star 779 hash kaingira kwa cheza Murage James, wacha tupate yeye. Hello Murage kwera wate abi mwega? Yes, niona nie ndi mwega njitagwo Cohie na ndiakuhurira kuma gwa Inoro FM. Kayurage kiaria wi kuraihu atia? Wi pande gani Murage? Murage ni ukuingirite gwa cheza kana ndigane nawe? Murage ni ukuhinyite star 779 hash kana tutigane nawe ni turakugia munene? Na riu niki kiragituma warie uru? Uranjuria ndirenda atia niki na ona tutikiaritie? Ucio ndarega ndikuhe reke he ungi apana indakaraga rimwe tucarie mundu ungi ugwitwo Steven Muthike. Hari maundu utangika ona korwo riu ri ungikorwo ni mwana waku urwarire na kuuvara ugikorwo ni mwana waku urwarire na kuuvara kana mundu wanyu na kuru igari zibite kuru we kagari gando simamisha katuigwo uri aretwo Steven Muthike tohe Steven Muthike tondu riri mama hapo kija kwanza mimi naitwa Senior Deputy Police Inspector Francis Ng'ombe, Traffic Commandant Nairobi area. Hiyo inamaanisha ni Kenya mzima kwa sababu Kenya ndio Nairobi capital city. Steven Muthike, unaongea na simu kama unatembeza gari na unaongea, usiniambie nisikiza tio nilikuwa unasikia hiyo ni kuongea unaongea. Steven Muthike, hello yes kwero watia mundu gwitwo Steven Muthike? Kwa muno njitagwo Cohi wa ithe Fethi na guku ni kwa Inoro ni ukuingirite gwa cheza ni nguingirite. Good, nikio ndagwita ndahurira mundu ungi wa mbere enda guturuma ndirakimenya kana ni uru mundu gukihurirwo riu ri wi mwena gani? Yede Kirinyaga. Good, ndaguikiria ngiri igiri kuma gwa cheza thengi muno na ino riture na ugithie na mbere na guthaka ovio nigetha maundu magikorwo me sawa niguo. Thank you. Niki wikaga kuria Kirinyaga? Ndutawira wa nyama. Aya, wendagia nyama? Buciri yaku witagwo atia? Travelers Butchery. Good, ni uhoro mwega, thengio muno. Na ukigena uthie na mbere na gwakiriria kuria gwa cheza maundu magikorwo me sawa. Amen. Asante sana. Karibu. Good.
icio niwe twanengera wa mbere uria ungi tukuhurire ni kwenda gugituhuhia rekei ndimwire ni kuri kindu gitagwo riri thiini wa maundu maria mothe mugeka in life ona ugikoma ri ona korwo ndurenda kugio muno ri mundu ndahoragia thimu yothe na ona ungikahurirwo ni mundu ona uriku ndugakorwo wi rude aikorwo as long as mundu ni are introduce as long as mundu ni akwira ni wewe na niko nikia yan tiga gukorwo wi rude ti wega by the way niguteaga irathimo nyingi muno ta imagine hihi ona mundu ni guguteithia eguguteithagiria hihi mundu wanyu wonire uru handu wacoka wa muhurira wathie kumuria ndurenda atia you see makes no sense kuhana to kwariria mundu icokia ihoreru ri nikirikaga kaundu Biblia yugaga icokio ihoreri he kaundu riragwo so always korwo wi mundu polite mundu mwega mundu utari uru na mundu muchangamfu dukana hane to it's very bad riu tocio ni mundu tukuneaga igiri agitwariria uru riu twagicenjia murugamo na twakinengera mundu oh yes thaa mugwanja na ndagika imwe guku ni kwa Inoro riu ri twina ingi thaa mugwanja na nuthu munjitikirie tunengererie mundu ungi ciringi 2,000 thaa mugwanja na ndagika cigana na nuthu munjitikirie tukorwo tukinengereria mundu ungi kindu gigwitwo ciringi 2,000 na nwanyita thaa mugwanja na nuthu tukorwo tukinengera muhotani ungi star 779 hash angikorwo wi hau na ni urenda gukorwo ukiingira hau turikaniire kindu kia mbere ni kuoya thimu yaku ugathi haria uhuragira thimu nona haria uhuragira thimu wona wathi hau uhuragira thimu ri uguthi uhinye star 779 hash wanyita star 779 hash uhinye kau gakuhura wahinya kau gakuhura ri igugutwara poto-ini ya cheza angikorwo ni wingiraga no angikorwo nduri waingira ni ria mbere uraingira nduri waingira igugutwara handu ikuria session iri urathikiriria na Inoro ni number 2 Inoro ni number 2 wanyita Inoro ni number 2 so kwandika number 2 igutwara iru poto-ini ino ya gutwara ri haha ni ukuona cheza box ni number 1 cheza box ni number 1 wikire number 1 usend ikurutire to box ni gukwira box 1 box 2 box 3 box 4 we ucagure ka box gakuririkana thiini wa box icinya hena box igiri ciina mbia na igiri itari so box iri gucagura ingikorwo ina mbeca ni woranengerwo ayaga mbeca ndukamake so ucagure ka box gaku na wikire pini wona warikia gwikira pini ni ukwamukira SMS ya kuma gwa 77977 SMS yo yoka ndukamake kana ni wahotana kada unahotana ndukaigwe wina thina niki ni tondu nie ni ngukunengereria 2,000 ici cia gukwira atiriri ingira hau wiki atia ukorwo ukihorera no thie na mbere star 779 hash Rabani kiroko kimwe yeririe thenge ciake ciothe irionire rũru rwa Jakubu no gũtherema rwatheremaga na tondũ Ngai nĩeranĩire gũtũũra rathimĩte Jakubu amũtũmĩire ũteithio na ihenya ĩhũthĩra rũthanju rwa mwanya ona meri ũteithio wao ndũkamake no ũteithio ũngĩ eka rũthanju kwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ
wĩ mwana wa kĩranĩro netereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya karũthanju gaka kamwanya warĩ ũgĩkuma matu-inĩ tondũ Labani erĩte Jakubu mũndũ onaga to tangĩhoteka atĩ ng'ondu ciaciara tũri twĩna manyagane twa Jakubu ciaciaranire akĩmaka mũno ndũngĩtuĩka kĩhingo kĩa irathimo ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ ekarũthanju ũkwĩhokero na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro netereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku na wĩhokete Jehova Nisi aroiga gĩconoko ti gĩaku ira maitho igũrũ wone ũteithio gũtirĩ ũndũ no mwate gwĩka karũthanju gaku karinge ciama eheria mwĩhoko harĩ andũ ona irathimo igĩciarana ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ karũthanju ũkwĩhokero na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro netereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya nĩ atĩa ndĩraigua ngoro-inĩ ekĩrĩro ndĩraigua handũ rwĩmbo rũrũ ndagũtũma ihenya warahũre ũyũ wĩinamĩte ũyũ ũrarigwe gũkĩra atĩa na mwĩhoko wake nĩ ũthirĩte Ngai wa Jakubu ndagũthaitha haria kiugo rũgano rũcenjie ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ karũthanju ũkwĩhokero na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro netereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ karũthanju ũkwĩhokero na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro netereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 496 hash. Ya baba mamenye ndi waku kiri ndukareke ithe witũ magenerere ndukaithio waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigwe andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩciga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 496 hash. Shabikia World Cup kishabiki ujisotle ati riu cheza ni thamite riu kodi ya kuhotana ni star 779 hash. Uhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles riu to ginya urahura star 779 hash ugacagura option twire na kiugo inoro na game ikambiriria ukigerera beti cia mubira ya cheza riu ni iragucagurira we kiri ureka no gweterera kuhotana na uma pilot a cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura star 779 hash o riu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciuthi no igukwire meciria giuthi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18. Cheza ni jitikirie na telefone BCLB license number BK 0000856. Kuamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa Mirindu ta thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Kuamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa Mirindu ta thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Toto ananitenda kayoyo, hadi tiho
gatindira orere kayoka wagakwa na wero ria ndutire hiwareko one oya ndataria tanaduga nguria wareko we wareko itanatugo wareko nguria wareko onyone itanatugo tusira twakwa ndatugeraga ndivika matiare ndaicera na gutire mundu kenyetire ndihikagira nyumbani kwimena katinda kuoe riu babane aku muthire ndiri undu ikihinda nikiundira wewareko hindi iria ndagagaria kuria nagagaria kunyua ndararagira na gatindira orere kayoka wagakwa na wiro ria ndutire hiwareko one oria ndataria tanaduga mutumi ndogo nyikirirwo neyo nduithagia no ndethurira gutura ndithiri tunagai ucio tairirio ngoro agioka kweya ithima ciakwa kabonde mwende ona thĩ yothe ngĩmũkararia wareko hĩndĩ ĩrĩa ndagagaria kũrĩa na ngagaria kunyua ndararagĩra na gatindĩra orere kayoka wagakwa na wĩra ũrĩa ndutĩire hiwareko one ũrĩa ndataria tanaduga wewareko hĩndĩ ĩrĩa ndagagaria kũrĩa na ngagaria kunyua ndararagĩra na gatindĩra orere kayoka wagakwa na wĩra ũrĩa ndutĩire hiwareko one ũrĩa ndataria tanaduga Oh yes, rwimbo rwega muno rwa Karo Mwaura, rwimbo rwitagwo we wareko. Rwimbo ruru ni wega ugaikara uguo keyuria atiriri hindi iria mundu ariaga mathina ri andu aria makona micene tondu ndiika ni uwi ni kuri andu makoragwo na micene wega wira wao no gutinda makiaria ndeto ciaku njoru maundu maria wikaga uyu ni kuigwa igitwo akoragwo Nyairobi aigirwo ni arume ni wa wabambazi ukerwo ndeto nyingi muno ukageria gwiciria nginya ukarigwo ni atia andu acio hindi ria uraria thina ndumonaga handu na ndumaiguaga makoragwo mebiri wira wao no gutinda makiaria uhoro wa uria anga wekire anga gwathire anga gwekirwo anga ki andu acio ni andu mundu agiriire gukorwo akirora muno na ni andu makoragwo mari oru muno tunua toru na njira nene muno na no wega ukeyuria we urokirira mundu we urarora mundu ukauga ati ng'ania kire ng'ania akoragwo hana ng'ania ni muicia ngaiaga Nairobi ng'ania aragia ndeto we waragia ndeto cia andu tacio githemba kiu ri where were you hindi ria mundu ucio ariaga thina na ndari na mundu ungi angiahotire gukorwo akirora where were you wariko ni kindu urabatara kwiyuria muno na ni rwimbo rwega muno ndenda ithaa riri tukorwo tukineana ndenda tuneane ciringi 2000 already ni ngwirire ndenda tuneane ingi 2 ikiuga ni kwihanda thaa 7 na ndagika 30 thaa ici ni thaa 7 na ndagika 18 ndenda twambe tucineane thaa 8 na nuthu no thaa 7 na nuthu nigetha riri ngoro ndahingurira thimu yakwa ndenda kuigua rume makinjira uria mekire riria mutumia orire to he hindi atumia makinyaga magakinyirirwo ndiukane uyu uguo atumia ne makinyaga magakinyirirwo ukona mutumia ni oya nguo ciake na ni eyohora
gagutigana ciana kana onge magakua ciana no nginya hangĩkorwo he hĩndĩ warĩ na ihinda iritũ mũno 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 mũtumia athiĩte akuĩte ciana aumĩrĩtie agathiĩ gĩcagi agathiĩ nginya kwanyu kana agathiĩ kwao no nginya hangĩkorwo warĩ na ihinda rĩarĩ rĩũru mũno kana warĩ na ihinda rĩtarĩ rĩega gwathire atĩa gwathire atĩa hĩndĩ ĩrĩa waikarĩte hau rĩ gwathire atĩa hĩndĩ ĩrĩa mutumia waku athire mutumia athire rĩ what happened nĩ acokire kana gwacokire gũgĩikara atĩa mutumia waku nĩ athire yes gwacokire gũgĩikara atĩa mũndũ wa Ngai nataka tuongee no ndĩrenda mũno twambe tũneane mbeca ici ndĩna ciringi 2,000 ngiri ici 2 ndĩrenda tũneane kũrĩa gwa cheza tũrĩkanĩire nawe ndĩrenda tũcineane harĩa ha star 779 hash kũrĩa gwa star 779 hash kũrĩa gwa cheza nĩkuo ndĩrenda tũkorwo tũkĩneana mbeca ici already nĩtwakorwo twahũrĩra mũthuri ũgwĩtagwo twamwĩta atĩa mũthuri ũyũ Steven Muthike yes Steven Muthike nĩtwamũnengereria 2,000 na twakĩmũnengera wega na agĩkorwo arĩ na ihinda rĩega nĩ mũthuri ũraiguĩka endagia nyama kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo atwĩra nĩ Kĩrĩnyaga nĩkuo atwĩra endagia nyama rĩu rĩ ici ingĩ 2 mũrenda tũnengere nũ ũrenda tũnengere ici ingĩ 2 because ndĩna ngiri ingĩ 2 na ndĩrenda tũkorwo tũkĩnengera mũhotani ũngĩ na ndĩrenda kuona kana nĩ ũkũingĩra kũrĩa gwa star 779 hash star 779 hash nĩho ndĩrenda wĩingĩre wona waingĩra kũrĩa gwa star 779 hash harĩa wĩna mweke wa gũkorwo ũgĩcenjia mũtũrĩre waku nĩ tondũ haha ndĩrakwĩra no gũthiĩ ũgacagũra cheza box wona wacagũra cheza box ugakorwo ugicagura ka box karia karagukenia no gekira ugekira kindu gigwitwo pin yaku ona wekira pin yaku maundu magakome maundu mega star 779 hash ugakorwo ukiingira kuria gwa cheza igakuhe kamweke ga kwihotanira nie ndi na bonus ino nio ndenda ngorwo ngikunengereria nigetha twambiririe ndereti wanyita bonus ino nio ndenda ngunengereria nigetha twambiririe ndereti na ndrenda tukorwo tukiaria uhoro wa hindi ria mutumia waku orite ri hindi ria mutumia orire ri gwathite atia niki giatumite ore wacokire ugika atia ni acokire ni arume by the way ndiraria muno atumia we hindi ria wiriga kura ri worire ugithiku ulipotea ukaenda wapi worire ugithie na kuwe tono worite kwa muthuri guo gathie ri worite ugathie ku niki gia kurakaritie muci muthuri apologize namna gani muthuri ucio waku apologize atia kana muthuri ucio da apologize niwe wonire uria gwaikara ugicokia ndenda kuigua ndeto ta icio karugano kau ni ndenda gukaigua muno in fact no tukorwo turacunga mai tuikarire ihiga tondu noko he mundu tha ici utari muka ni athire umuthi turaria noko he mundu by the way ureciria niwe turatema mundu ni athire na athire uguo ndanamwira ainuka akora mundu wainuka uguo akora mundu ni athire riu ona ni urarigo riu Ngai kwambiriria na kuriu ni atia riu ni namna gani ni kuanza wapi sasa muthuri ni athire ora ndu athire niki nduramenya niki kimurakaririe wakuorite niki giatumite wakuore to ni orite ni athiite we mutumia uyu worite niki hindi ria wiriga kura hindi ria we worire ri worite niki what happened star 779 hash ndoka tuneane ngirici 2,000 twambe tucinengerane ona twacinengerana nigetha riu twaranirie uguo ni koinoro ucio tugina otano umuthi ni muthenya wa Ladies Wednesday studio Nauriro thimu ni aya mwana ni murwaru
Karigo kaewe kona wagereire gukorwo muci ona nguaga thimo cia kwinya ciothe cie mteja Ngai waremirwo na mati mwendwa nĩguo waringaga Ngai waremirwo na mati mwendwa na nĩguo waringaga Wangeci mwana nĩkũmoza Wangeci mwana nĩkũmoza Oiye wangeci Saibo chiwas Kagoyo yuto Itiria mbere na tiria keri Makujiwite maingi Kariria mwari uthoni nyeri makue no maginyeire Matigete mwana ngari-inĩ ũgathiĩ kũnyua njohi Naũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana ringĩkĩte Naũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana ringĩkĩte Wangeci mwana nĩkũmoca Wangeci mwana nĩkũmoca Oiye wangeci Jefu wa maguta Iti ngoro kumwendwa ndiria aria mwana Ukugutiga mwane mũrwaru ũgathiĩ kũrĩa maica Ũkũkũhũragĩrwo nĩ aya na ndũngĩigua thimũ Ngai waremirwo na mati mwendwa na nĩguo warĩ ngatha Ngai waremirwo na mati mwendwa na nĩguo warĩ ngatha Wangeci mwana nĩkũmoca Wangeci mwana nĩkũmoca Oiye wangeci Karanja wa Kiambu Ũrorathimwo mwana witũ Nĩ maingĩ njiguaga wembe no ngakirĩrĩria Tondũ ngoro yakwa nĩ twĩtĩtua gũtũrania nawe Kaĩ gũthiĩte atĩa we mũnyendi tondũ nĩ ũcenjetie Wendo ũyũ witũ nguona rĩu nawe nĩ mũtingiaru Wendo ũyũ witũ nguona rĩu nawe nĩ mũtingiaru Wangeci mwana nĩkũmoca Wangeci mwana nĩkũmoca Oiye wangeci Jeje wa Chamsco Taũratwakĩra brother Akorwo nĩ icera rĩragũte mbĩbingo ĩno cenjie Tondũ ngoro yakwa nĩ twĩte itua tũtũranie nawe Tondũ icera rĩa thikũ ici nĩrĩo rĩathũkia mĩciĩ Ona niĩ njĩtagwo Karimũ mbĩbi nĩkũrega icera Ona niĩ njĩtagwo Karimũ mbĩbi nĩkũrega icera Wangeci mwana nĩkũmoca Wangeci mwana nĩkũmoca Oiye wangeci Regina Gachuma Ũkawarĩria ũyũ Ona ithiĩ ngoro kumwendwa ndĩrĩ aria mwana Ũgũtiga mwane mũrwaru ũgathiĩ kũrĩa maica Ũkũkũhũragĩrwo nĩ aya na ndũngĩigua thimũ Wendo witũ nawe kuona mĩbi nĩ mũtingiaru Wendo witũ nguona rĩu mĩbi nĩ mũtingiaru Wangeci mwana nĩkũmoca Wangeci mwana nĩkũmoca Oiye wangeci mwana nĩkũmoca Jeremano Iliria Shakika wa Naivasha Gakure wa nyumba ya Mobi Igua wega Waje Nikia Na uraira mwana witũ Geithĩria Mogi contractor Arĩa ona Ikuru Oh yeah, so tumwita mũndũ ũgwĩtwo Ithaka wa Jane rwĩmbo rwĩtagwo Wangeci mwana nĩekũmoca Very nice rwĩmbo rũrũ nĩ rũmwe rwa iria ciarehire Waithaka into the limelight Mwana nĩ mũrwaru Karigo kaĩwe kũna wagĩrĩire gũkorwo mũci Ona nguaga thimo cia kwinya ciothe ciĩ mteja Ngai waremirwo na mati mwendwa nĩguo warĩ ngatha Ngai waremirwo na mati mwendwa na nĩguo warĩ ngatha Wangeci mwana nĩkũmoca Wewe Mwana nĩkũmoca Oiye wangeci Saibo chiwas
Oh yes, rwimbo rwega muno rwitagwo Wangeci mwana nĩ ekomoca Wangeci amuĩte kũrĩa maica wega Wangeci amuĩte reke ngwĩre reke thake rũngĩ rũmwe wona ndathaka rũrũ rũmwe rĩ rĩu tũke tũneane mbia nĩ ciringi 2,000 ndĩrenda tũneane tũnengere mũhotani nĩgetha rĩu ũnjĩtĩkĩrie njoe thimũ kuma kũrĩ we igwe rwimbo oh yeah sororo kinyera all the beautiful ladies aria all the mekua aha igere njega na wairimu toki na waithira onogie namba nuthu ndirona taigirega singi ithathatu nyukanengera twasemania na mawe kairitu ino nĩyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairitu ino nĩyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe njĩtagwo Toni gwitũ itũra rĩa Gĩthũngũri na ti maheni njĩtĩkĩria ngwĩtage switi ngwĩtage baby ngonanagio gaita maithori na twahikania tũgĩe twana dadi na mami na mawe kairitu ino nĩyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairitu ino nĩyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe Philip Epic Emporium Geithĩria Dama wa Mobile Spares Iwona wanyenda Nguhe kĩrĩa gĩothe wendaga Tiga kũmaka Ona gwaka ithuĩ no tũgaka Acio makwendaga Reke maigue mwana wa ngata Rĩu ena ngatha Makĩrĩra ithuĩ no kũmatha Na mawe kairitu Ino nĩyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairitu ino nĩyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe Wambogo wa Auto Spares Nyahururu tandora maitho wone no ihũa rĩa ngoro Yori wa goro kwĩroragĩre ngona toro nĩguo wĩtĩkie nĩ niĩ ndĩrĩthiaga thoko kũgũra tũindo na ndikamakio nĩ mũhuko na mawe kairitu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairitu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe Johnny wa Bon Plains Geithĩria JJ Mũrĩgĩ kairĩtu tarũgama nĩkĩ gĩatũma ũthakare ũguo igere njega ta wairimũ njoki na waithĩra ona ũngĩhe namba nuthu ndirona taigĩrega Singi thathatũ nyukanengera twasemania na mawe kairitu ino nĩyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairitu ino nĩyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe Matomati Geithĩria wa Kwĩrũ Kadevika mareve Ugaibu Tonia
Oya, social tumwetaga mundu gwitwa Dangote kana Tony Young. Na waili motoki na waithira onogie namba nuthudirona taigirega singe ithathatu nyukanengera twasemania na mawe kairitu ino neo thimu yakwa wainuka hurira tondu kuona matandagwa nawe. Oya, zero ndenda gucaria muhotani, ndenda gucaria James Njenga wa Mburu. James Njenga wa Mburu etha hingurire thimu yakwa riu. James Njenga Mburu tumunegererie ngiri igiri. James Njenga wa Mburu, James Njenga Mburu, wacha tupatie wewe 2000. James Njenga wa Mburu niwe turetha. Hello. Hello, James Njenga. Kwerwo atia wi mwega? Wega muno. Ndiacaria muthuri ucio etagwo James Njenga Mburu. Ndihuku. Yes, niĩ na niĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi. Ya kuhurira kuma kwa Inoro. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa Cheza Cheza? Harĩa ũkahihinya star 779 hash. Good. Ũkũingĩrĩte maita maigana? Ngũthĩte maita merĩ ũguo. Merĩ ũguo? Ndiagĩgũikĩria ngiri igĩrĩ. Nĩciaingĩra? Thimũ yaku rĩu ona ũngĩrora message rĩ, ciĩ hau nĩ ũgũciona. Hau ndiagĩcokia ngatho. Wĩ mwena gani James witũ? Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Ongatarungai. Ongatarungai Aya, gĩthiĩ na mbere na kũingĩra kũu gwa Cheza Cheza, ndũkae kũũmaĩrĩria. Niĩ nĩnjingĩraga. Tindĩkĩrĩria biũ tondũ rĩrĩ andũ akĩona nĩ maũndũ mega ciakĩnjikia mbere. Niĩ ndũkũhota gwĩka kaũndũ kanini. Kaũndũ kanini? Thank you very much. Ũkĩgeithania Ongatarungai nĩkĩ wĩkaga kũu baba witũ? Ngode fundi wa mĩako. Good. Ndũkuona rĩu hau nĩ ũgũkorwo wĩ mbere. Ngũkorwo ndĩ mbere. Thengiũ mũno, ndũkae gũkĩmaĩrĩrio, tindĩkĩrĩrie biũ maũndũ makĩagĩre. Na ndacokia ngatho. Thengiũ, nĩ twakena nĩ kwaria nawe. Asante. Karibu. Thank you. Ũcio tũmwĩtaga James, etagwo James James Njenga wa Mburu, nĩ twamũne ciake igĩrĩ. Rĩu rĩ nĩ ndigĩtinge, bado ndĩona ndĩna mbia ingĩ nyingĩ. Mbia iria ndĩ nacio ndĩna mbeca nyingĩ mũno, no rĩu rĩ kwamba kwaria, ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, mũtumia waku rĩrĩ orire wekire atĩa? Mũtumia waku tondũ nĩ orĩte rĩ, gwathire atĩa? Mũtumia waku rĩrĩ orire rĩ, kuliendaje? Mũtumia rĩrĩ orĩte rĩ, gwathire atĩa we mũndũrũme? We mũtumia ũyũ rĩrĩa worĩte rĩ, nĩkĩ gĩatũmire ũcoke ka gwathire atĩa ũgĩcoka? Kuliendaje? Nĩ ũrĩ wora gwaku? Nĩ ũrĩ mwahĩtania mũthuri guokora? Hello Inoro. Ikora atĩa? Nĩ kwega biũ, we wĩ mwega? Nĩ kwega biũ. Good. Tũraria naũ? Njĩtagwo Mwangi kuma Laikipia. Mwangi wa Laikipia. Wenga ũndũ njitagwo harĩa ho. We ndũrĩ itherũ. Kaĩ kũrathiĩ atĩa mũnene? Kaĩ wĩ mũhatĩke? Biũ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ndĩtũhe ũhore? Rĩu rĩ. Rĩu ta mweri wa gatandatũ. Kaĩ kuma mũtumia ore? Tiga itherũ. Ĩni. Mũkũrania kĩrĩu. Rĩu niĩ ngoragwo ndĩ bundi. Harĩa ndathiaga wĩra ndathiaga handũ haraihu magũrũ. Ngakiumaga mũciĩ o gatene. Nĩgetha thaa ĩmwe na nuthu ngĩkorwo ndakinya site. Rĩu hwainĩ ndĩrĩcoka ndukĩrĩirwo. No ndakĩgera handũ ũguo ngahinga gĩkombe, handũ twathiaga ũguo kauga rĩ bundi rĩu ta gũkũ gwitũ ekuoneka handũ nĩ ona angĩhetũkĩra mburoti rĩa kwenderio kĩmwe akarĩha wikendi.
Kanyo ingi kaya garinga igire tukiarangagia na thuri nä kå no kuä ra å kä onekangagä ra rä u niä zata ndä ndekä rä rwo må cara wakwa rä kamå ikä ria ngiri 5 thimå-inä niä ngagä ra mburoti agä å ka nginya na nyama guokä gä kä nyama rä roka ikanä tio kåuma ngauma å maraya ngakiuga rä u haithuru ä ngeciä ra nakä rä ona tå cia ndå rä a ndä ramå tå thä ire agathiä ageka shopping må thenya å mwe akä njä ra atä rä rä tata witå rä nä må rwaru ndakomete Kenyatta thibitarä rekinä marenda 10,000 magacokia mwä ra kä mbatå mbä re akä gä tå mbä rwo mbia tå kä nina ta mä eri ä rä kä må ria atä rä rä mbia ciakwa rä wathire atä tataguo augire agacokia rĩ ndarĩ igua wega ona marenda kwendia mũgũnda nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgũcokerio na akĩnjĩra rĩu ta wiki ya kerĩ akĩnjĩra na nĩ ngũthiĩ kũmuona ũguo athiĩte kũmuona nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ acoka niĩ gũthiĩ kuo mweri-inĩ wa kana rĩ ata manjĩrire riganĩrwo nĩwe haya rĩu ndikĩmenyaga ũrĩa magĩcirie gĩkana nĩ ũndũ ndagĩtirie mbia ciakwa rĩu niĩ ndatigĩirwo kahĩ gũkũ kiuga atĩrĩ kinjikare na kahĩ gakwa twarĩ kĩrĩa twathũkũma tũkarĩa na kĩrĩa tuona tũgaikara ũguo ndico nĩ watũnyita harĩa ho pole sana no rĩu mũgeragia kũrĩa gũkarema ũguo mũrugaga mũkaruga nginya nyama tũkageria kũrĩa karema tohire kingũire na nĩ ũrĩ wageria gũkĩmwarĩria kaona nĩ akũmburokire ndĩmũhũragĩra thimũ akanjĩra ndikamũtange hakiri haya ĩũkai ndamwĩra ngo ndakũgeithia mwana akanjĩra ndũgatinde ũkĩngia ndathi kwao hĩndĩ ĩyo ndathiĩte mweri wa kana rĩ rĩu kwahanire tarĩ gĩbunjo nona rĩu ona matirenda gũkuona ira indo iria ndakuĩte rĩ ngĩcoka nacio ngĩrwo ndiganĩrwe nĩwe atĩ ndiganĩrwe nĩwe biũ na niĩ ngĩkĩmera ndĩ sawasawa makiuga nĩ makũgĩra mwana matirĩ magĩra rĩu nĩcohi njikaraga ũguo mangĩkagĩra rĩ nĩ kana gakahĩ ke grade 5 gĩa kũmanengera ndũĩ mbona nĩ wa thirikari gĩa kũmanengera nona ningĩ hĩta ngiuga gwakwa ndagacoka tondũ rĩu rĩ andũ ao nĩo marakĩmwakĩra mũciĩ rĩ ngĩhĩta ngiuga ndagaca na njũĩ nĩ arathikĩrĩria nĩ mũthikĩrĩria mũno wa Inooro nĩ athikagĩrĩria mũno nĩguo no ndĩragĩiguo nĩ tũirĩtu twega twĩ ngoro njega kamwe kangĩigua niĩ ndĩ na kana kahĩ no ngĩenda mwana mũirĩtu wĩna kana kairĩtu rĩu we ũngĩenda mũirĩtu wĩna kana kairĩtu onakorwo nĩ tũirĩtu twĩrĩ kana kamwe agĩkorwo na mĩaka kuma 27 nginya 33 tũniĩ ndĩ na 35 aya nĩ tũkũigua reke marĩ o haha witũ nĩ Laikipia no njogu nyingĩ nĩcio tuma kũhũra thaa ici aya thaa ici muma kũhũrĩrĩria njogu ndakora rĩu wĩna kadialysis kau ndarigwo kaĩ cohi ndakĩaga gũtũnyita atĩa thengio mũno twakena na ndakena mũno cohi asante sana haya karibu thank you we ũcio mũndũ nĩ athire alikwenda we mũtumia waku nĩ arĩ ora by the way nĩ ũrĩ wekora ũtigĩtwo wĩ ika mũtumia athiĩte nĩ ũrĩ wekora mũtumia athiĩte nĩ ũrĩ wakora mũtumia ũgakora mũtumia nĩ athire nĩ avaire ndũrĩ mũndũ wĩ peke yako nĩ ũrĩ wekora ũguo shaijipata hapo hello haro toi kwerwo atĩa kiena ũthĩ thuna wa mũtua nene wa Karinga hata hana karibu sana thuna wa mũtua nene wa Karinga hata hana niĩ mũtumia wakwa nĩ orĩte tũhetwo mbeca cia bonathi ngathikanga rĩ nganyua njohi mũno aya we waku orĩte nĩwe kwĩananga
Ni tunato pesa twa macani gũkũ. Kũmbi. Ehe. No nĩ agĩcokire akĩarĩrio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Simon wa Manyagi. Agĩkĩrwo acoke. Ihĩtia nĩ gũcoka na agĩgĩtĩkĩra gũcoka. Aiya. Okay. Na njĩra Simon okĩre acangĩre ndereti. Aya, thengio mũno Thuna wa Mũtua Nene. Aya. Thuna wa Mũtua Nene. Ako mũndũ nĩ arĩ athiĩ. Okay. Njarĩria njigue. Njarĩria njigue. We waku nĩ arĩ ora mũtumia nĩ arĩ athiĩ. Hello. Hello, Joy. Yes, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na kaũru Tidani wa gavana tikĩrĩ gũkũ gavana. Wa gavana karibu sana, ũrĩ o kuo? Niĩ ndĩrĩ o kuo no ndĩratindĩka. Na nĩ ũhoro mũnene ũcio. Rĩu niĩ kuma wakwa thiĩ. Nĩ mĩaka 10 rĩu kana nĩ mĩaka 16. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Na ndirĩ ndagĩoka. No mũtumia gũthiĩ nĩ atigaga mũthuri ena kĩeha mũno. Na thĩna ũmwe mũnene mũno. Tondũ nĩ ũndũ ũkaga kĩngabla. Niĩ wakwa kwanza atigire ahagĩrĩra gĩtheri ta gorogoro 2 riko. Aya. Ucio nĩ agĩkwendete we. Mũndũ ũrakũnjari macirahi. Akĩtigĩra ciana 3. No mũthĩ ũyũ we nĩ marehemu. Nĩ ahurũkire. Athire akĩhurũka tondũ orĩte na tabia njũru mũno. Tondũ orire agĩthiĩ akĩhika kũndũ kũu. Na nĩ atiga twana tũnini mũno. Kana rĩu karĩa atigire ka mũico thaa ici kena mĩaka 15. Ka mũico. Na nĩ bambanĩte ndĩrĩ ũcũrũ. Na ndacokire na thutha. No rĩu niĩ nĩkĩo wakwa akĩũrire tondũ nĩona nĩ ndonja handũ nĩ ndora maitho. Akĩmenya ndegũikara na mũndũ ũyũ ũtarĩ na maitho na nĩ tũikaraga nake mbere-inĩ ĩyo mĩaka mĩingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndahotaga kũmũthũkũmĩra. Nona nake Ngai akĩmũgũtha gĩboko kĩu. Ona kwanza makuire na mũthuri ũcio. Athire akĩmũhikĩra. Pole sana. Rĩu nĩ wakĩona. Asante sana da. Niĩ no njĩre atumia atĩrĩrĩ. Makomagĩrĩria tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ amua kũhika nĩ ũgĩire twana ũmĩrĩria tu mũtece ya Ngai. Na Ngai nĩ arathimanaga. Good. Asante sana. Koguo nĩ ingĩmatigagwo. Thank you sana Joy. Thank you Dan. Asante. Good. Ũcio nĩ Dani wa gavana mĩtambo-inĩ mũno. Haya. Era kuigua kuma kuri we mutumia waku ni ari ora. Mutumia waku ni ari akinya kora. Kamenya ati mutumia ni athie. Wekire ati ora. Wathire ati. Hello Inora. Hello. Kwerwo atia? Kwega mũno. Ona niĩ ndĩ mwega biũ njĩtagwo Cohi. We tũgwĩte atia? Niĩ njĩtagwo Mwangi. Mwangi? Mwangi nĩ wako? Murang'a. Rĩu Mwangi ta njĩra atĩrĩrĩ. Mutumia waku nĩ arĩ ora? Mutumia wakwa nĩ orire. Tondũ aigire atĩrĩrĩ. Ndĩna mũndũ njigĩte kando ũyũ. Atĩ na njigĩte mũndũ wa mũthemba ũyũ. Augire wĩna mũndũ wigĩte kando? Wĩna kampango ka kando? Na atĩ augire wigĩte mũndũ wa mwena ũyũ ũngĩ? Atĩ mwanake. Aya, augaga wĩ wa hũra ũmwe? Atĩ ndĩ wa hũra. Nĩkĩ kĩngĩtũma uge ũguo kaĩ he kaũndũ oĩ? Ndekĩte ũguo oĩ. Ngandĩka kĩmwana twarĩ ũrata mũno. Nĩ ingĩenda kũigua rũgano rũu we. Rũgano rũu nĩ ingĩenda kũrũigua we tondũ nĩ ingĩenda kũrũigua rũgano rũu we he kaũndũ keho ingĩenda ndĩrũigue.
mutumia nä orire na ugire å yå nä wahå ra å mwe na agä thiä nä atä handå hau nä ingĩenda kå igua ndeto ä yo. Haya, we mutumia waku nä arä ora orä te gå thiä te atä a nä atä a gå ikarä te nä getha mutumia athiä abaä te atä a njä rai andå a Ngai njä rai twaranä rie 0722 200 720 Studio 56. Kanua kau aheirwo nĩ Jehova gakũrĩaga ngima na gĩtheri nayo kĩndaĩbati ũgĩgatua karagie ndeto ũĩ na irio toĩ nayo kĩndaĩbati ũgĩgatua karagie ndeto ũĩ na irio toĩ kau kanua kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano Jerry Wauti gũkanĩria ũyũ mawoi mwarĩrie tu atumie ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire na oya kĩnua igũrũ ciheane kĩnua papapapa no tagathuku waga gũtumia gũgũtuma na mũcove kĩnua papapapa no tagathuku waga gũtumia gũgũtuma na mũcove kau kanua kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano Philip Waliru image oyo gũtuma na cindano hĩndĩ twarĩ na Maina Tumburosi na Jimmy wa Wanjirũ twĩkeneire mũhiki agĩũka na kĩgeithia Jimmy agĩkinya gwake ndaragĩrio mũhiki agĩũka na kĩgeithia Jimmy agĩkinya gwake ndaragĩrio nĩ kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano Wainaina wa Bidiko ũrĩa kũrĩa Msafi Cleaners ndeithia na cindano wandigithanirie na maendia ũmwĩrĩte twĩ ndũgũ na warobu twĩtanaga wa matha waga gũtumia gũgũtuma na cindano na warobu twĩtanaga wa matha waga gũtumia gũgũtuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano Masha wa Amazing Suppliers theithi andũ a Gĩkomba nĩ kũrogwo kana nĩ gũthiũrũrwo na mũrogi ũyũ kayonirio kanua kabokio njire kũgũrũ thuage oje wa kanua nĩ ũgwati mũnene kabokio njire kũgũrũ thuage oje wa kanua nĩ ũgwati mũnene kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano Jokelaito ũyũ tũratuma na cindano
Wawajito Ekoroba Wawajito Ogoe Noguake Wagedanya Ulio Texas Dallas Joy wa Joy Bridals Donde Kanguafi Grace wa Texas Logistics Oh yes, kaukanua getigera kaukanua na andu atunua by the way ti andu ega ungigakora mundu wa menye menye ungigakora mundu wa menye menye sio mtu mzuri. Oh yes, atiri ati undoge guku ni kwa inono ni muci wa tuginotana. Thank you very much. Yes, no rani kana dina bia kore kwa star 779 hash dina girigere ige deda tukoro tukineana ithaa riri ringi dina 2000 deda tukoro tukineana ithaa riri ringi cia kore kwa star 779 hash dina giri ige icigana giri ige igere deda tuneana ithaa riri ringi na niä kä rä a ndä renda wä ke ndenda hinya star 779 hash thaa ici nä thaa inyanya yerekeire yatigaria ndagä ka ithano na ndärenda tå cineane thaa inyanya na nuthu ngiri cigana ngiri igä rä ndärenda tå cineane thaa inyanya na nuthu kå rä a gwa star 779 hash nä njå ä wega nä å gwä tä kä ra tå korwo tå gä cineana ici mbia nä ciaku na ici mbia nä ciaku lazima ukue nazo star 779 hash star 779 hash star 779 hash kuria gwa cheza ugathi ugacagura cheza box ugekira ugacagura ka box kauga ga kindu gigwitwo cheza ugacagura ka box gaku no ugekira pini wana warikia gwikira pini maundu maku magikorwo me sawa sawa star 779 hash star 779 hash maundu magikorwo me mega vio na magikorwo me maundu very nice sawa sawa. Yes, dina giri ige igere na giri ige igere ndenda gukongenengera na ithaa riri nigetha maundu makome sawa. Riu ri ati muthuri waku ni orite kana ni mutumia orire gwathire ati akulienda aje by the way. Hello ndakihingurira thimu yakwa 0722 200 720 0722 200 ati muthuri ni orite niki athiete niki mutumia ni orire niki gathiete na mbere kuliendaje. Hello inoro asa tigai kiria hiyo nayo hapana roho wa thina bana wacha hiyo wewe. Hello inoro hello yes wewe mwaga niona ni ndi mwega njitagwo cohie na guku ni kwa inoro ndoria atiriri mutumia waku ni orite nyako ni orire na riu akiura ningena moto ni agithomithĩtie ciana thomagithire matu tukininĩte mĩaka 10 nĩ ndĩraugia ndĩbange rĩ ngai mũninĩte mĩaka 10 kuma rĩrĩa orire kuma 2015 2025 irathira mbere mĩaka 10 ndĩraugia nĩ ngwĩbanga rĩngĩ tondũ ihinda rĩu rĩrarĩ rĩega itũrũkĩte rĩiganu zore rĩu nĩ rĩigaru ona nĩkĩ ona ngwendaga kwamba kũmenya nĩkĩ kĩu kĩngĩtũma ore ihinda rĩu rĩothe gĩtũmi okĩra gĩgakorwo niĩ rĩu reke njuge nĩ ndĩrĩiganĩri na rĩu kandi ciakwa ndĩ mwarĩru wega na kare no ndenda gũcomora before agakinya gũkorwo gũcomora kare aya nĩ wenda wĩna gakandi ga kare ũrenda kũigĩrĩra kahũrwo na waigĩrĩra ndũĩ nĩ ũguo kau rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ wĩigĩrĩire rĩu ũhoro nĩ mũthiru nĩwamenya nũwe aca ndũrĩ ũranjĩra otakĩna njũria ndĩragĩthia ndĩ kuamenya nũ aca ndimenyete mũnene nyambire kũigua karũgano nĩ kega rĩu ndakĩamba njuge reke ngĩigua niĩ njĩtagwo atĩrĩrĩ awerwo Burundi nĩ Burundi mwenyewe kũrathiĩ atĩa kũrĩa kwanyu Kĩandai gwĩtagwo Kĩandai ndio ndoa nĩ ũĩ gwĩtagwo Kĩandai ngĩkũĩ Kĩandai waba wakinya Kĩangwathi ĩni
ati wina kare urenda kuigirira munene kare ndi muigu tayari no kuigirira tukiwa ukinyaga sinyo ndigucoka ukoro riu atungiria njara nduri rugagira asa hau nani ndagu support miaka 10 ni yathie muno miaka 10 kite mega miaka 10 ri miaka 10 ona ndikiuga ati ki kana ki ni ndagwitikiria no ciana ni athomithĩtie mũirĩtu nĩ atwara university mwaka ũyũ mwana nakĩo kĩ grade 7 na athomirie thukuru cia Goropa ngĩigua njiganĩire wega mũno tondũ rĩrĩ koguo nĩ eiganirie nĩ mwĩigani ithuĩ ciana citicokaga nda nĩticokaga nda koguo ithe ndũrĩ no ũrĩa ngaigua horerete rĩu no rĩu nĩ gũcoka rĩu kwambĩrĩria rĩngĩ kũgũra pampa Ame akandi na te ni don't kina ba tai ni ngora pampa di tuma. Niguo. Good. Riu ri. Atiri undu ngi riu ni wega. Twacokia ngatho tugeithanirie kiandai. Na ngi John Mwenga ekabatiro kutuzi. John Mwenga. Ekabatiro kutuzi. Na tetu akamotoku. Na nyina wakawa ninja. Asante sana. Thank you. Good. Thank you. Good. Riu hatiri ati undu ungi. Turathie wega biu. Twichonjo na niguthie very nice. Turathie pole pole. Turathie wega biu nigetha maundu magikorwo me mega biu na maundu magikorwo me very nice. Sawa sawa. Aya, muthuri waku ni ariora orite niki kwathiite atia? Hello. Hello Inoro. 0722200720 0722200720. Mutumia waku ni ariora. Mutumia waku ri ni orite ni ariora mutumia mutumia waku ni ari ora orite niki gwathiite atia nigetha ore arume? Hello. Kwerwo atia? Turaria nao? Turaria nao ri gukuheaga story. Ukunjirite he kaundu ukunjirite ta turirikanie. Ukwiraga atiriri. Mwana kio. Ati akwirite ati wi wa muhiriga uyu ungi? Niki giathiite na mbere? Wathiite atiriri. Itora riu ungiandika mu. Na wi haraihu na mukiri wi haraihu. Riu mugatura sana. Riu ndatura cia mwana kio. Na riu ugakora maundu maria maingi ni ndireka. Tondu nake mutumia. Yani ni andu aya yani matendaga kwiru. Ndendaga kuiguithio andu. Ndũruge mũiguithio andu. Riu no amenya riu ngĩgeria mũndũ niĩ ngĩtũracĩra wĩra wakwa tondũ nani ndĩna. Riu ũkĩambĩrĩria kwĩhokera mwanake ũyũ. Ugakora nĩ ndĩramũtũma nĩ ndamũnengera mbeca ndwarĩre bengi. Riu no amenya riu na ngĩambĩrĩria kũnjambia akiugaga ati ona ndĩmũtwaragira wendo. Aya, kiuga ona ndũmũtwaragira wendo. Riu atuire ũtwaragira mwanake ũrĩa wendo. Riu augire ngoragwo na mwanake ũcio. Na niĩ rĩu ngĩrakara ngĩmũingatania. Aya, we nĩwe ũkũrakara ũkĩmwĩra aume athiĩ? Tondũ ndeto icio nĩwe waumire nacio. Na rĩu nona nĩ ũndũ tondũ indo nĩ ciake na ndarahota kũira. We ndarahota gũciramata. Ndarahota kũrama. Na rĩu ndacaria mwĩrĩga wa mũtumia ũngĩ ndĩmwandĩke yani nona rĩu hau nĩho ĩgũkorwo ĩmũingĩraga. Wacaria mũndũ ũngĩ rĩu ũrĩa mũgũteithania nake? Ta rĩu ndonire ndacaria mũndũ wa nja ndĩmwandĩke. Gũgũtuĩka nĩwe ningĩ ndĩrenda. Nĩ ũmbanĩte? Nĩ nyũmbanĩte. Rĩu ũkĩmenya nĩ kaba tu gũcaria mũndũ ũngĩ? Mũndũ rĩu wa mũthemba wakwa.
Rĩu ũcio ningĩ nake gwagĩtuĩkire ningĩ nĩwe kĩrĩa mwanake no mũrutaga wĩra mwĩ hamwe nginya ũmũthĩ wĩra wake nĩ ũthiagoro tondũ ndikwenda masireci na ndirenda yani kũrwara depression na nĩndĩrenda gũcaria mbeca gwĩka rĩu ngĩmwĩra ũrĩa wega ũcio nĩguo gwĩka to gũtirĩ kĩndũ itaramũhe maũndũ mothe nĩndĩra nĩ andũ aya mataiganagia mũrĩa rĩu ũrenda ndindage haha nyũmba ndaimaraga na kũu atĩ nĩndĩromba na ndaikara hau no kũnogania rĩu ndondo yahana pole sana na Ngai no egũgĩka wega nona nĩ anjambirie gũcambio nakuo nĩ kwa rũme rĩu ũhoro wĩ harĩa ũrĩa ũgwĩtindĩka rĩu kumania na ndeto-inĩ ĩrĩkũ kumania na ndeto-inĩ ĩyo mũikaranĩtie ihinda rĩigana atĩa na mũtumia ũcio waku mũikaranĩtie mĩaka 7 na mwĩna ciana igĩrĩ koguo mwarĩ na ciana igĩrĩ no rĩu to nĩagĩkũga gatiga ũcio mũkũrũ atigire ũyũ mũkũrũ agĩcoka akĩrwo amũgĩre nĩ tondũ rĩu nĩwona athire kwao na ndetoro rĩu nĩwona rĩu hau hena thoni nginya gũthiĩ gũikara gĩake mũciĩ rĩu we ndũkamake angĩkorwo nĩ ũĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu wĩkaga rĩ thoni ũrakĩigua ciakena no wĩra rĩu nĩarĩga kũhũra akauga atĩ akauga ndĩmũgĩre na mire ngiuga atĩrĩrĩ tondũ kinyi ndamwĩrire no wega rĩu tũikaraga ũguo akarimũ ndarega kuoya rĩmwe to ndirĩ ndakĩmwĩra we nowe wonire athiĩ nĩwona rĩu hau rĩu we nĩwe wĩna mũrigo niĩ ndirĩ na nĩguo na ndirĩ kĩndũ niĩ ndamwĩra maũndũ mothe nĩ ndamũringagĩria nĩguo nĩma rĩu nĩwona rĩu niĩ ngarigũ rĩu aranjĩra ndĩmũgĩre ndathiĩ kũrĩa nĩgĩtongire tũikare mwĩre o ũrĩa athire ecokia akorwo nĩ arenda gũcoka one rĩu hau hakũgĩrwo nĩ twakĩrire hau mwĩre akorwo nĩ wenda gũcoka nĩ ũĩ mũciĩ nĩguo we nĩ ũkũngora mũciĩ ĩni nĩguo ndamwĩrire rĩu enda ona rĩu no ahũraga na niĩ maũndũ makwa no ndĩreka no marathina no ũratindĩka na ciana no ũrathomithia ciana kũu ciathire niĩ ndamwĩrire niĩ ndigũthomithia ciana ciana kũu niĩ ndigũthomithia nienda thomithie ciana acoke kwa ciana mũciĩ tondũ rĩu ena kũndũ ona ndiĩ aikarĩte atĩ good thank you very much asante sana thank you nĩ twakena good no tũrathiĩ thaa ici nĩ thaa 8 na ina ndagĩka 8 mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtano ũyũ mũthĩ twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend David Mwangi gũkorwo twĩnake ithaa rĩrĩa rĩngĩ mũthĩ wa mbere kuonana ngorire ngĩnyua tũrũkĩte na arata kwa tũrĩ na gĩkeno na kuonana mũkĩngenia ngĩgwĩtwo tũikarie na rĩu ũrenda kũbanga menya ndibangagwo ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo ũranjĩra ndige icera ndibangabangagwo inũkanagie na ngũkũ ndibangagwo menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo nĩndagĩkenirie
cio niwe ngikuria tuinuke na yari nditi ya mbere tugitua macuka na thutha wa mieri kendo ngitiarira mami ukianjiriria kuvanga menya ndivangagwo uranjira ndige njohi ndivangagwo uranjira ndige icera ndivangavangagwo inukanagie na ngũkũ ndivangagwo menya niĩ ndĩ mũgima ndivangavangagwo Saimo HPL ndũmwĩre ndivangangagwo urenda niĩ kũmenyera njikare na heho ndahanire ta ndĩ mũici ndũrage naũ imo yakwa ingĩhũrĩrwo no ũcio ũrahũra na rĩrĩa twĩna arata kwa thimũ kokokoko uranjĩra ndige njohi ndivangagwo uranjĩra ndige icera ndivangavangagwo inũkanagie na ngũkũ ndivangagwo menya niĩ ndĩ mũgima ndivangavangagwo Tony Waikeno salimia mso tukarĩte mĩaka ĩtatũ ikeno ndionaga ndakũria nĩkĩ gĩtũmi ũkoiga ngũracĩrie na ndakũria tũgĩenda ndiokoiga ngũracĩrie tũtige haro ya heho menya ndivangagwo uranjĩra ndige njohi ndivangagwo uranjĩra ndige icera ndivangavangagwo inũkanagie na ngũkũ ndivangagwo menya niĩ ndĩ mũgima ndivangavangagwo ndige njohi nyongage ewe nĩkwendete mahĩndia nĩ ũyũ guo nĩma na no nyende ngũmenyithie we nowe wa ngoro ningĩ njoke ngũmenyithie ndirĩ ndavangĩka ũguo wenda tũtũranie menya ndivangagwo uranjĩra ndige njohi ndivangagwo uranjĩra ndige icera ndivangavangagwo inũkanagie na ngũkũ ndivangagwo menya niĩ ndĩ mũgima ndivangavangagwo inie Jakima Dongoda Masalia wa Glorious Paints Kariobangi Salimika sana Jakima wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe Shabikia World Cup kishabiki hihi atiri ucheza cheza ni thamite riu kodi ya kuhotana ni star
*779#. Uhoro wa smartphone, airtime, ona kana bundles, riu to ginya urahura *779#, ugacagura option 2 na kiugo inoro na game ikambiriria. Ukiigirira beti cia mubira, AI ya cheza riu niyo iragucagurira. We kiri ureka no gweterera kuhotana. Na uma pilot a cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles. Riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura *779# o riu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciuthi no igukwire meciria. Giuthi giki gitigathako ni mundu utakinyitie miaka 18. Cheza ni njitikirie na gatelefone BCLB license number BK 0000856.
niguo wakiririe wewe iendelea maende makwa wi mwike nyokia mwili uyu wakwa ndigũkũira rekere unyuore niguo ndikae gũte kĩoneki kairitu gaka kamũbaranja wonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka Soroboro wega mwana rwa F minor wimbo safi. Oh my love, I do. Tombo wothe gorwekoragwe ciwĩrĩirwo nĩ kĩũndũ na gũtirĩ ũrĩ wakwa mathibitarĩ ndagĩtarĩ ndoĩ ndawengi ya wendo tũcemanagia ngariri matagĩtono ona ndaitarĩ ithori tokona ndĩ kĩũgũ. Oh yes, da inyanya ina ndagĩka 23 roria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire mũtumia waku nĩ arĩ athiĩ nĩ orĩte kana nĩ orĩte gwathiĩte atĩa mũtumia akora ha najera nĩkĩ gĩathiĩte na mbere kuligwa kumendaje bana. Aya 072200 720 072200 720 ririkane atĩrĩrĩ ndĩna ciringi 2,000 ndĩrenda gũkorwo ngĩcineana ciringi ici 2,000 kũrĩa gwa star 779 hash kũrĩa gwa star 779 hash ndĩrenda gũkorwo ngĩneana oro rĩu. Oh my love, mutumia waku nĩ arĩora tanjĩra hello. Hello Jomo. Ti Jomo nĩ cohi mũthuri. Nĩ cohi. Ĩni. Wanyua? Onu Macharia Muiga Mũkũrinũ. Karibu sana Macharia Muiga Mũkũrinũ. Ndere titi joru ĩyo. Niĩ rĩu na nĩ mariganĩire niĩ. Aya, Itũragia. Ndĩ Macharia-inĩ. Aya, we ndũtũragia. Niĩ rĩo kũnjigua njigue. Ũrĩa na mũndũ nake nyende. Nĩkĩ gĩathire na mbere? Atimia rĩrĩa ũkũmona rĩ. Matiganagĩra. Ona cũcũ uaga no agũcoka kwa warĩ o mũkũrũ karĩma kagwa. Rĩu mũtimia andũ matikiaga rĩu ithuĩ twahĩte niĩ na wakwa. Ndarekaga njarie na mũtumia ũngĩ. Ndaria na ũngĩ ũkĩerwo nĩ mbara ĩkũgĩa. Tikũhũra ũkĩhũra nĩ kũhũra ngũhũra. Tũkĩrana mũndũ eikarie. Aya mũgĩkĩrana o mũndũ arore kwao. Tũtikagia gũkinya tũgerane ngero. Mwana ũrĩa ũkũnyenda atigwo na ũrĩa ũtakũnyenda athiĩ na nyina. Na noguo gwagĩthire tũkĩgayana andũ. Agĩthiĩ nerĩ nake na ningĩ tigwo nerĩ. Rĩu nĩ atimia ahiku. Okay. Wanyita? Nĩ ndanyita ũhoro. Rĩu ndĩgwĩtwo guka na ngetwo baba rĩa kerĩ. Ngakĩona Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ nĩ Macharia Muiga Mũkũrinũ. Ngai mũtino wĩtwo nyina mĩguo na Njoroge wa Kĩguo. Asante sana, thank you. Good. We waku nĩ arĩora, mũtumia waku nĩ arĩora by the way. We mũtumia waku nĩ arĩ athiĩ. Arakarĩtio nĩkĩ gĩatũmĩte mũtumia arakare.
oginya agikohe kaundu wekite we oginya agikohe kaundu wekite gatari ka kaundu kangi kangi kenererwo no ginya agikohe kaundu athiite oguo ugacheza oguo akoni wekite kaundu we kuna pali lazima ukue ulifanya ulikuwa umefanya kakitu hello Inoro. Hello Inoro. Kwerwo atia? Asa tukorue. Riu nderecire. Yakigua ni kana mundu anate. Ka mutumia ni ari oha nguo akaumagara. Oha nguo akaumagara. Riu ri. Riu andu aya ri. Andu aya ona nĩ makoragwo na kaundu kao ka mwanya tondu ri ahota gugithaitha mundu rĩngĩ agagĩkorwo nake gũtirĩ ũndũ rĩu nake arakĩigua ngarona nĩ etigwo mũno rĩu muthuri ũcio o hĩndĩ ĩrĩa arahe ndeto rĩrĩa arenda kũhe ndeto nĩrĩo ningĩ nĩathi atĩ ta rĩu kĩ akĩenda kũigua 0722 200 720 waku nĩ arĩora by the way mutumia waku nĩ arĩora wakinyĩte atĩa agathiĩ no nginya agĩkohe handũ arakarĩte biũ hello have received a reverse call ĩyo ndirenda aya thutha wa rwĩmbo rũu ndĩroka kũnengera na mbia thutha wa rwĩmbo rũu nĩ mbeca ndĩrenda kũneana hello nĩ kwega biũ we wĩ mwega nĩ Mwangi wa Laikipia ndacoka rĩngĩ aca Mwangi reke twambe tũhe mũndũ ũngĩ kamweke nawe Mwangi nawe ndũkĩhũrire mũno reke twambe tũhe mũndũ ũngĩ nĩgetha at least onake akĩruta we ndũgũkĩrutĩte o mawoni maku Mwangi please reke twambe tũhe mũndũ ũngĩ kamweke hello yes wĩ mwega kwega biũ yes niĩ njĩtagwo Cohi we wĩtagwo niĩ njĩtagwo Joan karibu sana nĩ ũrĩ wora Joan wathiĩte atĩa nĩ twatiganire ndĩna kĩndũ mĩaka 50 haya kuma rĩrĩa mwatiganire na mũthee wĩna mĩaka 15 na nĩ ciana ngiri nacio nĩ ndarerire atĩ ciana nĩ ndathire nacio nĩ ndarerire ngĩthomithia rĩu nĩ andũ agima gwathire atĩa ambĩrĩirie kũrũraga kũraraga nja ũkiumĩrĩa na ndarĩ ũkagũcaria aca kai koguo na nĩ aya waumagarire akĩhikania ũcio watũmaga tũhĩtanie ahikirie ũyũ watũmaga mũhĩtanie ai nĩ ndaigua horo koguo we ona nĩ ũikaraga ũguo kamũmici aca ndwendaga wakĩrĩu na ciana nĩ ndarerire we nĩ wahikire aca we waiganĩrire kũigana nĩ ndĩtigagĩra ndwendaga kũhika ndĩtigĩrire ona ta ũgũkora mũndũ o ta ũrĩa ona ta ũgũkora mũndũ o ta ũrĩa thank you mũno asante sana okay ũcio auga nĩ arĩ athiĩ na ona athiĩ rĩ ona athiĩ ndetĩkĩrire kũhika no mũthee nĩ ahikanirie Tito Waititũ mũthee aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno kũrĩa Gĩta thank you mũno Tito Waititũ mũthee hello kwerwo atĩa we wĩ mwega Ndĩ mwega biũ karibu sana njĩtagwo Cohi na nĩ njĩtagwo Maina kuma Laikipia Maina wa Laikipia thank you nĩ ndakorire gwakwa kũrĩtwo nani orire nĩkĩ arire mũthenya ũcio nĩ arĩ na kĩrĩa nĩ ndamũbũrĩire kĩroko nake akĩra nyina atĩ nĩ ndamũbũrĩra rĩu hwaĩ-inĩ ngĩkora nĩ orire so orire nĩ ũndũ waku ũbura tondũ ndiamwarĩirie na agĩthiĩ biũ ũtukũ ũcio ndiamwarĩirie kĩroko ndiamwarĩirie
Agithie na agithie biũ. Agithie na agithie biũ ĩno nĩ mĩaka ĩndĩ rĩu. We nĩ webangire? Nĩ hĩndĩ akareke igũrũ rĩu. Atĩ? Nĩ hĩndĩ kareke igũrũ. Nĩ wenda gũkaigĩrĩra? No igua ndũngĩikara ũguo rĩngĩ? Ndingĩikara rĩngĩ thikũ yake ĩrĩa anjĩrire rĩu atĩ ndĩmũgĩre mũciĩ kwao. Na ningĩ menyete ona ti hinya ndakũhe tigiti anga mũkũrũ wake nĩwe wamũtũmĩire tigiti. Ngĩmenya nani kwanyu ndikinyĩte. Ũkĩmenya kũu ndũrakinya? Okay. Rĩu thutha-inĩ ndamwĩre ndamũhe mĩaka 2. Akorwo ndacokete rĩu karengigĩrĩra. Good. Thank you mũno Maina. Asante. Haya. We nĩwe ndenda kũigua. Ndenda thake rwĩmbo rwĩ haha. Ona ndarĩkia gũthaka rũrũ rĩ, njuke tũhe mũhotani mbeca, ona twahe mũhotani mbia, tukorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ithaa rĩrĩa rĩngĩ ũririkane tũrarĩrĩria ndereti ya arũme. Yes, nĩtũgũkorwo twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend David Mwangi, koguo wĩikare o handũ harĩkũ, wĩikare oro hau. Wendo nendo tangetarĩrĩka tike ũndũ gĩa gwĩpangira nĩ mũbango wa Ngai we mwene hatirĩ mũndũ ũngĩgarũra Joani ngakũre anake ingĩhoyo tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru wagiza kayo contractor wito moshene kwa nemire ni nyendago ando turonana tukaga tugatindania nawe wĩra-inĩ arĩa weruthaga Joani ngakũre anake ingĩhoyo tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru tena ngoro yakwa yothe ndĩatĩ ũngĩenda ngwĩkĩre ũkene nĩkĩ kĩgũtũire werirĩirie nĩ kaba niĩ ndũre njethaga Joani ngakũre anake ingĩhoyo tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru Samboro Harĩ nyĩmbo wendete gũthaka hanyuĩrĩ-inĩ oro mũthenya ndĩciguaga ngathoka kĩongo nĩ gũkũmicingo kaihenya Joani ngakũre anake ingĩhoyo tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru Washaria gaitũ Hamisi nawe ndatigĩirwo ũthaka waku na wega waku hatirĩ ũngĩ ingĩmũiganania wanyenire ũrĩa ndatariĩ nĩ maingĩ mũno wandeithirie Joani ngakũre anake ingĩhoyo tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru Leon Kanyuda salimia Havana sana nguhoya Ngai tũtũrie wendo na njararamĩrie mĩaka ndũkanage mũndũ gagũteithia kana gũthiĩ ũndũ ngwĩtĩrie Joani ngakũre anake ingĩhoyo tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru maitũ
Eddie Wendo nyondo tangetare katike unduge gwepangira Imufango anga iwe mwene atire mundu ungegarura Toanika kule anake inge oyo tutotoranie Nanga yako matuko mainge thayo gekeno no bashiru Nanga yako matuko mainge thayo gekeno no bashiru Emani waturako Ona wajoan mugenirie Odari kana karogano kadi Oh yes, hatiri atiodoge na rwiboro roinetwo ni Salim Young rwitagwo Joani rwiboro thaka muno nwi ndenda atia ndenda tombe tukorwo tukineana mbeca ci haha ero njitire Margaret Wambui Wanjiru Margaret Wambui wa Wanjiru niwe nderwo njitire mbeca ci haha Margaret Wambui Wanjiru Margaret Wambui wa Wanjiru ni ndenda kunengereria ngiri igiri kuria gwa cheza ni star 779 hash star 779 hash Margaret Wambui wa Wanjiru Margaret Wambui Wanjiru yeye anataka nipatie 2000 Kenyan shillings Margaret Wambui wa Wanjiru acha tumpatie pesa tuone ni aje harega kuoya ningere korwo tugicariria mundu ungi gitoero ngiri igiri ni kindu kiega ungenengerwo ngiri igiri gukorwo wi sawa Margaret Wambui wa Wanjiru niwe tureta waga kuoya tucarie ucio ungi Margaret ni muigua Margaret ni ndamwita wega ni ndamuhurira o kumuhurira na ndakiigana kuoya ndiracaria mundu witagwo riri Philip Gishohi Kiguru Philip Gishohi Kinguru Oja ni neti wake Philip Gishohi Kinguru Philip Gishohi wa Kinguru wenderetha Philip Gishohi wa Kinguru reke gwethe get opone yokuoya Philip ni athakite maita maingi muno so go opone kuoya Philip Gishohi Kinguru Philipu yes wero atia Philip Gishohi kwega muno niona ni ndi mwega njitagwo Shohi oh thank you yes na ndagwita kuma Koinoro oh yes ni ukuingirite kwa cheza ndurike thakite okay kwigue ngidakorete muhurite gikorwo hingo ndari na mwana kinya thibitari pole sana no ndiakoretwo ndiahotire kuoya thimu riu ndugakimake ni ndaguikiria ngiri igiri ndaguikiria ngiri igiri nigetha maundu magikorwo me sawa ugithie na mbere na kuingira oro kou
Oh yes. Yes. Ukoragwo mwena uriku Philip wito? 44. Ati Githurai 44? 44. Na niki wikaga? Wĩra ũcio. Ati no wĩra welding? Welding. Okay, pole sana. Mwana nĩ ahonire? Yo ndawa no ecari ko tũrĩ mũciĩ. Good. Nĩ ekũhona biũ ndũkamake. Amen. Yes, no gĩthiĩ na mbere na kũingĩra gwa cheza. Mbia wĩ nacio nĩ njikirie? Yes, nĩ ndagũikirie, koguo kĩgĩe na mũthenya mwega. Na Ngai agũtũngie mũnyako ũcio wa kũrokera kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩguo? Amen. Asante sana Philip. Amen. Thank you. Shetagwo Philip Gishohi Kinguru. Rũbaro thaka mũno. Rũbaro wega. Rũbaro very nice. Ratukinyeria rĩu thaa ici ona ti rwĩmbo nĩ mbeca. Nĩ mbeca. Mbeca njega. Mbeca kitu mzuri bana. Kitu fiti. Kitu iko sawa. Rĩu atiri ati ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩwe wĩtĩkĩre akorwo nĩ ũrenda mbia, akorwo nĩ ũrenda mbeca ũnjĩre, akorwo ndũracienda nĩ sawa, nĩ tũrĩkanĩire nawe nĩ star 779 hash, star 779 hash. Atiri ati kĩndũ kĩngĩ, star 779 hash. Kũu nĩ gwa cheza raingĩra kũu kaingĩra wĩna indo. Wona mwathani oka
Wambateire maini Oikuruke mekuruini Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũndũ wakwa ĩnĩ wĩiguĩte ici hihi atĩ rĩu cheza nĩ thamĩte rĩu kodi ya kũhotana nĩ star 779#. Ũhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles rĩu to nginya ũrahũra star 779# ũgacagũra option 2 na kiugo Inoro na game ĩkambĩrĩria. Ũkĩigĩrĩra beti cia mũbira AI ya cheza rĩu nĩyo ĩragũcagũrĩra we kĩrĩa ũreka no gweterera kũhotana. Na mapilot a cheza no kũmbũkia tũtege makehotanĩra o thutha wa sekondi mategũbatara bundles. Rĩu kĩrĩa gĩ gatagatĩ gaku no hotani no kũhũra star 779# o rĩu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciothi no igũkuĩre meciria gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Cheza nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefone BCLB license number BK 0000856. Maendia no miana no karegerie hau Gukoinia tare hĩndĩ tuonana Kenyo na kenyo cioyanagĩra ndandarie Nĩ thengio na nĩ kũngirĩrĩria Ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndarie Wĩnyũ ũyũ wakwa nĩ kĩheo Mũnyaka wakwa tũngaga mũndũ rĩrĩ ndarie Kĩrĩa gĩgĩakwo kanengererio Ũkaneo Nyendete kuina mũno ndekũtunie nyine na wĩte maingi ngunyĩre ngita Tomengũre ndege ndiganĩra niĩ mũrũri ũyũ taigwĩkĩte kũna Ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndarie Wĩnyũ ũyũ wakwa nĩ kĩheo Mũnyaka wakwa tũngaga mũndũ rĩrĩ ndarie Kĩrĩa gĩgĩakwo kanengererio Ũkaneo Nĩ ũraigua Kĩru wendete wekinyĩrĩrio hau Kiume thutha na wĩkĩre kĩo Menyete mĩriko na irĩma nĩ nene Mũico wa ũhoro gakinyanĩra Ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndarie Wĩnyũ ũyũ wakwa nĩ kĩheo Mũnyaka wakwa tũngaga mũndũ rĩrĩ ndarie Kĩrĩa gĩgĩakwo kanengererio Mwendikago cikega no nginye njere Hoya Ngai na wĩkĩre kĩo Araya wonaga gaceneni mairĩria Wagagũkua ngoroko no theri Ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndarie Wĩnyũ ũyũ wakwa nĩ kĩheo Mũnyaka wakwa tũngaga mũndũ rĩrĩ ndarie Kĩrĩa gĩgĩakwo kanengererio Maendia no miana ndũkaregerie hau Gukoinia tarĩ hĩndĩ tuonana Kenyo na kenyo cioyanagĩra ndandarie Nĩ thengio na nĩ kũngirĩrĩria Ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndarie Wĩnyũ ũyũ wakwa nĩ kĩheo Mũnyaka wakwa tũngaga mũndũ rĩrĩ ndarie Kĩrĩa gĩgĩakwo kanengererio Nyendete kuina mũno ndekũtunie nyine na wĩte maingi ngunyĩre ngita Tomengũre ndege ndiganĩra niĩ mũrũri ũyũ taigwĩkĩte kũna Ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndarie Wĩnyũ ũyũ wakwa nĩ kĩheo
munyaka wako tongaga mundu riri ndarie kiria gigekwo kanengererio Kani wa modini kula ngoma rumba chogona wadukuri niuraigua ruru geithiria Rismark Maika nikwonjorithia okay Maika kula rumba etagwo LJ rwimbo rwitagwo munyaka rwa LJ ni kamwana karaina wega kijana anaimba vizuri sana. Oh yes maendi yanomia na ndokaregerie hau gukoini atari hindi tuonana kenyo na kenyo cianagira ndandarie ni thengio na nikongiriria. Oh yes etigetie ndagika inyanya nigetha ikorwo ikihanda thaa kenda twina Reverend David Mwangi wa CFF kuria Kahawa West na turaria uhoro wigie ugima mwega wa kimeciria wa arume. So ugima mwega wa kimeciria wa arume ndenda wingire kuria gwa cheza ni njui ni hindi wokira kuria kwina mbia ni twakorwo twanengera na shiringi ngiri igiri cia gatatu. Kogwo we ni witikire kuingira kuo *779# *779# kuu ni gwa cheza *779# kuu ni gwa cheza ndenda wingire oro riu nigetha maundu magikome sawa na ndiagikwira kwina maundu maingi muno membere ungikiingira hau maundu ni megwikorwo me mega viti kabisa antugugitwarithania wega *779#. Kogotha guthira murango gikuyo igire thie itago ndia thonieri ni ndokanaga thani ungaire mutu tondu ndukithitie nduma igiri nitarite kweli ciugo cia maitu nicio icinde cia hinga ati murio riria koimagara ndiukagea mutwe kweli ciugo cia maitu nicio icinde cia hinga ati murio riria koimagara ndiukagea mutwe riria wanderaga maitu thina magutiari riria wanderaga ndire ndoimia mieu maitu ndire wasumbu ati neni ngutukithia tumegathina ngithwaga ndandiko kweli ciugo cia maitu nicio icinde cia hinga ati murio riria koimagara ndiukagea mutwe kweli ciugo cia maitu nicio icinde cia hinga ati murio riria koimagara ndiukagea mutwe ngoko ciakiara emwere ndacoka ndaura mbica ikumbi niri iguru wasumbunga uta maita meri ngacaya muno kweli ciugo cia maitu nicio icinde cia hinga ati murio riria koimagara ndiukagea mutwe kweli ciugo cia maitu nicio icinde cia hinga ati murio riria koimagara ndiukagea mutwe nyumba riria wandera
ikaraga na tete mũico wa mweri ndirĩ na mbeca na randirũ ndima nĩ bĩũyũ na kuburi mbeca ciaga niĩ ndarenja ta nyoni mweri ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciahinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimagara nĩ ũkagĩa mũtwe mweri ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciahinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimagara nĩ ũkagĩa mũtwe ingĩathire nĩnjaga ndarũkĩirwo ndĩ gwaku nguo ndiamenyaga cioimaga kũ niĩ no gwĩkĩra ndiretĩkia wacumbu atĩ nĩ niĩ ngũricaikũ kamũbuto kamwe wiki ĩgathira na ndicenjie mweri ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciahinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimagara nĩ ũkagĩa mũtwe mweri ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciahinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimagara nĩ ũkagĩa mũtwe kwĩ maitũ no njigwe thoni gũthiĩ kũmũhe thĩna wakwa gũkũ ingĩhũra njui ndĩcihuragĩria rĩngĩ ndĩhurĩrie cionekana ciaga nĩ hakwa mweri ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciahinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimagara nĩ ũkagĩa mũtwe mweri ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciahinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimagara nĩ ũkagĩa mũtwe utapata kichwa ciugo cia maitũ masomo ndĩrona na kanua sukia ya Franco mwenyewe nĩ ũkagĩa mũtwe rĩrĩa ũkoimagara kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto.
kwamukira rwimbo ihwa rwa Rebecca wa Gikomba thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash. kwamukira rwimbo ihwa rwa Rebecca wa Gikomba thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 790 hash. muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie muturire wi miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no uhoro wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe ceceni hakuhĩ nawe kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa Mĩrĩndu ta thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa Mĩrĩndu ta thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Mundu wakwa ene wiguite ici hihi ati riu cheza ni thamite riu kodi ya kuhotana ni star 779 hash. Uhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles riu to ginya urahura star 779 hash ugacagura option 2 na kiugo inoro na game ikambiriria ukiigirira beti cia mubira ya cheza riu niyo iragucagurira we kiri ureka no gweterera kuhotana na uma pilot a cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura star 779 hash o riu cheza kuwa mjanja cheza smart Ciuthi no igukwire meciria giuthi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18 cheza ni njitikirie na gatelefone BCLB license number BK0000856. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG0001082. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na
mucio tuginotana gaida nyururagio one gworohorera kanitha mwehogai. Yes, rwimbo rũu nĩ rwa Shiro Ann. Nĩ rwimbo rwega, nĩ ngũgũthakĩra rwimbo rũu wega rwĩtagwo Gaida Nyũrũragio. Nĩ ngũkũnengereria rwimbo rũu wega, no kamũira twamũkĩrĩte rũu reke twambe tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai Reverend David Mwangi wa kũrĩa CFF Kahawa West, nĩgetha akorwo tũkoretwo na ndereti ya kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ arũme. Onako nĩ twambĩrĩria mweri ũngĩ mwerũ wa mũgwanjarĩ, reke tũrĩkanie na marĩa tũrarĩ namo megiĩ mĩkĩre ya maũndũ ya arũme. Na tondũ we haha rĩ, mũtungatĩri, good morning. Good morning. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo mũno bwana Shohi. Karibu sana, karibu sana. Asante, asante. Na ndĩrehoka mũkĩrĩ okuo wega, no ũrahunjia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo CFF Kahawa West. Ndigũkũ nĩtũhunjĩtie wega mũno bwana Shohi. Ndĩrokete Ngai tondũ nĩwe ũtũheaga hinya. Na nĩtuonete kũrĩ kwega, no tũrageterera Ngai tondũ nĩtũrabatara mbura mũno bwana Shohi. Nĩguo nĩma. Na tondũ Ngai nowe ũhutagia cucio nĩgetha ĩkiure rĩ. No tũrakĩonanĩria, no tuga kũrĩ mĩena tũrakĩigua nĩ kũrakiura. Nĩguo. Na mwena wa kanitha nĩ mwega, tũthiĩte wega mũno, family yakwa nĩ njega. Good. Na tũgakena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Yes. Na ngwĩciria no ũgĩkinyagia ngeithi citũ cia acirikari a CFF harĩa Kahawa West. Icio ngeithi tũkinyagia wega mũno. Na nĩ metagĩrĩra rĩmwe tondũ kũrĩa tũthikagĩria. Ta rĩu nĩ ndaigua he mũndũ ũmwe warĩa kanyamũ na nĩ wa kanitha. Aya, he mũndũ warĩa kanyamũ wa kanitha. Philip nĩ ndaigua tarĩ mũthika wakwa ũcio. Philip rĩ nĩ anjĩra nĩ wa harĩa 44, koguo nĩ ma no ĩkorwo nĩ ma. Ũcio nĩ Philip Gĩcohi ũcio rĩ. Yes. Ndaigua tarĩ mũcirika, nĩ ararĩ na kamwana kararĩ thibitarĩ. No korwo nĩwe, no korwo nĩwe. Nĩ twĩrĩga kũmwĩtĩra o hĩndĩ ĩngĩ agĩkorwo etoro. Agĩkorwo atĩ etoro, na rĩu mawatho makiugaga wakĩhũrĩra mũndũ akorwo etoro ũkahe ũcio ũngĩ. Akĩhĩtũkwo nĩ kĩrathimo. No nona rĩu nĩ gĩakĩmũkora, kĩa hĩndĩ ĩyo kĩarĩ kĩa 1000, rĩu gĩoka kĩrĩ kĩa 2. Good. Nĩ ndaigua ndakenera ũhoro ũcio. Good. Nĩ ũhoro mwega. Na ũrĩ gĩbango ũgĩtuĩte, ndĩrakwĩrire tũrĩũka twĩna macambĩki mothe arĩa tũthikagĩrĩria na tũgateithĩkĩra kumana na mataro maku. Rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega mũno bwana Showi, na nĩngenete nĩ tondũ wa kũhingũrĩra mũrango ũcio. Nĩ njũĩ no ũrabanga ũhoro ũcio. Ndĩrabanga tarĩki 5 mweri wa 9. Tarĩki 5 mweri wa 9. Nĩ tũthondekete dina. Na koguo ona ndĩhoka nĩ ũgoka. Good. Tarĩki 5 mweri wa 9, ona reke ndĩmĩrore o thaa ici nĩgetha rĩrĩ. Yes. Nĩgetha ikare rĩu njikarĩte menyete ũguo rĩ. Yes. Rĩu nĩ ũhoro mwega. It's on date. Ĩgakorwo Saturday, yes? Ĩgakorwo Saturday. Good. That is okay. Reke ndĩmĩmaki oro rĩu. Tware Ngai hau atũteithie nĩgetha tũgurumũre thirĩ wa kanitha tũkĩa kĩu tũragũra. Nĩguo, nĩma. Nĩ wega gũsupport Ngai, ũngĩhe Ngai nĩ kũmũkombera. Nĩma, nĩguo. No nginya akarĩha. Good. Na rĩu hau tondũ ona nĩ maigua rĩ, o tũgĩũka no tũrĩ maririkanagia. Rĩu ũyũ nĩ thirĩ harĩ athikĩrĩria. Yes. Na arata aitũ arĩa tũteithĩkĩire kuma kũrĩ ũguni wa ciugo ciaku na mataro maku. Ona ithuĩ tũngĩhota kũgũra ibati rĩ. Yes. Kana tũgũre mĩhuko igana ona ya thimiti rĩ. No ngene mũno tũcokerie Ngai ngatho. Akĩrĩ ũhoro mwega. Cio nĩ ũhoro mwega bwana Showi. Good. Karibu sana. Rĩu hau rĩu nĩ ũgatũririkanagia o mũthenya twacemania, hĩndĩ ĩrĩa twacemania haha rĩ. Rĩu ũgatũririkanagia. Na ngwĩciria nĩ namba ĩyo tũrĩtangathaga ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo, nĩma. Rĩu he namba ĩkoragwo ĩho yakwa ĩrĩa tũhũthagĩra nginya kanitha-inĩ, no nĩ ya rĩtwa rĩakwa. Ici coka mwena wa kanitha, ici cirĩ ona mũndũ angĩtũma hau ndĩhutagio na teni. Ũhoro ũcio nĩguo wagĩrĩire. Good. Rĩu
Karibu sana. Kena muno bona show in todo wodo ucio na Ngai witũ arokĩgocwo. Amen, amen, amen. Rĩu tũkũhoya. Yes. Nĩgetha tũgĩtonye topic-inĩ itũ harĩa twagĩkinyĩte. Harĩa twatigĩrĩire rĩ. Yes. Nĩgetha tũkorwo nĩ twakĩhota kwaria. Nĩ ũhoro wa ma. Karibu sana, karibu sana. Reke tũhoye. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, wewe Ngai na gũtirĩ ũngĩhuana tawe. Thengio nĩ mĩhũmũ Ngai ĩrĩa ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthamaki thengio nĩ tondũ wa Inoro, nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa mũthikĩria witũ ũrĩa Ngai ũhutĩtie akahota kwĩigua ihinda rĩrĩ Mwathani, nĩgetha Ngai wa matu nĩ twarie ciugo ici cia gwĩkanĩra hinya na kũhĩgania, tondũ nĩ waugĩte cuma ĩnoraga ĩrĩa ĩngĩ Ngai. Twagũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre kwaria na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtũteithia ithaa rĩu rĩmwe rĩtigarĩte, ndagĩka icio itigarĩte Baba, wĩtĩkĩre kwaria mũthikĩria witũ ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũrĩ na nja, tũkĩaria ũhoro wa athuri Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtũrathime, wĩtĩkĩra Ngai Roho waku mũtheru tũtongorie kwaria kiugo kĩa mbere nginya kĩa mũico, nĩgetha ngũmũnogo cigũcokerere. Kĩrathime coya nyitĩrĩre mĩtambo na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere kwaria kiugo gĩaku Ngai witũ mwena wa Ngai, wĩtĩkĩre Baba gũtũteithia kwaria kwagĩrĩire nginya tũrĩkie Mwathani twakwĩhoka o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Yes. Karibu sana. Thank you Bwana Shohi. Karibu, karibu. Nĩngũririkanaga twaragia ũhoro wa mathĩna maingĩ marĩa arũme mageragĩra na ũrĩa angĩhota kuma. Nĩguo na ũrĩa mangĩhota kuma, na nĩ ũkũririkana tũkĩaria mũno ũhoro wa arũme gũkorwo marĩ na mĩrigo mĩingĩ mũno, na ngũririkana ciugo ciaku watwĩrire atĩ ũtangĩũrĩra he Jehova rĩ wĩ mũndũrũme rĩ no ũkorwo wĩna ihinda iritũ mũno. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ngũhe tu o example ĩhanĩkĩte o kiumia kĩu kuma tũtigane rĩu nginya rĩu ũmũthĩ. He mũndũrũme ũmwe ũroragire mũirĩtu Kĩrĩnyaga. He ũngĩ marathikanaga kana ciana family yake oragire rĩu nĩ wiki mbere ya tũkĩte. Oragĩte na ngũcia nĩ waiguĩte rũgano rũu. Nĩ ndaiguĩte. Oragĩte mũtumia haha Thĩka na twana twĩrĩ na agĩcina nyũmba or something. He ũngĩ Gĩthũngũri wĩrĩga kũraga mũtumia na kana anga nĩ araingĩrĩrwo nĩ family mũno. Na maũndũ maya mothe rĩ, macio mothe rĩu ndĩrakwĩra rĩ nĩ marũme, nĩ arũme. Na maingĩ wathikĩrĩria rĩu tiga nĩ ũcio ta ũcio wa Gĩthũngũri waragia kauga we nĩ family ĩramaingĩrĩra rĩ. Aya angĩ othe rĩ nĩ maũndũ ma kĩndũ gĩgwĩtwo relationship. Atĩ anga mũtumia ekire again, maũndũ maingĩ mũno. Na kĩũria gĩakwa kĩa mũico hĩndĩ ĩrĩa nĩgetha tuge nĩ tũgakĩarĩrĩria kiumia gĩkĩ ndakũririe atĩrĩrĩ, kaĩ relationship rĩu ciaritũhire? Tondũ na ngĩkĩheo ng'ano cia guka witũ na maguka maitũ nĩ ngĩiguaga marĩ a ndebe 5 marĩ a ndebe cigana ũna, no ndeto imwe citianaiguĩkana, ingĩ citianaiguĩkana. No rĩu thaa ici Shohi na mũtumia ũmwe no ũcio nĩ ararema. What is happening? Niki mũndũ no eyũrie from that angle, niki kĩrathi na mbere, niki kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Thank you Bwana Shohi, nĩwacokia meciria makwa harĩa twatigĩire. Na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mwega mũno na tũbatiĩ kwaria rĩngĩ na rĩngĩ nginya gũcoka. Nĩ wona Mwathani arĩ na gũcokerithia Mwathani. Nĩ wega kwaria tondũ kwĩna mbu handũ na kwĩna thĩna, tondũ mũndũrũme kaingĩ na kaingĩ nĩ aregire nyũmba ya Ngai. Ngwĩciria hau nĩho twambĩrĩirie twatigĩrĩire. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wothe gũcoka magongona-inĩ ma njĩra. Hĩndĩ ĩyo tũragweta ũhoro wa aciari aitũ. Aciari aitũ nĩ andũ mendete Ngai, na nĩ maregire nyũmba ya Ngai. Ngwĩciria hau nĩho twambĩrĩirie twatigĩrĩire. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wothe gũcoka magongona-inĩ ma njĩra. Hĩndĩ ĩyo tũragweta ũhoro wa aciari aitũ. Aciari aitũ nĩ andũ mendete Ngai,
na thina uria munene muno tondu gutiri hangi tungiruta ugitiga kwa Ngai andu ni maregire guthi kwa Ngai yu ona ngirwa kanitha-ini arume aingi matithiaga kanitha niguo ema no uri uthiite kanitha-ini ona akigeragira maundu maritu ti kuga ati wathi kanitha ati mathina ni mathira no ni hari ugi Ngai aheaga mundu Bwana Shohi ugakora meciria maku ni magĩa na umenyo utangĩtĩkĩria atĩ no ũkinye kwĩgera ngero tondũ mathĩna makĩrĩ maingĩ mũno ona nĩngũririkana hĩndĩ ĩyo nĩ twakĩhutirie hani tũkiuga atĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ ũthuri na ngwĩciria ona ngwĩciria hihi ngoro-inĩ yakwa nĩ ngũharia gatopic kau atĩ nĩkĩ gĩtũmaga athuri handũ ha magerie mathĩna maikare thĩ macofu mathĩna mao muthuri kaingĩ ona gũtiga mũtumia akenda kuongerera ũngĩ kana wahutirie kaũndũ kau Bwana Shohi hihi nĩ tũgũkĩkahutahutia no nĩngwenda gũcokera njuge atĩrĩrĩ nĩ tuonire kĩrĩa gĩatũmaga mũno mwanaume hĩndĩ wengi eke nĩ gwĩtanga na nĩ ndathomire kiugo kiugĩte atĩ thĩinĩ wa handũ twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo haria twathomire inya mwari wa 23 thimo inya muhari wa 23 reke tumaririkanie maririkanie tu thimo inya 23 423 niho jerekeire a minute thimo inya niho ndi muhari wa 23 yes ikauga atiriri amuhari aria magite na inya 23 inya 23 okay makiria ma wigitiri waku wothe yes wigitagire ngoro ni gukorwo ihumo cia muoyo ni na thiini wayo iri makiria ma wigitiri wothe wa indo ciaku yes tondu muoyo umaga na thiini niguo na nĩ ndatarĩria ngiuga atĩ mathĩna maingĩ matiumaga na nja ũgĩkona mambĩrĩria kuma na nja maumĩte thĩinĩ na mwathani nĩaririe kiugo kĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 7 harĩa twĩ nĩguo atĩ maũndũ marĩa mathũkagia mũndũ maumaga na kũu thĩinĩ ũguo rĩu hĩndĩ mũndũ ekaranga na kũrĩa thĩinĩ ekaranga na ndarĩ mũndũ arahota gũcĩa nake rĩu repercussion ya maũndũ ma na thĩinĩ macio ũraigua rĩu Shohi wa njĩra tondu muthuri nituonie etanga mũne maũndũ ta merĩ kana matatũ kĩrĩa ekũrĩa kĩrĩa kwĩhumba mwana egũthoma nakĩ na maũndũ macio mothe rĩ andũ mwathani augire atĩ andũ macio mothe nĩ amenyaga nĩ tũrabatarania no nĩ ũndũ wa gwĩtanga akaihũra maũndũ macio rĩ na ndarĩ handũ arageria kũgĩa na outlet tondũ arũme kĩthĩna ũmwe tũkoragwo nĩ gũkiga rĩu akaiba mĩkihe kaiba rĩu yatumuka ĩgũtumuka no rũcio wĩ ngoro-inĩ na tondũ ndarĩ handũ arathiĩ gũthikĩrĩria na handũ angĩhota kwĩitũrwo he Ngai ũkera Ngai maũndũ marĩa abataranagia tondũ maandĩko maugĩte tigai gwĩtanga no mwĩrage Ngai maũndũ marĩa mwendaga mũndũ ũcio tondũ ndathiaga handũ ekũrutwo ndeto icio rĩ ndigwĩtĩkia mũno Bwana Shohi mũndũ angĩthiĩ kwa Ngai no aume hau athiĩ agũthe mũtumia wake kana acire nyũmba yake nĩ ũndũ wĩ hinya mũno tondũ he kiugo kĩmwarĩirie kĩa Ngai na nĩ kĩragitĩra ngoro yake rĩu nĩ twakĩarire hĩndĩ ĩyo tũkĩona atĩ mũndũ arĩkia gũkorwo na maũndũ macio na ndarahota kwĩitũrũra handũ ndarahota kwĩyaria mũndũ ũcio finally aihũragwo akora nĩ arakara akagĩa na marakara rĩu me ngoro-inĩ tondũ rĩu aibire na nĩ araga handũ ndarĩ handũ areitũrũra gũtumũka gwake na marakara macio no rũcio gaikara ngoro-inĩ no nginya ariati kĩũndũ ũcio nĩguo tuonire hĩndĩ wengĩ na kaingĩ na kaingĩ ũrũrũ waikara ngoro no nginya ũria mũndũ acoka kwĩrira ũkaigua mũndũ auga niĩ ndeka ũndũ ũcio na nĩ mati mũndũ ũcio eka ũguo nĩ kiugo aigire ngoro-inĩ na nĩ twakĩonire atĩ mũndũ ũtahiũhaga kũrakara ngoro yake atariĩ ta mũciĩ kana mũndũ ũtahotaga kũgitĩra tondũ nona rĩu akinya hau mũndũ ahotaga kũgitĩra ngoro twathomire thĩinĩ wa thimo tũkĩona atĩ na nĩ ngwenda gũcokera mũhari ũcio thimo 16 harĩa 20 ikauga atĩ ũrĩa ũtahiũhaga kũrakara nĩ mwega kũrĩ njamba
uria utahiwa kurakara ucio osaga gwatha ngoro yake akirite uria wigwatagira itura mundu osaga gwatha ngoro yake niguo riu Shohi mundu ukwata gwatha ngoro yake ndari handu araruta aragatha information ya guthondeka ngoro yake nanja no takataka ciothe aiga ngoro-ini yake mundu ucio no nginya gukorwo kuria reaction ya gwika tondu ngoro yake ni igura maundu macio maritu ni etangire na ni guturagia tukona ati gutiri kindu kigata guthi kwa Ngai nigetha ukanengira Ngai maundu maria winamo na wanengira Ngai maundu maria winamo ni ukuigua ngoro yaku ni atuika riri na no wega kugia na andu mundu muikara thi nake bana Shohi ukiaria tondu no mutu koragwo naguo ari mutu ta kwiaria hau ona nyuma ngurie kiuria kiu niki kiratuma turemo tondu okay ndiramenya ni atia inyue arume arika riu we mababa maitu yes inyue mathina mangi turekorana mo riu ithue young fathers okay no gone ni ndina muonere tofauti yes but I think inyue mamweanga ni mwahotaga kuhandu ona baba witu kana ona rika riaku ona ngiagire mbeca ri tondu bia it's a problem ikoretwo kuo for decades yes ndianamenya baba atari bia niguo ndianaigua magikorobicana na mukuru ati tondu gutire bia ucio ni horo wama he kaundu you know no ithuire okay ndiwe kana ni social media tondu Shohi ni arenda kugura ngari tere aina ng'ania I don't know no he kaundu inyue maundu mamwe matamubuthaga maratubutha riu he kaundu wa gweta kabata muno ngona Shohi no tukajuka ni wakirikia ni ndarikia no wagweta horo wa social media na ndeci horo cio muno mundu gwitwo Shohi ngona thiku ici ona urutani uria wikuo ri nginya andu aria tungituika role model ni hari handu turacangia ihinda riri murerere ni wacenjirie muno mundu gwitwo Shohi niguo tondu mundu ariuga ati atiefuso na mama yake atafuso na ulimwengu yes riu thiku ici tondu mihango ni yakingihire muno na aciari makirega gwikana ciana ciao wega nigetha ahote gucirera gucimoldi wega ri thimu itikiri kuo na thimu riu gikirwa ona tugikora bururi witu uri rathi na mbere ri ciana na riu ni kiri njuge muno horo wa gutonya thimu-ini na kwirorera maundu maria mari kuo ungirora maundu maria mekuo maingi especially ta TikTok ungikuta kuo guo mitandao-ini yo ri maundu maria mekuo maingi ni mandu arakaru ni mandu mararumana ukarigwo ni tandu mathite guthomera thukuru ya kurumana na njugaga hindi ciothe ngoro itari ikwi yandikagwo maundu mangi tondu bad company corrupt good moral yes ugakora iyo wagweta ni cangire muno mundu gwitwo Shohi tondu hindi ciothe ungikora kinya riu ona uraigua riu nginya guoya wa gwitigira nginya andu a Ngai guoya wa gwitigira kanitha-ini riu gutiri mundu tararia tu na tararia cia wega araria irumi riu mundu ucio uracoka hau mitandao-ini niki irandika meciria-ini make no irumio icio ngoro yake hana uguo ngoro guo na ni mundu nake riu nake ni atuikire idol na gutuika mundu idol ni wakacokia ya shaitani koguo maundu maria mothe arogota na kuria nja ekira ngoro-ini kiria kirupuka ni ki bwana Shohi wetereire mundu ucio eke atia aikorwo riu taru uguo ni turaria uhoro wa mundu uragirwo handu ni turaria uhoro wa mundu uri ucinire nyumba yake kana oraga family yake uhoro ucio wihurite kuona na ndungigiririo tondu ni information iria ikuo tondu ni kwagire na uhoro wa kuma no nginya ikinye tondu teknology ni yake ni yagikinya kaundu kamwe geki kahaka karamenyeka thi yothe riu mundu ucio athi hau mitandao-ini ni wamenya andu aya ni ta maraciarwo bamenyete guthogotha nyamu ici ri mundu ucio ni kiara ngoro yake nake no rumena nake
mirumena kurumana mundu cio ndangihota gutia muciari ona nyumba iyo kwa tarungithikire mitandao kuri andu ini mararia uru muno muno iguri andu angi maitiririe maguta andu fathers of this nation akiroho mwana ucio nuona riu tondu arona ni andu agima ni andu athomu ni andu atongoria mararia iyo ndu imwe riu mundu ucio ugweterera gwake arugamia na njira iriku bwana Cohi kiria kingituma mundu ucio acenjie ni gwitikira tu aige matumake maundu macio tondu ngoro ni murango etikire guthi nyumba-ini ya Ngai afindwo na maundu maria magirire ma gwiciria mandiko ma Ngai magwe ati maundu twito maundu maria tubati gwiciria thiini wa ibuku ria Filipi uria mundu abati he maundu tabati gwiciria na mundu ahinguraga ngoro yake kana akamehinga mundu ucio angirura njira iyo ri ni ekuhota ngoro yake kugia na muthitho mwega na hindi ciothe ruhuho kihukanio githo kingiuka ona kani ni muthuri na mutima ataraiguana ena God ena stamina ya kuhota ku avoid undu tocio ungiuka kwenda guthukia family yake tondu ni athite kanitha-ini agirwo gutiriririe ni oĩ rũciũ rwake nĩ rũkwagira no mũndũ tocio ndarathi nyũmba-inĩ ya Ngai ũteithio wake ũkuma ha na Daudi akiugire atĩrĩ ũteithio wako ndũngiuma handũ hangĩ ũkuma irĩma-inĩ ũteithio wako no umire harĩ Jehova ũguo mwena wa media nĩ ũcangĩire mũno mitandao nĩ ũcangĩire mũno bwana Cohi ũkia young fathers young generation rĩu haha tiga andũ bwana Cohi mũndũ etĩkĩre gũthiĩ kwa Ngai tondũ na kũu nja nĩ kĩrĩro nĩguo maandĩko maugĩte ningĩ thaitha mũthikĩria witũ ndajigua ihinda rĩ tondũ right now he mũndũ wanyandĩkĩra message na njĩra atĩ akoretwo agĩcaria ũteithio na harĩa akinyĩte na family na twana twake na akoretwo akĩenda mũndũ wa kwaria nake nĩ agĩte athiĩ he mũndũ araigua mũndũ okũmũreject rĩu niĩ ndĩrona message ĩyo nĩ nyendaga gũthikĩria mũndũ mbere ya tũtonyete ndamũhũrĩra thimũ ndamwĩra atĩrĩrĩ nĩ njũĩ nĩ aratũigua right now ahũrĩre twarĩkia rĩu andũ arĩa twĩnao nĩ tondũ anyandĩkĩra message anjĩra rĩu harĩa akinyĩte arenda kwĩyũraga na orage family yake rĩu nĩwona bwana Cohi nyonete message ĩyo ndigĩkira ndasĩva namba yake nĩ tondũ Ngai nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha ndakage by all means ndakage gwĩka kĩũndũ ta kĩu that is not the solution ndamwĩra ũcio ni tondũ nĩ gũtonya ndĩratonya rendi etĩkĩre twarĩkia mũthenya ahũrĩre nĩgetha twarie nake na kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩtũkoretwo haha bwana Cohi rĩu koguo maũndũ marĩa andũ maraigua na kũrĩa njarĩ makabindi ngoro-inĩ yake nĩ kũrabatarania ngoro ya mũndũ nĩ kĩrarĩa to ngoro nĩ ĩrĩaga bwana Cohi na kĩrĩa young fathers young generation ĩno kĩrĩa kĩracindwo ngoro-inĩ cia andũ kĩndũ kĩega na gũtikĩguana ta hĩndĩ ĩrĩa nĩ wamenya hĩndĩ ĩrĩa gũtirĩ na maũndũ maingĩ ma kũigua rĩu meciria ma andũ nĩ manogu meciria ma andũ manogu na nĩkĩo ũrona nginya ona andũ aya nini gũkua ti thĩna harĩo gũkua kayana tarĩ ũndũ ndarona tarĩ ũndũ mũnene ona mũndũ angĩrwo nĩ ngũkũhe 3,000 nĩgetha wĩke ũndũ mũnene agwĩka tondũ ndarona ũndũ mũnene rĩu kĩrĩa tũngĩteithĩka bwana Cohi na ngũcokera maita maingĩ mũno kwa Ngai no kuo tondũ niĩ ndateithĩkĩire kuo ndĩ mũndũ mũnini ndakinyĩte handũ hau bwana Cohi nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ndarĩ na depression ndarĩ marira rĩ ndathiaga ngaigua kĩongo kĩimbĩte nginya ngatũgũa ngauma barabara na hĩndĩ ĩyo ndanagera mũndũ nĩ ngaigua ndauma barabara na tikwenda ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩheo ndawa ciatũmaga ngome nigetha meciria makwa macoke thĩ ngagaga toro ciakinya thabita ngaga toro kwanza mũndũ angĩona nĩ araga toro amenye ĩyo nĩ hatari ti ũndũ mwega nĩ yes ti ũndũ mwega bwana Cohi ta thikĩrĩria kanyamũ nyonire status ya mũndũ hana ndauga gaka nĩ ngũiga nigetha unjokerie kiuria ndaigua hihi to tana cokia hihi kuringana ndani aya mundu ukwandikite ni status ya mundu ndimihurire mbica ekwandikite akauga atiriri the invisible struggles of a man ya mbere akauga atiriri people often see a man and think that strength means silence ngona mutungatiri kana okona Cohi
wakirora kiugo kauga mundu uyu ri uyu ni mundu uyu sawa uyu ndari uyu sawa. Yeah. They think because he is not complaining he is fine. So he atakiri aoka kunjira undu wa maundu. This guy is okay. Uyu ako sawa wira is fine. Yes. But many men are carrying burdens. Yes. They never speak about. Akadeka pressure to provide, pressure to succeed, pressure to not fail anyone who depends on them. And then they come home. Home is supposed to be the place where the world stops. Iharia gitina gia thi yothe ona kungithuka atia guku ndainuka ri niguthi kuhuruka guku riu ni ndathi kundu nguhuruka boss akandika. But for some men home becomes another battlefield. Thank you. Uyu tuoe ni mundu rume ogwitwo Cohi no anyita uyu ni Cohi ena maundu macio mothe waigua ena pressure ya gu provide ni arenda guikara wega ni arenda andu ake maikare wega no nderaga mundu ndaragia ona macemania na mutungatiri mwathani agocwo ni kuhana ati uri ukwendi ukuona ndi na kauru thina wa arume kwaga kwaria ri hau niho ndirakwira ndaigua ta hihi utanacokia niki kigiragia twarie tondu hindi yanyu ni njigua tariu there is a friend wari wa my father wetagwo the late is a late etagwo ithe wa Muriithi ona my father na thina atia ni ndonaga andu acio eri making'ung'uana. Yes. No thaici Nairobi ino na ni njikarite no ni ndiui kahe mundu ingithi njarie nake. To be honest egwire ma riu from my own side. Yes. Ndathi gukora mundu uyu ndathi kumwira riu ati ino nyina wa andu ndarandwarithia wega kana hihi kuria ndiraheo irio kana guikarite atia safe space yo ya kwaria yathire ku riu thina ucio ni kiri munene muno bwana Cohi na ni marume ndu aingi arume ni tumbitwo tucio wa gukira na kaingi na kaingi Cohi riu etauni niguo na nyumba cia taoni wona watonya gukuna ni ibadu ramenya kana ariku kana ni aturaga. Exactly. Ona mutio yaine ona nduri wa muona ona mutio yaine niguo time yaku ya gucomoka na time yake itiriganaga niguo nima koguo no muturira mutare mwaraniria na gwakuona mungiuraga na ndangimenya kana ni kurogana na nyumba ningi mwatonya hena mathina meho mutumia na mathina make naye maku thina umwe munene muno ucio wa guikara utari na murata tondu ihinda riria turi niguo guikare kitiaku ona ikinya ona kwaria na andu a family yaku ni undu muritu muno. I mean mundu either your brother kana u ikuhena mathina maku gakire namo. Yes. No tutare muthikiria kuringana point yo hatuge atiri na ndacokerete hana ngari hindi ingi bwana Cohi giuga thino ni wega guikara wina murata na Cohi to ni ndaigua na nduri murata ni ndekutire ngerekano ngiuga ha nie gwakwa hindi imwe. Yes. Ni ndakirire yuria mutumia wakwa tukenete muno ngimuria atiriri ikikwitiria muno tondu pastor mbere ya kuthite kuri bishop ri na ndi muthuri uguo ndi na tondu ngithi gutwara horo haria kigongona-ini ni kungiteng'era uthii uthitange nigetha akristo honie ngoro yaku ihone tondu andu ni mahitanagia. Yes. na tuhitanie no tutimeranite no ni kaundu wagia tu kana ndaria ka kuiguana ungithi kuri u hindi ngoro yakwa he mundu yeciria nake uria ndendaga nowe akorirwo ni wagwete ndenda kuga atiriri bwana Cohi. Yes. na muthikiria witu ni athikiria ukoro turaria tondu ni andu ingi muno arume matiri arata murata ni mwega gukira your brother niguo mandiko maugite. Yes. he bata muno gucaria mundu urona ni uratia na nie ni ndi mundu tondu
ona ni he muthuri njitaka ingena gwakwa ni ngwenda mundu kwariria ciana ciakwa mundu kugutikiaga tumahitie turoneka na ni nguona mahitia ma ni ngwenda guceria muthuri ugacokera ritoia njaragia nigetha ekire hinya tondu mundu ungiwana nja no arie wega ona gukira ona amenyete mugeni ni aragia ciugo njega ikuiguika gukira ona mwene mucii hindi ciothe bwana Shohi ti wega guikara utari na mundu na muthikirito ni araigua ni wega ukorwo wina mundu ona ngo ni ndaiguire hindi yo twaragia ati arume aingi ni matuikire kwaria muno gukira atumia mucene arume that is another problem riu iri ratuma na ndetikia twiragwo kiamia kiria tikiothe ti ciothe ni kimwe utiagite matigari na ndungituikite itura riria ndikwa giteo muthuri umwe kana kanitha-ini na nikio riu kwanza nyumba ya Ngai gutikegaga andu ega ukega mundu umwe no ngikiaga andu acio othe ri jagura pastor umwe mwega niguo tani thikiri haha na ni ndetikia ndi mwega bwana Shohi he mundu uranjirire uguo arauga araugire atiriri Shohi actually ni my friend ti ati kuga ati ndiri arata ni turi andu tu socializaga nao tugatinda nao but having mundu ungi open up maundu mangi ma muciiri igakorwo a bit difficult to mundu uyu ni akuwi ni undu muritu aranjirire atiriri I would rather call mutungatiri ucio mukaga nake ndimuhurire no ndanjui na ndoi gwakwa na ndoi mutumia ndimuhe saidi yakwa ya story aigua thikiriria ahe woni njoke njoe namba ya ongi nguigua ringi gibindi-ini kingi ndimuhurire ndimurie nake he another side of his own perspective uria areciria uria maundu magirire gukorwo magikwo niguo ati riu agoka agaikara thi akoya noti riu agacompare Reverend David aranjirire o uyu nake mutarani araugire o riu agethondekera kamanyuo gake ati no ndangithi kwira mundu no riu ucio arakiaragia from experience ni muthuri wa rika riaku actually ni muthuri mukorakuru anekwo uru ni mundu athiete akeitururira aturaga uria ringi ndoka ngakwira mutumia wakwa ngaraugire ki eventually acokire gugikora muthuri ucio ni mena mutumia so araugaga we kava acarie Reverend David amwaririe tondu ona ndamuwi arie no uyu ungi uguo na ona that is what many people are doing mara opt gukuhurira we kana gukwaria no ngi tondu matimui na matiranyona na matirakuona ndukuma jaji riu ri kau ni kaundu no kega ni gagucofu mwena umwe no riu no amenya mwathani wite muke tuikare ri turisoni hamwe niguo no amenya ni gukiendaga ringi na ringi agikwo ni muthuri na mutumia baikare thi haha nigetha uthikirie mena eri tondu muonere wa mundu ni tofauti na wori ungi na Biblia igwite ati thiini wa Proverbs 23 number 7 ati uria mundu onaga ngoro-ini yake uguo niguo kuri aiko muonere wake ti mwega na ni akiaria nigetha aiganirie ngoro yake undu ucio ri nake uri ungi arahukumu nake tarahota kwiaria ri ndanacobu thina bwana Shohi nikio hendaga mundu murona na mugaikara thi niguo agathikiriria uyu agaikara gatagati-ini neutral akahota ku judge akoya ciugo ici na ici agaturanira niguo judge ekaga riu mundu ucio muracaria mundu mucite ri niguo ni mundu muramenya na ningitikitie Ngai tondu mwihokeku ri ni ithuĩ turandika no meciria ungiona ngoro-ini yaku gutiri uguo maandiko marauga ati uria mundu onaga ngoro-ini yake uguo niguo kuri ungiona gutiri ungiona gutiri no ni njitikitie riu ni ndi muthuri toguo Shohi tukoretwo nawe ona ni gwakwa kugimba biũ kuimba ri na nditiga ministry ni rwa family yakwa ri guikara uguo njage mundu kweringĩca
ni no njage gwitikania na mundu ucio no ni mawoni make na ni mega no ndagicu maundu mothe na njira iyo mamwe ni egucoku no mamwe ndagicoku na ni wega gwithikiria gwitarwo na nigetha nayo kimeke decision yaku uria ingicokeria mundu ucio ni uguo yes sorry aya thikiriria ngiha ndakwa arume ni menda kwiaria riria wi hau and ndeto ici imwe ni cimaka and well and good he urauga atiriri mutumia wakwa ni very hard working no ungigaikara thi uguo muiguithie kaundu ni ukuruta wira munene we ti mwaria ndaragia ona hanini ndaragia muno kihiko gitu gi sawa ona otiga otumathina tutigaine no riu na twina ciana ithatu no riu ri ndukamenye murakaru ndukamenya mukenu ndukamenya ekwenda ũ kana etekwenda ũ nĩ angiĩte na ngiaga na maũndũ itoĩ tondũ ndathiĩ ndamwarĩria rĩmwe nĩ ekũnjarĩria ndaga kũmwarĩria akarakara harĩa nginyĩte ndĩraigua ta ingĩruta muoya na nĩ ndũrĩte njiguĩte ũũ please don't mention my name I'm disturbed mentally mundu ta uyu ngimwira ati na ni mundu urakwira atiriri we have 3 kids and we are grown up. I'm 58 years old na nikio ndirauga uguo okay cio ni mundu rume ni wakiona ni miaka 58 so ucio ni baba witu fio nä thengio nä tondå handå haha nä hega mä tambo ino nä mä ega ona coki tondå tå raria ndendekia tå ratuä ka icokio kå rä andå aingä må no niä å rä ingä tara må ndå å cio nä atä rä rä ruhi icio kwä å raga tondå ngai nä amå nengerete ciana nä getha cirere ruhi icio nä kå gä a na hä ndä ĩmwe he må ndå wanjå ririe kä å ria ta kä u bwana cohi no niä ndamwärire atä weria kiugo tondå kiugo nä ta itata rä a maä na nä rä enjaga karima tondå å cio no rä ka atä na å kirä rä ria nä kwega må no å kagä na time tu na nä wamenya rä u handå rakirä ria heruo no kå make decision kwä ruta muoyo ndå nateithä ka må ndå ta å cio abati auge tondå nä mä thiki ya må ndå tondå kä ndå kä mwe gä cangirä kinachangia sana nä foundation ya må ndå na må rerere wa må ndå nona må rerere wa må ndå nä very important må tondå å rä a må ndå areretwo na pattern ya kwao rä na pattern ya må thuri rä nä ndå different må no na mwacemania hamwe nä getha mwake family niä kä rä ingä ra må ndå ta å cio rä ega nä gå kä rä rä ria ndakoa ikinya ona rä kå mere mutumia ucio ni arona ta taraigu no muthenya umwe ciugo icio ni akamenya na iguaga he muthuri wari na thina ta ucio ni ndahoya ngai anjirire mwirage niguo ndamwirire mwathani akiherebere icio ngimwira thie mwaragerie tu na ndugeterea gucokeria hindi iyo we warie tu no kire na wona ni akira mweherere ona undu ungicokera tu no one day ni ukona atiriri hari handu wenyura ni no njire muthuri ucio eterere tu na akirĩrĩrie tondũ arĩa metagĩrĩra ngai nĩ amaheaga hinya mwerũ ndika ndacokera kwagĩrĩria bwana cohi kĩu nĩ wacokia thank you aya gĩkĩ nĩ kĩngĩ gĩaku wĩna nyingĩ mũno athuri makoragwo mena kamweke ga kũria ciao haha no ũngĩmwĩra oke mũcemanie harĩa Kahawa West nä ekånjanji anyona maitho ndingĩhota kũmwĩra nĩ atumia matirĩ rũu na nä kä o matå raga matukå maingä nä wamenya athuri mathiaga gå tå kä ra ai bathuri å gä kiuga nä wakinya 50 nä wambä rä ria meciria agä korwo rä u to yå na 58 na nä areciria maå ndå ta macio rä nao å kå rå na meci na depression å gå gä thi na mĩrimũ ĩngĩ ĩtukamĩhingũrĩra mĩrango ya cukari mĩrimũ ĩngĩ ĩtukamĩhingũrĩra ya asima
o mĩrimũ ĩngĩ ta ĩyo yũkaga nĩ tondũ wa maũndũ ta macio ũgakora nĩ wa affect mũtũrĩre waku. Yes. He mũndũ wĩ haha ũyũ ndio no ndĩreciria hihi nĩ age ĩno yakwa. Aranjĩra Cohi na Pastor, good morning. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa gũtũhe safe space ya kwĩyaria. Yes. I'm a young father. No ndĩragerera mathĩna maingĩ mũno. Ndahikanirie gwa itonga. My wife's family wako sawa. Witũ tũtiĩhotete mũno, but I am managing. The problem is, before I make any decision nyũmba ĩno, no nginya hetũkio nĩ my in-laws. My father-in-law keeps on insisting njĩke ũrĩa arenda. Nĩngeretie kwaria na mũtumia. Maitho maigana ona ngamwĩra gũkũ nĩ gwakwa, na ithe ndarĩ na uge gũkũ gwakwa. No ithe nĩwe ugaga. Mũirĩtu wakwa erekeire thukuru, rĩu nĩwe ũracagũrire thukuru kũrĩa gũthomera. Ndamwĩra ndingĩona mbeca cia gũthi kũu-rĩ, oragia kaĩ thũkũmaga igĩthiaga kũ. What should I do? Njehere kĩhiko-inĩ, ndĩmũtigĩre mwarĩ makĩrere mwana-ĩ, kana njĩke atĩa? Kindly ask Reverend. Nimechoka. Good. No wega. Bwana Cohi haha nĩ hega tondũ mũrutwo ũcio angĩrarutĩra ngoro yake kũ. Angĩaria kũrĩ ũcio. Angĩaria kũ na Ngai arogo ũcio tondũ wa mweke Ngai atũhete. Nĩguo. Niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ. Tũgũcoka harĩa ha mũndũ ũcio nĩ ekũbatara mũndũ egũikara thĩ nake, mũthuri mũgima na mũthuri mwega. Na korwo nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ no nyende o. Uikare thĩ nake ũtukana gothi na ndagetigĩre niĩ ndĩ mũthuri tũtangĩruta ndeto icio twarĩ na hau. Nĩguo. Na nĩ ndĩrehoka Ngai twakĩnjĩhokera kanitha wake rĩ. Tondũ mwathani kiuke Ngai kiuga atĩ mũndũ ũtangĩhokeka na tũindo tũnini ndangĩhokerwo nyingĩ. Na Ngai andũ arĩa ahete amona nĩ andũ akũrũ kũngĩra. Na nĩ ngenaga nĩo tondũ nĩ matũmaga ngena riri. Kĩrĩa kĩ bata mũno mũtumia ũcio he kĩndũ agĩte na aciari ake he kĩndũ matarĩ. Tondũ ndauga ũguo tondũ wa rĩrĩ Bwana Cohi. Maandĩko maugĩte mũciari ũcio nĩ abatiĩ arekie mwana wake tondũ nĩ ahikire agake gwake. Reke one ũgima wa mũirĩtu ũcio hatarĩ advice yake. Harĩa mũthuri ũcio abatiĩ kũingĩrĩra na Ngai arongera ũteithia no ũkorwo nĩ arakĩigua hihi. Kana akorwo kwĩna mũthuri ta ũcio no nĩ araigua no nĩ anyitĩte mwarĩ kana akanyita mũriũ. Mũirĩtu arĩ kũhika ũbatiĩ gũtigana nake no ahũtire mwege ya kũrĩa. No kũmũ-advise ũgũtwara thukuru gũkũ kana mũirĩtu ũcio gũthiĩ kũria advice kũrĩ ithe nĩ mahĩtia manene mũno. Na kĩhiko kĩu gĩtingĩthiĩ hanene. No mũirĩtu ũcio tekire gũcenjia agĩkorwo nĩ erete famĩlĩ yake. Tondũ ũngĩtuĩka ũgathiaga gũcaria advice kũrĩ aciari. Ona niĩ rĩu hau ndĩ mũirĩtu wakwa kũrĩ maũndũ angĩũka gũcaria kũrĩ niĩ. Ndĩmwĩre rĩu macio rĩ thiĩ mũikare thĩ na mũthuri waku mwote gũcũbu. Tege kũruta anja. Tondũ nĩ ngũthũkia mwana wakwa. Na nĩ ngwaga rĩrĩ. Nĩ ngwaga kĩndũ gĩtagwo ciana nĩ mũcare. Na mũcare hĩndĩ ciothe nĩgetha ũrehe kĩrĩa ũrendwo wambaga kũgucio thutha. Nĩgetha ũcoke ũrekererio. Ũngĩgĩtuĩka rĩu mwana ũndũ wothe nĩ ũramũ-advise rĩ, mwana ũcio ndarĩ hĩndĩ na kũrĩa mbere ndagakorwo arĩ kĩndũ kĩega. Koguo he mũndũ no angona ndanakorwo Bwana Cohi. Even my wife hĩndĩ ahũrirwo nĩ mũirĩtu wakwa. Aramũhũrĩra ũtukũ amwĩrage mwana nĩ ahiũhire gwĩka atĩa. Nĩwona nĩ kũrwara. Na ndakwĩra ũrĩa mũcokeirie ngĩigua ndakena. Aramũhũrĩra na thibitarĩ kũu ndete neighbor. Ĩni na makĩria oro hau. Nĩguo gĩkorwo arĩ tuge tu arĩ ng'aru na ndĩ gũkũ rĩ. Niĩ ngũmũteithia nake arahe thĩna wakwa ndĩreke ngomenie na nĩ ũtukũ gatagatĩ. Ningĩ ona wendete gũtirĩ ũndũ ũngĩka.
utiro ruki kadureke mathagu make mate kuruta wira yes riu muthuri ucio ni arahetia na Ngai ndagikena ni undu tocio na mwanake ucio nake bani muiritu ucio ni abatie macerie mundu maikare thi mundu mugima kana ithe ucio etikire Ngai amwe etikire kwehera hari ciana ciake nigetha ciake igimare macio ni mahitia wana cohi na mwanake ucio ingimwira ati etikire gukiririria no ko muiritu ucio ni ukinya handu ahiguke maitho no ndaigua ta wa muhe idea wa mwira acarie muthuri mukindiriku mukurakuru yes athie itha onawe wauga we available mundu mathi maikare thi you talk about it ringi ona ndireciria hihi ona no hakigie no mwe ungigia na courage iyo ya kwenda kwaria na muthuri uria wa muci uria yes akimwire hihi haha hatirathie wega guikarite tondu we ndigwiciria no agikinye ha kuhurira father-in-law na kumwira ndikwenda hau ni heguthukana ni heguthukana hau but agituma muthuri warika riu kurutawe na muthuri ungi mukuru no mahote gukinyia message iyo ni wisdom good tukurikia na ya mundu wa kuria kiuria haha na thaa nĩ ithiraga na ihenya kweli ithiraga rĩu ona rĩngĩ mũndũ arigagoka no nĩ ndereti hĩndĩ yothe ĩ njega ndĩrĩ yakorwo ĩna mathaa maigana ona kũria ciũria icio maroria nĩ njega yes na tondũ ndĩrenda tũmĩrĩkĩrĩrie mweri ũcio wa meciria nĩ gũthira ũrathira rĩ yes mental awareness month nĩ ĩrathirire ira o thaa thita he mũndũ wa kũria atĩrĩrĩ as a man, what do you do when all your life you've been battling stressful situations which often show you the solution as suicide? As a man, anoinyita ati as a man wita muthuri ri wagirire gwika atia hindi iria we muturire waku wothe uturite uruaga no ticanaga na meciria ma depression na maria makuonagia tu solution ni kwiruta muoyo yes nigetha usummarize kiuria kiu ndakuhe nigetha usummarize no summarize riu topic ino yothe ndigocane tukamicokera tukambiriria hangi kiumia kiria kingi okay ni horo mwega muno niguo tetu cia kwita ri kaingi na kaingi that's another ni undu ungi umaga handu hangi niguo na kaingi wahutia nginya uhoro wa mithi ugikaigua mundu ni areita ni ubati kurona kwanyu kana kuri mundu wanaita kana meciria macio moka thiini wa mundu ri niguo ni wega kurona haria mbere kana kuri mundu wanakorwo no tocio tondu ndeto ici ciukaga o mundu uri mweka aca cikorwo ciumitane bwana Shoi niguo kwanyu gutigaga undu wanekika tocio wa kwiruta muoyo kana mundu wanaruta ungi muoyo ukihiguka murango niguo undu ucio abatie thie na ndagetigire athi kwi mundu wa Ngai amwire meciria macio na mai athie ahoerwo ona abatie kurutirwo igongona niguo maandiko ni maugite hari igongona magongona ta mithemba tene ria mundu abatie kurutirwo niguo no ria bata na mundu ucio mune athie ahoerwo ni mutungatiri ciugo icio no amenya undu ucio no uhingo murango inaweza fungika angithie kanitha-ini heka na kanitha njega tiothe angithie tondu kanitha ikiri nyingi muno ahota guthi kundu ekwirwo ajue mai kana ekwo maundu maingi ni acarie kana kwi kanitha njega kwi kanitha onake ni gwi kanitha njega o god angiaga guthie ri undu ucio uka thiini wake no ukahinga no ukahinga mundu yeitaga no ukimuhingira kiu kiundu aturage ikimugucagiriria no gikamugira riu no athire kanitha athia hoerwo na atarwo erwo ni acia gwika na ahoerwo na undu ucio ni ukinya mwisho ni nyonete undu tocio na ndanacemania na mundu tocio bwana Shoi nimeshawahi kutana naye na hideto na njitikitie Ngai twahoya tondu tutiriganite nake undu ucio ni wakinyira mwisho niguo undu ucio rabatara reinforcement ya ndungata ya Ngai niguo yes
Good. Gwiciria tugukinya hau we. Yes. Nĩ tondũ nĩ twamirororo wega na gwiciria tukihoere arume mahote gukorwo magĩikara mĩtũrĩre mĩega. Noguo. Na Ngai akĩmateithie tondũ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Good. Rĩu ndĩrenda ũtũhingĩre na mahoya. Nĩguo. No ũririkanie andũ kũrĩa ũkĩonekaga ũmũthĩ nĩ njũĩ ũkoragwo kanitha-inĩ. Mũthĩ ndirĩ kanitha-inĩ. Na hihi wona wakĩrĩkia gũtũhoera no ũgĩtũririkanie ũrĩa ũkĩonekaga kana ũrĩa ũnyitagwo. Nĩ njũĩ nĩ aingĩ mũno mena ciũria rĩngĩ tũtanahota ndoyo ithatũ. Nĩ njega. No nĩ njũĩ acio angĩ mahota gũkorwo magĩkũria na thimũ kana gũgũcerera. Thatũ nĩguo nĩ ũhoro wa ma. Karibu. Nĩndacokia ngatho mũno. Nĩguo. Na nĩngwĩra athuri nĩ matige kũgĩa na meciria ma kwĩruta muoyo tondũ hĩndĩ Ngai akũigĩte na ndakũragĩte ena mũbango mwega na harĩa mbere nĩ gũkwagĩra ona hĩndĩ kũroneka gwĩ kũritũ no ta ũrĩa kũrĩ ũmũthĩ nĩ ũtukũ mũthenya ũroka. Koguo nĩ wega gwetera rũciũ rwaku na nĩ gũkwagĩra nĩgetha testimony yaku ĩgakorwo ĩ njega nĩ wateithia mũndũ ũngĩ toguo tũrutaga ngerekano haha na ithuĩ. Nĩngwenda tũkĩhoya. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, we Ngai mwega nĩ twagũcokeria ngatho ciugo nini twaria Mwathani kũrĩa twenda gwĩtĩkia nĩ harĩ mũndũ ũmwe wacenjia mũtũrĩre wake na ona ũrĩa ũtacenjetie Ngai witũ atũhũrĩra Ngai nĩ ũgũtũhe ciugo cia kũmũteithia. Nĩ twakũhoya nĩ tondũ arĩa maraigua rũthiomi rũrũ Ngai arĩa me bũrũri na arĩa mena nja nĩ tũĩ mathĩna nĩ maingĩ mũno na nĩ marathĩtwo thikũ cia mũico nĩ magakorwo kuo Ngai mwega na mũtheru no nĩ tũĩ tuorĩra gwaku Ngai tũtigaconoka. Tũrahoya Ngai ũtugi waku tondũ gũtirĩ ũngĩũka kũrĩa ũtamũgucĩrĩirie. Ndeithia mũthikĩria witũ mũthenya wa ũmũthĩ ahote gũthiĩ nyũmba-inĩ yaku na gũcaria kĩrĩa nyũmba-inĩ yaku Ngai. Tondũ kũu noguo tũngĩteithĩkĩra, we nĩwe mũico, we nĩwe kĩambĩrĩria, nĩwe kĩrĩkĩro Ngai. Watũmbire wĩna gĩtũmi Mwathani, wombire mũthikĩria ena gĩtũmi. Ndagũthaitha mũno Ngai ihinda rĩrĩ tũraria na cohi, we wonaga ngoro citũ, reke Mwathani ũndũ ũyũ tũraria tũkahingũranĩra ngoro na mũthikĩria akahota kũũria ciũria baba. Wĩtĩkĩre Mwathani meciria marĩa mothe matahandĩtwo nĩwe thĩinĩ wa mũthikĩrĩria. Ngai nĩ ndama-crash thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na nĩ ndahoya ona tocio Ngai witũ ũkoragwo nĩ rĩciria rĩa kwĩruta muoyo. Mwathani ũmũtongorie tondũ nĩ ũtongoragia makinya ma mũndũ one mũndũ ũkũmũteithia. Mwathani to tũrahoya na gwĩtĩkia tũkĩmenyaga atĩ twahoya nĩ ũiguaga, ndũkareke ũcio ũreciria ũru Mwathani akinye kwegera ngoro Ngai. Watũheire mweke ũyũ na ũgĩtĩkĩra Ngai tũnyitane na cohi nĩgetha twaragie na mũthikĩrĩria ahote gũteithĩka Ngai wa maskini. Nĩ tũĩ Ngai tũtikagia ngundi ũguo tũhũ nĩ harĩ mũndũ ũrateithĩka handũ. Mwathani watha nĩ ndakũhoya kuma ũmũthĩ mũndũ wothe ũtũthikĩrĩirie ndarĩ hĩndĩ ekwerekera na mwerekera ũrĩa ũtagĩrĩire. Baba ĩtĩkĩra tondũ watũhenda gũthikĩrĩria nĩ ũtukũ gatagatĩ na nĩ ũmagiririe tondũ nĩgetha matũthikĩrĩrie. Acio marabanga mena methugunda moru Mwathani tondũ battlefield nĩ meciria maitũ. Ngai nĩ twarĩga na meciria mothe moru to tuo mahandĩte. Kĩrathima mũthikĩria witũ, athima cohi Mwathani witũ nĩ tondũ wa kũmũhe mweke ũyũ Ngai. Twakũhoya na ndĩrenda gũcokia ngatho tondũ Ngai nĩ ũiguaga mahoya na nĩ gũcokia mahoya. Nake mũthikĩria witũ Ngai ũmũgarũre meciria macio arĩ namo tondũ arĩ na hinya. Thengiũ Mwathani watũhe mweke no tũgacokia ngatho. Kĩrathime Ngai witũ mĩtambo ĩno ona arĩa mekuerera Ngai wa matuinĩ Ngai wĩtĩkĩra kũmeka wega. Tũcokie ngatho mũthamaki ĩtĩkĩra kũrathima cohio nake akĩinũka na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya. Amen. Karibu sana. Thank you very much. Na hihi mũndũ angĩenda kwaria nawe angĩkũnyita atĩa? Nĩngwenda kũheana namba yakwa nĩ 0721 936 332 0721 936 332 na mũthikĩria gĩtũra gakĩhũre thaa ici. Ahũre mũthenya ti ndagĩka. Ahũre mũthenya nĩ ngũmũdirect na agĩkenda gũka kanitha-inĩ to mũthĩ ida kanitha-inĩ agĩkorwo arĩ around Nairobi na nĩ tũkũhota gũcommunicate. Good. Nĩ twakena mũno. Yes. Ũkĩgĩa na ihinda rĩega tuonane kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Ngai arotũteithie Bwana coi na Ngai akũrathime mũno. Amen and God bless you too. Thank you. Ũcituma nake tegwo Reverend David Mwangi wa Karura. Good morning. Good morning. Mũri ũcio ũrathirire rĩ ũrarĩ wa athuri mental wellness ya arũme na nĩkĩo tũrakoretwo twĩna ndereti ĩyo na nĩ twakĩmĩrĩkĩrĩria twamĩrĩkĩrĩria gĩthemba kĩu tũtigũkĩinũka rĩu nĩguo
Asante sana. Karibu sana. Kigena ihinda riega. It's a new month. It's a new month. Kiambiriria kieru. Niguo. Ngai agituika maundu meru. Nigutuika. Asante. Ugie na ihinda riega. Asante. Muthikiriria ni thaa 10 nie ni ndaumagara ugie na ihinda riega Ngai akurathime utinde wega. Rucio ni muthenya tucemanie kiroko gia tene wona Ngai enda. Have a good day. God bless you. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twerute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa mirindu ta thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860 281 hash. Kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa mirindu ta thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860 281 hash. Kwa munyobi ndukana ndiye na ndukandekie ona ndo na thina ndukana liganero ndukana reke munyobi ndithinekanio iyo nilikuoya ndiye ukuthe njetekwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njetekwo niwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Nĩmakinya makwa harĩa othe mageraga niwe Ngai mũmathina mũmonia njĩra ingĩthiĩ kũ Ngai ũtandemeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra iyoya nĩrĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo niwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Itho ciakwa ciahingatĩra mwathi wa muoyo na Saitani areheire ngacihĩngĩce hĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai
ũtheri wakwa ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai ĩoya nĩndĩkũhoya niĩ ndĩgũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Ndumanĩra Mwathani tondũ we nĩwe ũkoragwo ũrĩ ũtheri wakwa kĩndũgo niĩ na ũtheri waku Ngai wakwa ĩoya nĩndĩkũhoya niĩ ndĩgũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Asante sana Bishop Ibrahim, ihoya rĩakwa no rĩmwe baba njĩtĩkwo nĩguo tũraga wĩiguaga mathaithana makwa, and especially mweri ũyũ mwerũ mũthamaki mwega Ngai wa ma na Ngai ũrĩa tũire ta ũrĩa tũraga twĩtĩke tu wĩgĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene tũcokerie mahoya maitũ wĩgĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene tũkũmĩre thĩna tũkũmĩre mĩrimũ tũkũmĩre wagi tũkũmĩre gũkua ngoro tũkũmĩre kwĩmena thĩinĩ wa mweri ũyũ wa mũgwanja ihoya ritũ no rĩmwe tu twĩtĩkwo nĩwe wĩgĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene. Reke mũnyũmbi nĩthinĩkanio ĩoya nĩndĩkũhoya niĩ ndĩgũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre mahoya maitũ nĩ megũkinyĩra Mwathani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. A very good morning to you mũthikĩrĩria wa Inooro FM harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Karibu sana sana tena zaidi thĩinĩ wa thererũka ya mũthenya wa ũmũthĩ, na thererũka ya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩhana thererũka ya mũthenya wa ira ona ndĩhana thererũka ya mweri ũcio hĩtũkĩte. It's a brand new month. Haha nĩ mweri mwerũ, nĩ mweri wa kwandĩka cioneki citũ oro wega rĩngĩ, nĩ mweri wa gũkaĩra Ngai, nĩ mweri wa kwĩra Ngai ũrĩa ithuĩ tũrenda na nĩ njũĩ nĩ egũtũhingĩria. Ũndũ ũmwe tũtagwĩka tũtiĩkira, ũndũ ũmwe tũtagwĩka tũtiĩtigithĩria kwĩra igũrũ ũrĩa ithuĩ tũrenda. Na tondũ mweri nĩ wambĩrĩria mwerũ, wewe rungu rwa mũgambo wakwa wambia mweri ũyũ na kuga atĩa Ngai ciana cia wĩtĩkio. Na tondũ mweri nĩ wambĩrĩria mwerũ, na rĩu nĩ thaa 10 cia rũcinĩ nĩ kwaroka gũkĩa, na nduma ĩtumanaga ũtukũ gwakĩa, ũtheri ũkaga na maũndũ mega. Rĩu nĩko thererũka kũrathererũka mwana witũ, wambia kuga atĩa mweri ũyũ mwerũ, ya ũkorwo wambia kuga maũndũ moru, ya ũkorwo wambia kũhanda maũndũ ma kũremwo atĩ niĩ ndĩraigua kwĩita wa karura, niĩ ndĩraigua gũkua ngoro. Aca, arĩa methe nĩ maige nĩ marũgamĩte, arĩa arwaru nĩ maige nĩ ahonu, arĩa marũndĩtwo thĩ maige nĩ mehandĩte. Tũtiramakania maũndũ marĩa tũragerera. Rĩu nĩ tũingĩra mweri mwerũ, mweri wa kuga ithuĩ tũrĩ ahotani, mweri wa kuga atĩ mweri ũyũ favor ciama na morirũ nĩ igũtuma thutha. Mweri ũyũ biacara nĩ cikũingĩra na mũno makĩria. Mweri ũyũ nĩ tũgũtonga, mweri ũyũ tũtikũrwara, mweri ũyũ nĩ tũkwaria maũndũ mega marĩa me muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Niĩ ndikwambia mweri ũyũ na maũndũ maira, niĩ ndikwambia mweri ũyũ na maũndũ ma mweri wa gatandatũ. And in fact mweri wa mũgwanja maandĩko moigaga namba mũgwanja nĩ gũkinyanĩra kwa Ngai. Biblia ikauga wega mũno, wega ta wega, Ngai akĩũmba igũrũ na thĩ, Ngai akĩũmba igũrũ na thĩ thikũ ithathatũ, mweri wa mũthenya wa mũgwanja akĩhurũka. Niĩ nĩ ndenda gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũnengereria kĩhurũko mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja.
mariko makaga mega tamega Jericho yathiũrũrũkire maita matandatũ rĩa mũgwanja thingo ikĩmomoka thingo ciothe cia mwaka wa 2026 ciramomoka mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua. Niĩ ndikwenda kwaria ũrĩa gũtagĩrĩire rũrĩmĩ rwakwa rwakwaria maũndũ mega na rwarie maũndũ mega igũrũ rĩa ũyũ wĩ rungu rwa mũgambo wakwa. Rũrĩmĩ rwakwa rwakwaria maũndũ mega na rũtikwaria maũndũ mega igũrũ rĩakwa tu, rĩkwaria maũndũ mega orogwata rungu rwa mũndũ ũyũ wĩ rungu rwa mũgambo wakwa. Wewe rungu rwa mũgambo wakwa, niĩ nawe nĩtũkuona wega, niĩ nawe Ngai nĩegũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ. Eke twambia mweri na hinya ũhana atĩa. Mũthenya wĩra ndĩrathomaga maandĩko me thĩinĩ wa gũcokerithia maathani, maandĩko marĩa moigaga atĩ nĩndĩrathimaga wĩra wa moko manyu, mũtigacoka gũkomba, nĩ inyuĩ mũrĩkombanagĩra. Na nĩndĩroragia Mwathani, gwathire atĩa kiugo gĩkĩ gĩtirutaga wĩra thikũ ici? Nĩko twahĩtirie atĩ ũmũthĩ ũyũ ithuĩ tũkwendete na ithuĩ twĩna mathirĩ maingĩ mũno makĩria, na kiugo gĩaku kĩraiga atĩrĩrĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, mĩthabibũ itũ Mwathani nĩrĩkũraga wega, na atĩ tũtigakomba ithuĩ na ithuĩ tũrĩkombanagĩra. Gwathire atĩa Kristiano makĩihũria mathirĩ? No ithuĩ nĩtwĩtĩkĩtie kuona nĩtwaingĩra mweri wa mũgwanja, ũkorwo yo mweri wa gũkorwo tukiona wega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ndikĩkũririkanie tu wega ta wega no ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra nenda citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Wathiĩ kũrĩ mwena wa YouTube nĩ Inooro FM, wathiĩ kũrĩ mwena wa Facebook nĩ Inooro FM, wathiĩ kũrĩ mwena wa SMS nĩ 22989. Ĩyo nĩyo namba yakwa ya SMS. Wanyandĩkĩra nĩgũkorwo ngĩona ndũmĩrĩri yaku, rĩendekithia rĩaku. TikTok kũrĩa kwa wakĩrĩrwo wa YouTube wanyandĩkĩra nĩgũkorwo ngĩona ndũmĩrĩri na rĩendekithia rĩaku. And because it is a new month, ndinoka moko matheri, ndoka kĩondo gĩakwa kĩmbemba-inĩ mbeca. Amba ũmenye atĩrĩrĩ atĩ o ithaa he mũndũ ũngũhe ciringi 10,000. O ithaa he mũndũ ũngũnengereria ciringi 10,000. Wona weka atĩa? Wona wahinya harĩ *779# *779# unacheza box, ugacoka ũgacagũra gathandũkũ karĩa ũreciria kena mbeca. Ũrahihinya *779#. Ĩgagũtwara handũ handĩkĩtwo cheza box, cheza aviator. Wewe ndũgũtindanĩra na icio ingĩ ciothe, ũgũcagũra cheza box. Wacagũra cheza box, woe gathandũkũ karĩa kena mbeca, gũkorwo ngĩkũnengereria ciringi 10,000 o ithaa. Sami K, brother kamuno makĩria, tuonie na githĩ ti mweri mwerũ? Ĩni ũyũ nĩ mweri wa kwĩra Mwathani tuonie, Mwathani tuonie. Gũtonga kũgacĩra kwa mũndũ gũkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai, angĩkũnjũra guoko kwa motho, amwe oki nĩmonaga mwago. Angĩkũnjũra guoko kwa motho, amwe oki nĩmonaga mwago. Nĩatuonie guoko gwake mĩtũrĩre cenjie. Ithuĩ tũtikwĩ kĩhurũko, nginya rĩhonia maũndũ maitũ. Tuonie harĩa tũikia tũtege, hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera. Nĩatuonie, hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera. Nĩatuonie, hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera. Kĩrĩgĩrĩro kĩrĩ ngoro-inĩ, kĩngĩikara kĩrwaragia ngoro. No ũndũ wetereirwo ngĩhinga, nĩ wĩkĩra ngoro mĩtheko. Nĩatuonie harĩa mĩtheko itũ ĩhithĩtwo. Nĩatuonie harĩa mĩtheko itũ ĩhithĩtwo. Ithuĩ tũti
tũtikũhe kĩhurũko kinyore honia maũndũ maitũ tuonie harĩa tũikia tũtege hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera nĩatuonie hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera nĩatuonie hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera mwagatũre bũrũri-inĩ wa Abimeleki nĩamenyaga wega Abimeleki nĩwe ũgatũkia Iburahĩmu nĩatuonie arĩa manyitĩte ũtonga witũ nĩatuonie arĩa manyitĩte ũtonga witũ ithuĩ tũtikũhe kĩhurũko kinyore honia maũndũ maitũ tuonie harĩa tũikia tũtege hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera nĩatuonie hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera mũcenjia wa rũgano rwa Ruthu mũhoya gatuĩka mũheani ndarĩ rũgano atangĩcenjia itherũ nĩ mũhumbanĩri nĩatuonie harĩa riri witũ ithĩtwo nĩatuonie harĩa riri witũ ithĩtwo ithuĩ tũtikũhe kĩhurũko kinyore honia maũndũ maitũ tuonie harĩa tũikia tũtege hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera nĩatuonie hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera nĩatuonie hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera. Asanti sana etagwo Bishop Sami K. Ithuĩ Ngai tũtikũhe kĩhurũko utatuonete harĩa tũgũtheremera na mũno makĩria mweri-inĩ wa mũgwanja tũtikũhe kĩhurũko mũthamaki mwega utatuonetie kũrĩa tũgũikia neti citũ na nĩgetha tũnyitie thamaki aingĩ itũ mũthamaki mwega nĩ tũrokaga ona rĩu no twaroka nĩ twaroka gũtega ona nĩ tũrarokete mweri ũcio ũrathirire na rĩmwe nĩ tũrokaga na tũkaga kũnyitia no tũgũkwĩhoka na mũno makĩria mweri-inĩ ũyũ mwerũ nĩ ũgũtuonia harĩa tũgũikia neti citũ na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua. Very good morning to you. Karibu sana mũthikĩrĩria wakwa harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya, arĩa maratũthikĩrĩria me kũrĩa mwena wa diaspora, thank you so much. Arĩa maratũthikĩrĩria me Kenya, matũra mothe ma Gĩkũyũ-inĩ, Ngai wa mwera mũrathima, ona kũrĩa gũtarĩ Gĩkũyũ-inĩ, Ngai amwĩke wega mũno makĩria. Njĩtagwo Makarura wa Nyũtũ, tabarĩra nĩ gũthererũka mushini wa Tugi no tana Inooro FM, and karibu sana thĩinĩ wa mweri ũyũ mwerũ, karibu sana thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kĩerũ, karibu sana thĩinĩ wa kũndũ tũkwandĩka cioneki citũ oro wega. Ngwĩciragia ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo mũgwanja, and I love number 7 by the way. Ũngĩnjĩra njagũre kĩndũ kĩna namba nginya 10 ya gũkorwo ngũcagũra namba mũgwanja, nĩ nyendete namba mũgwanja tondũ nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ ona Ngai nĩ endete namba mũgwanja, rĩtwa rĩa ithe witũ rĩrogocwo. Nĩ maũndũ marĩkũ macio Wakarura wambia ngũthomaga kĩrĩkanĩro tu ngĩenda kũrora ũhoro wĩgiĩ namba mũgwanja tondũ tũingĩra thĩinĩ wa mweri wa mũgwanja ndĩrenda kũmenya kana nĩ ngwenda ũmenye atĩ ũyũ nĩ mweri wa kĩhurũko. Ndambĩrĩria na gũkwĩra atĩ na nĩ verse tũĩ mũno makĩria atĩ Ngai witũ ombire igũrũ na thĩ thikũ ithathatũ ya mũgwanja akĩhurũka. Githĩ tiguo nginyagia hau nĩ kũrikana Naamani erirwo thi Jorodani atoboke
maita mugwanja na rita rĩa mugwanja akihona. Koguo mweri wa mbere wa Januari tutinahona, wa kerĩ tutinahona, ona wa gatano na wa gatandatu, no uyu wa mugwanja o turi Naamani aingĩrire Jorodani maita mugwanja, uyu wa mugwanja nĩ tũkũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yahshua Mesia. Ciana cia Israeli ciario cithiũrũrũke Jericho maita mugwanja, rita rĩa gatandatu thingo cia Jericho itiamomokire, no rita rĩa mugwanja nĩ rĩrĩa gwĩtĩkia thĩinĩ wa mweri wa mugwanja kũrĩ thingo igũkorwo ikimomoka, thingo iria cianatũma tutigakinyanĩre kũna, thingo iria cikoragwo cigĩtwo gatagatĩ gaitũ na kĩrathimo gitũ, icio thingo nĩ ikumomoka. Katirĩ kĩa ngwĩre nĩwe maandĩko nĩ makoragwo maugĩte atĩ mũndũ ũgwĩtwo Samson ũrĩa warĩ na hinya mũno makĩria thĩinĩ wa ikundo cia njuĩrĩ yake nĩwe ciarĩ mugwanja. Mweri wa mugwanja nĩ mweri wa kĩrathimo, mweri wa mugwanja nĩ mweri wa kĩrathimo. Na koguo angĩkorwo wĩ rungu rwa mũgambo wakwa na Ngai nĩareka ũnjigue tu ũmũthĩ, ona to ngorwo nĩ rĩaku rĩa mbere mũno kũnjigua, ndoka gũkwĩra tũingĩra season ya irathimo cia Ngai, season ya kũhũmũkio nĩ Ngai, season ya kũmomorerwo thingo ciothe cia mũcukani nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yahshua. Karibu sana, tũrĩa twĩharĩrie nĩgetha tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩre Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩritũ kĩmũremaga, gũtirĩ kĩndũ kĩritũ kĩmũremaga, na koguo mweri ũyũ wa mugwanja gũtirĩ kĩndũ gĩkũmũrema. Na nĩ tũkĩragwo tuhanĩre maita maigana 70 times 7, ni ona kuhanĩra nĩ hakoragwo na mugwanja handũ. Makanitha marĩa me thĩinĩ wa kũguũrĩrio makoragwo me makanitha mugwanja, ngĩcoka ngĩona makanitha mugwanja, ngĩcoka ngĩona turumbeta mugwanja, ngĩcoka ngĩona bakũri mugwanja cia marakara ma Ngai, ngĩcoka ngĩona njata mugwanja. Maũndũ macio mothe makoragwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ mugwanja. Nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Elijah arĩkia kuga gũtirĩ mbura, maandĩko moigaga ahoire maita mugwanja, he prayed 7 times, rita rĩa mugwanja akĩonaga tu. Mweri wa mugwanja nĩ ũkuonaga tu ka mbura ya wega wa Mwathani, mweri wa mugwanja nĩ ũkuonaga tu ka mbura ya wega wa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Athomi maugaga namba mugwanja ikoragwo ikiaria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩkĩrĩro kĩega, completion, ikoragwo ikiaria ũhoro wĩgiĩ holiness, ikoragwo ikiaria ũhoro wĩgiĩ covenant, ikoragwo ikiaria ũhoro wĩgiĩ rest. Ngai arotũhe kĩhurũko gatagatĩ ka maũndũ marĩa mothe tũngĩkorwo tũkĩgerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yahshua. Nĩ thaa 10 dakika 24 na ũkũririkania, ndĩrakũririkania atĩ ciringi 10,000 itamakatongora ũmũthĩ nĩguo gũkorwo kĩona ciringi 10,000 akĩrĩ mweri wa mugwanja. Hihinya star 779 hash, star 779 hash, star 779 hash account, star 779 hash, cheza box ucoke ucagũre gathandũkũ karĩa kena mbeca. Stanley witũ kuma kũrĩ mwena wa Kuwait, nake Ngai agwĩke wega, githĩ tiguo? Pan Kims nĩ ndakuona ũranjĩra mĩtambo-inĩ sana, nĩ ngatho kũrĩ andũ arĩa othe mathiĩte na mbere na kũnyandĩkĩra na kũnjĩra me mĩtambo-inĩ. 22989 nĩyo namba yakwa ya Ethemethi. God rested on the 7th day. Etagwo Rose kuma kũrĩ mwena wa Sipili Laikipia. Ayaya, gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia ngoro yakwa ta kuona twĩ hamwe mwana witũ. Ta rĩu mũndũ gwĩtwo Rose kuma kũrĩ mwena wa Sipili Laikipia, Ngai akũrathime mũno, ũragĩtaũkwo ũrĩa ndĩraiga that God rested on the 7th day. Na ithuĩ twaingĩra thĩinĩ wa mweri wa mugwanja, o ta ũrĩa Ngai ahurũkire thikũ ya mugwanja, mweri wa mugwanja Ngai tũhe kĩhurũko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Good morning Wakarura kuma mwena wa Kariamu, nĩ Gacara wa Kirita na Jane Gacara marahũkĩra macambiki othe na gĩtaũ wa Almagogo na gaceri gake. Asanti sana
Thank you so much. Arahura wa Kang'ara OGW na Njoroge wa Githĩnji tagwo Mĩrimĩri kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Thank you mũno makĩria. Tess Bogwa, good morning. Queen Esther, good morning my sister. Haya nĩtuokĩra wega rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. 22989 tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga Ngai? Beni Hadadi ni anireire baranene ma Samaria na Keabu ni etereire wei Manueli omorohere weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa uremagwo nidanirira ekere maine todwahaneo otanage nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa uremagwo nidanirira ekere maine todwahaneo otanagera wedoro waga na madharaita na doro waga na baradhi itana goko nijoe wega otire hede goteka itana goko nijoe wega otire hede goteka nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa uremagwo nidanirira ndekere maine todwanewa matanagera nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa nidanirira gekere maine todwaneo tanage shidi biri dibiri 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 shidi mine kufeni penita ibini tanina beko uhoti waku ni munene ndũngĩigananio na wabũtũ uhoti waku ni munene ndũbataraga matharaita nĩkĩkĩrito gĩkũremaga we mwathi wakwa uremagwo nidanirira ndekere maine todwaneo otanagera nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndekere maine todwaneo otanagera nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndekere maine todwaneo
vikanĩrĩra ndĩkĩrĩma tũtwanĩho ũtanagĩra vikanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tũtwanĩho ũtanagĩra. Asante sana nĩkĩĩ kĩritũ Ngai gĩkũremaga nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩkũgĩtĩra hinya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Ngai witũ ũngĩremwo nĩ kũwĩka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mweri mwerũ nĩkĩĩ kĩritũ Mwathani arĩ mweri wa mũgwanja ũtũrehete mĩeri ĩtandatũ ĩgacoka thutha na rĩu nĩtwakire kũingĩra mweri wa mũgwanja we nĩwe wanatũmenyerera mĩtino ya barabara we nĩwe wanatũmenyerera ndwari we nĩwe wanatũmenyerera maũndũ marĩa Shaitani anatũbangĩra methugunda make managa gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa wega waku nĩkĩĩ kĩritũ Mwathani gĩkũremaga nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩkũgĩtĩra hinya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Ngai witũ ũngĩremwo nĩ kũhingia rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo rĩtwa rĩaku Ngai rĩroambarara mũno makĩria rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotĩĩka nĩ tũĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩenda tũhingĩrie ndwagĩte gũtũhingĩria nĩ tondũ wa kũnyihanyihĩrwo wagĩte gũtũhingĩria nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku na rĩakinya na nĩrĩo rĩega mũno makĩria no ũgatũhingĩria ndũkĩreke nyambe kũmenyithia mathaa nĩ ciarĩki kwĩhanda wega thaa 10:31 thaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM_official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM Muciĩ wa Tuginotana arĩ muciĩ wa Tuginotana ndoka gũkũririkania tu atĩ gũtirĩ ũndũ mũritũ mbere-inĩ ya Ngai ndoka gũkũririkania tu atĩ Ngai witũ nĩ mũhoreria wa makũmbĩ ndoka gũkũririkania Ngai witũ nĩ aragia na ndwari nĩ ciũĩ gwathĩkĩra Ngai gĩkuũ nĩ kĩũĩ gwathĩkĩra Ngai thĩna nĩ ũĩ gwathĩkĩra Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩ mũhuro ũyũ wa riũa gĩtangĩhota kũigua mũgambo wa Ngai maandĩko maigaga irũma cia muona irũgarũgaga igĩtũhatũhagaga Jorodani ya muona igacoka thutha nĩkĩĩ kĩritũ Ngai tuongerere wĩtĩkio reke tũgwĩtĩkie tondũ twagwĩtĩkia no tũkuona wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa tũkorwo tũgĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya as we dedicate this new month twĩre Ngai nĩ twakwĩhokera ũmũthĩ rũciũ nĩ matukũ marĩa megũka na kuona we nĩ wahurũkire thikũ ya mũgwanja aingĩtwo Ngai tũhe kĩhurũko tũhe tu kĩhurũko nĩ tũrutaga wĩra na rĩmwe tũtionaga kũrĩa mbia icio ithiaga nĩ tũigwĩte biacara na rĩmwe biacara icio no hathara irathiĩ amwe mena ihiko no matiracikenera amwe mena ciana no maruo maihũrĩte thĩinĩ wa ngoro ciao wĩtagwo Alpha na ũgetwo Omega ũgetwo kĩambĩrĩria na ũgetwo kĩrĩkĩrĩro ũkĩaria ũhoro witũ Jehova ũkoragwo nyitĩte ciothe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro nĩkĩĩ kĩritũ mũthamaki mwega nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩkũgĩtĩra hinya rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo rĩtwa rĩaku Ngai rĩroambarara mũno makĩria ũtambũni wa Inoro FM mũciĩ wa Tuginotana tũgĩthagathaga maroho maitũ gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya nĩgetha Ngai atuĩke wega nĩgetha Ngai atũrathime nĩgetha Ngai atũrathimĩre mweri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twĩtĩkie na tũhoe mũthamaki wa thamaki Ngai mwega Ngai mũigua-tha Ngai mũtugi Alpha na Omega Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe we mũtheru mũno na we mũthingu mũno we gũtarĩ mũndũ ũngĩtara mũigana wa matukũ maku we gũtarĩ mũndũ mũngĩrũgamana nake mũrwe
nĩ tondũ wa ũhoti waku. We ũtũraga wĩna magĩrĩro kũrĩa igũrũ, gũthera nĩwe. Nĩ twagũtĩa mũno rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ithe witũ amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgoci, amũkĩra riri na gũtĩo guothe nĩ gwaku. Ti itherũ nĩ ũtwendete. We ũrogwata ũthamaki waku wothe wa igũrũ, nĩ ũtwĩtĩkaga twagwĩta. Ithe witũ wombire igũrũ na thĩ na ũndũ wa kiugo gĩaku. O thĩ ĩno tũtangĩhota kũgomania. Ũgĩcoka ũgĩtũmba ithuothe Baba na ũndũ wa ũhoti waku. Ũgĩtũhe gĩa kũrĩa gĩa kũnyua. Ũkĩarĩria nduma ĩgĩkũigua, ũkĩarĩria iria rĩgĩkũigua. Ti itherũ wĩ Ngai wĩ hinya. Twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩkũhoya thĩinĩ wa mweri ũyũ mwerũ twaingĩra, mweri ũyũ wa mũgwanja Ngai. Ũndũ ũmwe tu tũgũkũhoya nĩ atĩ ũtwarane hamwe na ithuĩ Ngai. Ũndũ ũmwe tũgũkũhoya nĩ atĩ gũkorwo gwaku ho Ngai gũkorwo kwĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ĩtĩkĩra tuone wega tu nĩ ũndũ wa tha ciaku. Ĩtĩkĩra tuone wega tu nĩ ũndũ wa wendo waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mesia Yashua. Na kuona Ngai nĩ wahurũkire thikũ ya mũgwanja, nĩ wĩ bata wa kũhurũka Mwathani. Tũhe kĩhurũko. Aba tũhe kĩhurũko. Kũrĩ maũndũ marĩa matũtengeretie mũno, tũhe kĩhurũko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mesia Yashua. Na githĩ Ngai we ndwahurũkire? Ithe witũ na ithuĩ reke tũhurũke tu. Nĩ kũrĩ andũ matũũraga matengeranagia na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mahumũre Jehova Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matũũraga matengeranagia na mbia cia kũrĩha nyũmba, mbia cia kũrĩha cukuru, mũthamaki mwega. Mahumũre tu Ngai, nĩ tondũ we no ũhote gwĩka ũguo. Tondũ kiugo gĩaku gĩtũũraga ma Mwathani. We watũmire Jeriko yathiũrũrũkwo maita mũgwanja ĩmomoke. We watũmire Mwathani Naamani aingĩre maita mũgwanja thĩinĩ wa Jordan na akĩhona. Ona ithuĩ mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja Ngai tũhonie, tũmomorere thingo iria Mwathani cianerũgamie mĩtũrĩre-inĩ itũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Twamũranie na maroho marĩa matũcokagia thutha Baba witũ. Twamũranie na mĩgambo ya gwitũ ĩrĩa yigaga Mwathani tũtingĩkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mesia Yashua. Ithuĩ nĩ tũkwendete, ithuĩ nĩ tũkwĩhokete. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũwĩra tiga we mũthamaki mwega. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tu Mwathani, tuonere gĩtũmi gĩa gũtũigua, no twĩke maũndũ mamagegania. Gatagatĩ gaitũ Mwathani kũngĩkorwo kwĩna andũ makuĩte ngoro, twamaneana na kũrĩ we Baba. Gatagatĩ-inĩ gaitũ mũthamaki mwega, arĩa arwaru twamaneana na kũrĩ we mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra kũmahonia, we waragirie mahĩndĩ momũ. Ĩtĩkĩra kũmeka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mesia Yashua. Tũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we Baba. Twĩke wega tu nĩ ũndũ wa tha ciaku. Twĩke wega tu nĩ ũndũ wa ũtugi na ũthingu waku thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ngai ũngiuga tũgĩe no tũgĩe. Na githĩ tiwe woyaga mũthĩni Mwathani, kamwambararia makarĩanĩra na nene Baba. Tũririkane tu twĩke wega. Githĩ tiwe tuaga mũndũ ũrĩa woyaga maitĩka kamũtua mwene mũgũnda Baba. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩkũrema? Gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema. Gũtirĩ Ngai, gũtirĩ. Ũngĩenda no ũcenjie mĩtũrĩre itũ. Twagũthaitha twĩtĩkĩra. Twandĩkĩre rũgano rwitũ rĩngĩ Mwathani, no twandĩkĩre rwa wega. Na kuona twanahĩtia, nĩ tũhĩtagia, tũkĩmenyaga na tũtekũmenya. Tuohere wagarari witũ wa mehia thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Kiugo gĩaku kiugaga ũkĩenda kĩrĩndĩ mũthamaki mwega, ũgĩtũhe mũrũ waku wa mũmwe. Ngai ũngĩtũhe mwana waku, nĩ kuga gũtirĩ kĩndũ ũtangĩtũhe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũninĩre mathirĩ mũthamaki mwega, tũninĩre mĩrimũ mũthamaki mwega, tũninĩre wagi thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Tũhe thayũ wa ngoro na meciria, amu thayũ nĩwe ũheanaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũkiumagara mũthenya wa ũmũthĩ, twahũneana moko-inĩ maku. Rogwata matukũ ma mweri ũyũ wa mũgwanja, mothe twamaneana moko-inĩ maku. Reke mweri ũkorwo wĩ mweri wa gĩkeno. Tũkenie tu Ngai witũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nĩ tũrĩ na maingĩ mũno tũngĩkũhoya, no we wonaga ngoro, nĩ wĩmeririe ma ngoro citũ. Tũhingĩrie tu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũhorerie makũmbĩ marĩa me mĩtũrĩre-inĩ itũ
thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ndũkanareke twĩrire gũgũtungatĩra Baba, ndũkanareke tuone wĩra waku tarĩ wa ũkombo, ndũkanareke tuone wĩra waku nĩ wa tũhũ. Wĩ ũhotaga kũrĩha mũndũ kĩndũ na kĩngĩ, twĩke wega gatagatĩ-inĩ gakwa na gaitũ Baba, kũrĩ andũ mana gũtungatĩra na mana roho, ndũkareke manoge. Na andũ aya Ngai metereirio macokerie mahoya mao, Ngai ndũkareke meterere mũno. Thĩinĩ wa wetereri mũndũ nĩ akuaga ngoro. Thĩinĩ wa wetereri Ngai nĩkuo andũ angĩ Mwathani maneciria makarongorie Ngai ng'eni. Andũ aya ndũkareke meterere mũno Ngai witũ, nĩ tondũ wa tha ciaku tu mahingĩrie thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tweneana moko-inĩ maku, twaneana mweri ũyũ moko-inĩ maku, ciana citũ twacihitha o thakame-inĩ yaku Mũthamaki mwega. Mawĩra maitũ Ngai, atumia na athuri aitũ Jehova Ngai, na kĩrĩa gĩothe Ngai ũtũhete, oro gwata ũtonga ũrĩa mũingĩ na mũnini ũtũhete, wothe twaũhitha ona kũrĩ we. Tũthiũrũrũkĩrie na thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahora macio manini Ngai, tũkĩmenyaga ona marĩa tutanahoya we no ũmoĩ Ngai, na no ũgũtũhingĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahona twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ huonene ikĩhutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi, ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we waragĩria huho igagwathĩkĩra, arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie, na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo. Mũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ, mũtige gũtangĩka, ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ. Oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩ huho na makũmbĩ, ona rĩu arĩa muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera, ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we waragĩria huho igagwathĩkĩra, arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie, na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo.
na ciugo Jesu oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria uho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie uho ici tũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria uho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie uho ici tũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo. Thank you so much. Asante sana Riboro thaka muno makiria muhorerie wa makũmbĩ twagũthaitha ũhorerie makũmbĩ mothe marĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thaa 10:48 no ũkũririkania ndĩrakũririkania atĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM njĩtagwo Wakarura wa Nyũtũ tũgĩthererũka rũciinĩ rũrũ rwega na ndĩna ciringi 10,000 ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa mbere ona wathiĩ kũrĩa gwa cheza ũhihinye star 779 hash star 779 hash cheza box no cagũre gathandũkũ karĩa kena mbeca nĩguo korwo ĩkũnengereria mbeca rũciinĩ rwega. Mũhorerie wa makũmbĩ nĩho kiugo gitũ kĩrauma mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩingĩra mweri mwerũ. Tũtikũingĩra mweri mwerũ na makũmbĩ. Nĩ kũrĩ makũmbĩ maingĩ mũno ma mũtũrĩre marĩa matũkoraga twĩ ta andũ nĩ ũndũ wa ũhũthũ wa mĩĩrĩ itũ na rĩmwe tũkaga gwĩtĩkia. No gatagatĩ ka kwaga gwĩtĩkia gwitũ na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya. It's a prayer. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya atĩ Ngai ona tũngĩaga gwĩtĩkia ona korwo wĩtĩkio witũ wakorwo wĩ mũnini atĩa uma na kĩhoto nĩ atĩ no ũhote gũtũkũmĩra makũmbĩ. Kiugo Ngai kiugaga atĩrĩrĩ na nĩngwenda tũthome nawe thĩinĩ wa Mariko 4 mũhari wa 35 maandĩko makaiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũcio Jesũ akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ nĩtũringai mũrĩmo ũrĩa ũngĩ magĩgĩtiga andũ makĩingĩra gatarũ-inĩ harĩa Jesũ aikarĩte thĩ nĩguo maringe marĩ hamwe. Nĩ kwarĩ tũtarũ tũingĩ matwaranĩte natuo. Listen, gatagatĩ ga tũtarũ tũrĩa twaringaga mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ kwarĩ na tũtarũ tũingĩ mũno maringaga natuo. No twĩragwo ũhoro wa gatarũ gaka gakuĩte Jesũ. Na rĩrĩ kũu iria-inĩ gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene mũno o nginya makũmbĩ ma maĩ makĩambĩrĩria kũhũra gatarũ nako gakĩenda kũũrĩra maĩ-inĩ. Ũguo no taguo mĩtũrĩre itũ ihana. Rĩmwe nĩ gũkoragwo na ihuhũkanio nyingĩ mũno makĩria na rĩmwe ũkona ta ũgũtonyerera na rĩmwe ũkona ta ũgũthirĩkĩrĩra ũkona ta biacara yaku ĩgũthira. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ kũu iria-inĩ gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene mũno o kinya makũmbĩ ma maĩ makĩambĩrĩria kũhũra gatarũ nako gakĩenda kũũrĩra maĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo Jesũ arĩ o gatarũ-inĩ thĩinĩ thutha akomete agetirania na kamuto na arutwo ake rĩ makĩmũkĩria makĩmũria atĩrĩrĩ mũrutani kawe ũtaramaka tũgĩthira. Nake Jesũ agĩũkĩra agĩkũma rũhuho na akĩra iria rĩhorere. Maũndũ merĩ ekire, agĩkũma rũhuho agĩcoka akĩarĩria iria rĩhorere
na ruo ruhuho rugitiga kuhurutana gukihorera biu. Hindi iyo Jesu akiuria arutwo ake atiriri, mumakite niki kae mutari na witikio? Umani ati mamakite tondu matiari na witikio. Riu riri niri ihoya ritu muthenya wa umuthi. Jesu mwega arutwo aya mwathiaga nao kundu guothe, nimonaga ukiriukia cionje, nimonaga ukihonia itumumu, nimonaga ukihoera migate kaingiha na thamaki. They saw it. Nimonaga ciama na moriro iria waringaga, no riria kwagire na ihuukanio mekaria-ini makimaka. Ithuĩ tutiakũĩ, ithuĩ nĩguo kũmenya twakumenya tu nĩ ũndũ wa gũgũthoma. Ngai witũ na kuona nĩ tũgwĩtĩkĩtie tu oro ũguo ona tũtarĩ nawe haha. Hĩndĩ ĩyo arutwo matwaranaga nawe ĩmwe kwa ĩmwe na no maiguaga guoya. Ithuĩ nĩ gũthoma twathomire ũhoro waku tũgĩkwenda nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, tũngĩkanyihanyiherwo nĩ wĩtĩkio ũgatuĩka kĩhoto tu gĩa gũtũkũmĩra makũmbĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kiugo gĩkĩ kirauga atĩrĩrĩ, arutwo marĩ na Jesu, ũguo nĩ kuga nĩ monaga maũndũ marĩa mothe Jesu ekaga, no magire na guoya. Kiugo nĩ ũranyita? Nĩ monaga Jesu akĩringa ciama, nĩ monaga Jesu akĩhonia, akĩra itumumu cione rĩngĩ, akĩra rĩa matarahota gũthiĩ oya gĩbarĩ gĩaku wĩtware. They saw it. Marĩ hamwe na Jesu gatarũ-inĩ, na Jesu ndaigana kũreka gatarũ kau gathinĩkane tondũ matiarĩ na wĩtĩkio. Na ithuĩ tũgakĩrũgamia ihoya tũkera Mwathani atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ gũgũthoma twagũthomire, tũgĩgwĩtĩkia na tũgĩkwenda. We wahingagĩria na ũkaringĩra arutwo ciama me hau, ona wĩtĩkio wanyihanyiha. Ona ithuĩ mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja, niĩ nĩ njũĩ athikĩrĩria akwa rĩmwe na rĩmwe wĩtĩkio nĩ ũnyihanyihaga. Niĩ nĩ njũĩ rĩmwe nĩ tũmakaga, no Ngai witũ ũyũ waiguire arutwo na akĩmakũmĩra makũmbĩ, akĩaria na rũĩ, akĩaria na iria na rĩkĩigua, arokuonera kĩhoto gĩa gũthikĩrĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ hĩndĩ ĩyo Jesu akĩũria arutwo ake atĩrĩrĩ, mũmakĩte nĩkĩ? Kaĩ mũtarĩ na wĩtĩkio? Ũma nĩ atĩ korwo marĩ na wĩtĩkio matingĩamakaga. Kiugo gĩkĩ ndũranyita mwana witũ, ndũranyita. Ũma nĩ atĩ korwo marĩ na wĩtĩkio matingĩamakaga. Jesu akĩmoria mũmakĩte nĩkĩ kaĩ mũtarĩ na wĩtĩkio? No na kawĩtĩkio kau kao kanini no amaringĩire kĩama. Naguo ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, kwĩna makũmbĩ maingĩ mũno marahurutana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai ũtangĩtũkirĩria tu nĩ ũndũ wa tha ciaku no tũkũmaka. Ngai ũtangĩaria na huho iria cirahurutana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, Mwathani mwega, no tũkũmaka. Na kuona nĩ woneire arutwo kĩhoto, ũkĩmonera kĩhoto gĩa kũmakirĩria makũmbĩ, ona ithuĩ tũkirĩrie makũmbĩ marĩa me thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua. Tũkũmĩre makũmbĩ mũthamaki mwega, ũreke twĩtũrĩre na thayũ. Ha ũhoro wa mũrutĩre wa Ngai wa wĩra nĩ wa mwanya mũno. Kwendwo meragwo wĩtĩkio waku nĩ wa kũhonia, no arutwo marorio kaĩ mũtarĩ na wĩtĩkio? Tondũ korwo marĩ na wĩtĩkio matingĩamakaga. But still, because God is merciful, nĩ amakũmĩire makũmbĩ macio. Nacio nĩ arutwo ake, nacio matũraga nake. Ena ithuĩ Ngai rĩ, nĩũge tũiguĩre tha mũthamaki mwega, ũtũkũmĩre makũmbĩ marĩa mahurutanĩte, tũkirie kũrwo nĩ wĩtĩkio nĩ ũrĩa maũndũ maritũhire, tũkirie kũrwo nĩ wĩtĩkio nĩ ũrĩa tũkwĩhokire no kaga gũka, ngoro citũ ikaigua totokĩte. No ma nĩ atĩ ihinda rĩaku nĩrĩo rĩega, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tu Ngai tũigue. We nĩwe wanatũrũĩrĩra ona nginyagia haha tũkinyĩte nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti waku. Nĩ tuonete ũgĩtũringĩra ciama nyingĩ na moritũ iria ingĩtũma tũgwĩtĩkie, no rĩmwe na rĩmwe nĩ tũikaraga tũkanyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio tondũ tũrĩ andũ, o ta ũguo wekire arutwo acio Baba.
kimuria kaya mutaretikia no ningi Ngai no amekire maundu ma magegania ona ithu twike maundu ma magegania tu amwe itu nituikarete weru uyu kahinda karaya muno mwathani tweherie weru thiini wa ritwa ria Mesia Yashua o kihoto kiria wekire arutwo baba mama kawe gataru-ini o monete ukihingia ciama na moriru o monete mwathani ukihonania o monete mwathani Mariko ngithoma thiini wa Mariko 3 maragiri horo igie Jesu kihonia mundu wonjete guoko Mario nake akihonia mundu ucio Mario nake no maigira gataru-ini magitigira ucio niguo mundu tuiguire tha tu utuike wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thaa 10 ndagika 50 ithathatå guo nikuo ciatigarire Kenya Ngai uri mwega ithe welondo keleluo tulagia mundu na maithori kunyaririkana guthako onaga Ngai tagutigire imumunya gose kuikelago mundu uyu nonga alumilo wenda unjelele mamenye itago Ngai mwioneri uyu welundo ngelitwikia nĩũndũ wa wega wake Ngai uona makũmbĩ cia ngora iage na igũrũ rĩamo mututwarigithe tiwe Ngai we wonago inyaru wa mundu iwe ndiendete wega niĩ njĩra nĩkũmenya tiwe wi Ngai atumĩte ndogo na andũ ĩrĩa itakũmenyete wega hĩndĩ ĩyo ndatuire Babuloni nĩgetha nyone kĩndũ nĩingĩrĩa wendo waku ũkĩnduta kuoyo kĩnjiga rũru-inĩ rwaku wamenyana nawe ũkĩnjĩra atĩ ikũmbĩ rĩaku rĩiyũire bũthi ũyũ werundo nĩrĩtuĩkia nĩũndũ wa wega wake Ngai uona makũmbĩ cia ngora iage na igũrũ rĩamo mututwarigithe tiwe Ngai we wonago inyaru wa mundu iwe ndiendete wega niĩ njĩra nĩkũmenya tiwe wi Ngai rĩrĩa mũtumia kũnyariirwo nĩ ruo rwa kũheo mwana koragwo arĩ na kĩeha kĩingĩ tondũ ihinda rĩa ruo nĩ ikinyu aheo mwana nĩakenaga kinya ruo rũkariganĩra maruo marĩa tũgeragĩra marĩtũma mariganĩra ũyũ werundo nĩrĩtuĩkia nĩũndũ wa wega wake Ngai uona makũmbĩ cia ngora iage na igũrũ rĩamo mututwarigithe tiwe Ngai we wonago inyaru wa mundu iwe ndiendete wega niĩ njĩra nĩkũmenya tiwe wi Ngai balana iria cia ngora ithaga rungu-inĩ rwaku ona mathĩna marĩa nyonaga Ngai nĩũĩ mũigana wamo thikaga wa mwena ũyũ wakwa kahũrana na njeki ũru gũgocage Mũrungu mwega ndĩciranĩro-inĩ ciaku ũyũ
gĩkeno na thayũ mĩoko arĩa mamwĩtĩkĩtie rekio nĩ kunyonia mahoya nĩguo twaranagĩrie nawe njĩtĩkĩtie nũkona wega niĩ ndĩo muoyo-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru mwĩhoko wakwa ũkongerereka ũyũ wĩru ndũngĩwĩtwĩkia nĩ ũndũ wa wega wake Ngai ũhana makũmbĩ cia ngora iharĩ na igũrũ rĩamo mũtũtwarĩire tiwe Ngai wonaga hinyaru wa mũndũ. Thank you. Asante sana. Thank you. Duo wito. Rũbũrũ nĩ mũndũ gwĩtwo Duo wa Chege. Rũbũrũ gwĩtwo werũ ũyũ rwa Duo wa Chege. Mũtũtwarĩire ti Ngai. Werũ ũyũ no twĩtwikia nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua. Nĩ njũĩ werũ ũyũ no tũgũtwikia nĩ njũĩ nĩ tũkona wega wa Mwathani twĩ bũrũri-inĩ wa arĩa marĩ muoyo. Nĩ njũĩ nĩ tũkuona wega wa ithe witũ tiganjĩtĩkĩtie nĩ ngĩonera wega wa Mwathani ndĩ bũrũri-inĩ wa arĩa marĩ muoyo ingĩrĩ kũhoteka. Ũguo nĩguo Daudi araiga atĩ tiganjĩtĩkĩtie rusha njĩtĩkĩtie ma nĩ ngĩonera wega wa Mwathani ndĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo ingĩrĩ kũhoteka. Maũndũ nĩ maingĩ mangĩtũma tũhoteke no tiga twĩtĩkĩtie tu tene tũkeyonera wega wa Mwathani tiga twĩtĩkĩtie tu na tũkeyonera wega wa ithe witũ itikĩhandĩte wega thaa 11 yahĩtũkia ndagĩka oro ithatũ cobe tũrũngie itha no tũgĩcoka tũcokererie na koguo mwana witũ ndũgagĩthiĩ kũraya nĩ thaa 11 cia rũcinĩ. Onoro ne inoro ohege Sesenia ondoire wito Ona mburo kairete inoro noyo era sinamo Nakai moge nemotare Inoro, Inoro, Inoro FM Wabateire maine Oikuruke mekuruine Ona kana twikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCB license number PG 0001082. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimana nĩ star 779 hash. Ũhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles rĩu to nginya ũrahũra star 779 hash ũgacagũra option 2 na kiugo Inoro na game ĩkambĩrĩria. Ũkĩigĩrĩra beti cia mũbira ya cheza rĩu nĩyo ĩragũcagũrĩra we kĩrĩa ũreka no gweterera kũhotana na umapilot a cheza no kũmbũkia tũtege makehotanĩra o thutha wa sekondi mategũbatara bundles. Rĩu kĩrĩa gĩgatagatĩ gaku no hotani no kũhũra star 779 hash o rĩu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciothi no igũkuĩre meciria. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Cheza nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number BK 0000856. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ.
na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Siyama
asili ya machozi yetu naijua. Oh, Baba. Unaelewa machozi ya wateule Baba. Machozi moto Mungu. Wewe tuelewa. Machozi inachoma mioyo na macho yetu Bwana. Hizi ni wewe. Unayajua. Asante. Siri ya machozi haya ni wewe unayajua. Brother Kamuno Makeria etago masikena. Tutiwe maundu maingi makwigie. No maria mothe me ngoro-ini yaku Ngai ni amoi. Reke riu njaririe andu aria maraigua makuite ngoro. Ni njui gatagati gaitu kwina andu mena ngatho, ni njui gatagati gaitu kwina andu makenete muno makeria. No gatagati-ini gaitu kwina gatagati-ini gaitu kwina andu maraigua makuite ngoro muno makeria. Mena maithori maingi muno makeria. Mundu ranjirie wakarua gutuika mundu mugima ni gutumaga menye niki giatumire Jakubu marua na muraika utuku mugima akimwiraga ndirakurekio ta ndathimite. I know. Lakini siri ya machozi yako Mungu anayajua. Jedete wega thaa 11 ikaitukia dakika oro 15 nyabe kumenyithia mathaa mona witu joke gikumenyithia gukwatini kwa Inoro FM mushino wotu ginotana ningihoka ni urara thimu na tedrune cia hituka dakika 15 thaa 11 abo menye mathaa wiharirie we ukagira thaa 11 na dakika 15 wiharirie uthia gukama wiharirie nigetha tundu twaku tutikahengicana tiguo thaa 11 na dakika 15 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Muci wotu ginotana ceceni hakuhi nawe. Thengiu muno makire ni ukoro mitambo-ini ithaa riri ria keri netukurikira hanini tu kana dakika cia mbere thaa tukurikira hanini tu thini wa worship muthenya wa umuthi. Murata wako Rachel Jega kuma kure mwana wa Iraq Baghdad kwerwa atia ni warahukire. Asante sana. Esther Karanja wa gwa Cairo najira good morning. Terahurira patron murithi wa Kangaradi rago wa Famco ashiri wa Mwaniki jaba ya Kariti Penuel Wainaina Jadhiman na mudugu to Pius Njoro wa Gituro. Thengiu muno makiria othe marahuke thini wa ritwa ria Mesia Yashua gacokago nao. Praise God mwana witu ni John Kihiti kuma kure mwana wa Rungai na Ikuru, always tuned and following the word of God. Salimia watu wote wa Rungai wasalimike sana. Mheshimiwa Maina wa Magoro ukajira wimitambo-ini sana na andu othe akura mwana wa Mwikimage Itheke. Good morning wanyutu ni Gitau wa Magogo na gaceri gake githiria Gitau wa Tarbo wa Kigogo-ini Rodomo na Githina na mwalimu Muigai wa Mwagi wote wasalimiki. Asante sana Madam Wanyoto. Good morning. Neja Thiman ekura mwana wa Rubis Flyover Jarahurira Jetri Kamau Enaibasha Sabidat na my wife Teresia Waboi wakuwe present sana. Asante sana. Dia Shizu wa Karura. Good morning. Good morning. Nedene Famugo wa Kajaro wa Subukia Arahora Honorable Irene wa Shuka mama yao na mashabiki othe makiarahuke. Mwalimu Muigai wa Mwagi makore mwana wa Sipirio kajira mitambo-ini sana. Thengiu muno makiria. Peter Gethena hai wanyuto Dejuja Farm kithiria patron James Murithi wa Kangara na mashabiki mothe ma Inoro FM. Asante. Kariki Mushifi wa Gathabi, asante sana, nimeona yako na Mungu akubariki. A brand new month jaba makutano. Asante sana Penuel Wainaina. Thengiu muno makiria mwana wito odumu na mudugu to wa Joki wa Subukia ona kenia rahukite mena mudugu wetu William Kafugi wakura mwana wa Kajuri Kajuri Karatina ona mudugu wetu Wanyuke mekaniki kwa harakari akiarahukite wega ta wega. Duro watu wona akiarahukite arakijire mitambo-ini makene kure mwana wa Baricho akajiro nake mitambo-ini
Bidan wa Mukungi kura Kinangofu akanjire mitambo-ini muno makire mirimiri kura mwana wa Kirinyaga. Asante sana wa Kamano wa Kirire, thengio muno makiria wanaitu. Thengio no kura warahokite 0722 0722 niyo namba yako ya thimu Peni na Muthoni Deri tukuma kura mwana wa Ndugamano ungihurira ri tukwa tukiaria nawe rucine ruru rwega. Good morning Inoro. Wanyoto Uyu haha Okiwa Kigogo-ini tetu Nyeri. Happy New Month. Happy New Month. Ndaguthaitha muthe ni Julai ria kiambiriria. Wega ta wega. Wega ta wega riu na ndakwira ni heo na kwina githuthua ai. Riu ni mweri wa heo reke andu methae biũ nawe ũgĩũka kũu my sister ri. Nĩguo. Nĩ gwĩkĩra nguo biũ tondũ rĩu mĩeri ya heo rĩu nĩ yambĩrĩria koguo ona matereba tũngĩmoria atĩrĩ. Nĩ ũndũ wa gĩbii matwarithie ngari wega ũmũthĩ ti WCW. Yes. Ndũreke ngwarahũrĩra HSC GW Dr. Patio nĩ mũrĩithi wa Kang'ana arĩa kũũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ njũĩ nĩ arahũkĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Ndirango wa Famcom arĩ o harĩa mwena wa Sagana. Na mũndũ ũgwĩtwo Mahikinua Maina wa Magũrũ nĩ njũĩ arĩ o harĩa Mwiki nĩ arahũkĩte wega ta wega. Othe nginya Njari Mbemba na Fantastic Gorgeous Michael Njogu arĩ o harĩa Kĩbĩrĩgu-ĩ. Maikare o ha mũtambo wa Inoro ona wa Pastor nĩ njũĩ o harĩa arĩ kau kairĩtu ndĩkendete. Wagĩthinĩke tu mwana witũ wagĩthinĩke. Haya sawa mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩgogo-inĩ. Esther, good morning. Wewe wate kairĩtu. Gũtirĩ na ũru Julai nĩ yambĩrĩria wega. Nĩtũkenaga akarura nĩ gũtũtuĩkĩra kĩrathimo rũcinĩ ũgatũthomera Bible mũndũ akanyita. Amen. Tũrathimaga mũno. Amen. Akũgeithĩrio Anjori wa Kĩgogo-inĩ na njathima na mũndũ ũgwĩtwo mũrĩithi wa Kang'ara. Ndakoba mkono bana wero wa ina maikara mĩtambo-inĩ na Gacirwa Mwaniki njamba ya Karĩtu na Peace Njoro wa Gĩturu magĩa na mũthenya mwega. Asante. Na thengi ũngĩona kamweke rĩ. No ũthakĩre wendo wa Ngai Mbaĩ Magĩkĩũmũ. Asante. Thank you. Thank you so much. Asante sana. Good morning Inoro. 0722 720 0722 720 niyo namba yako ya thimo. Good morning Inoro. Wakarura wanyoto. Uyu haha. Ndiyo na kauru na pita githina ndi guku Juja farm we. Githina witu. No ndirathi ndiyumiriirie. Jara ore patron mũrĩithi wa Kang'ana arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Ndirango wa Famco. Nĩtawa Mũngai na gaberi gake. Mwarimũ Njago nĩ na njamba wa makutano rĩ. Ũndũ ũmwe na John Gĩthenya rĩ. Kinya Michael Njogu arĩ kũrĩa arĩ kũrĩa yani Michael Njogu rĩ. Magaithe kĩothe macandĩki mothe maino. Magaithe kĩothe othe fiu. Asante sana. Thank you so much. Thaa 11 na dakika 22 no rikane gicokereria gukorwo ngetha muhotani witu na rikorwo tuwetikira mwana witu na rikorwo tuwetikira kuingira kure wa star 779 star 779 cheza box kunegira shiringi 10,000 mweri ni mweru mweri ni mweri wa kirathimo gutiramakanigira ti maita maigana mweri mihituku wakikorwo wirugura mugambo wako na wina uhoti wa kugeria ndaguthaithagiria ingira haria star 779 maito witu wi kuria gicagini tongoro urabatara tuo shiringi 10,000 ndiraiguithe ko muthi mweri mweru ukana maundu meru ndiraiguithe ko muthi mweri wa umuthi ndihana meri irahitukire na koguo no kaundu kahuthu muno makiri kaba kugaria ukira kwaga kugaria itiguo ciana cia Ngai kaba ugeretie uge wakarua ni ngeririe ndinona kindu ukira uthikiririe mugambo wakwa witikani na kiugo witikani na mahoya ucoke shaitani na kiugo nganja hinya star 779 cheza box shagura gathanduku karĩa ciake na mbeca ithuĩ twĩkaga maũndũ marĩa tũrona tũgatigĩra Ngai tondũ ũma na kĩhotani atĩ nĩ tũkuona mũhotani na ngĩcokereria gũkorwo mũhotani wakwa
Koguo ndikio muhotani wakwa no batigicokereria gukona muhotani wakwa hihi wa mbere sawa sawa tuga tukibiriria mwero tukurikira o hanini thini wa worship o hanini tu tumutwire Jesu tumutwire Ngai ni ndirakurekia mwero mwero kinyani na kirathimo yako ndirakurekia Jehova kinya wali nani haye mwagiana na jakufutuko akiguthaitha wiugure mwaranirie narigwe ciugo ciumite kanua-inĩ gaku gĩkũrekia kinya warie nanie ndirakurekia kwĩhũgũra twaranĩrie nawe ngũnjĩre kiugo kĩmwe ta Jakubu atĩ mwaka ũyũ nĩũkũndirikana ndirakurekia wĩtĩkĩre twaranĩrie ũthiũ gwa thiũ tũrĩkanĩre mwaka ũyũ ũkĩrĩria gũtũũra ndĩmũrathime kaba kwaranĩria nawe wĩtĩkĩre tu iria mwaririe na Ibrahimu kaĩri-inĩ rĩrĩa mwatĩrĩtaga ũkĩmũtua ithe wa ndũrĩrĩ ciothe Elohimu na nyĩtĩkĩra twaranĩrie wĩtĩkĩre kwĩhũgũra twaranĩrie nawe ngũnjĩre kiugo kĩmwe ta Jakubu atĩ mwaka ũyũ nĩũkũndirikana ndirakurekia wĩtĩkĩre twaranĩrie ũthiũ gwa thiũ tũrĩkanĩre mwaka ũyũ ũkĩrĩria gũtũũra ndĩmũrathime tũwĩwarire Nazaremu ũkũrũ atĩte mwĩhoko wa kũgĩa mwana andũrĩria mona gũthira gwake we wonaga nyina wa ndũrĩrĩ ndirakurekia wĩtĩkĩre kwĩhũgũra twaranĩrie nawe ngũnjĩre kiugo kĩmwe ta Jakubu atĩ mwaka ũyũ nĩũkũndirikana ndirakurekia wĩtĩkĩre twaranĩrie ũthiũ gwa thiũ tũrĩkanĩre mwaka ũyũ ũkĩrĩria gũtũũra ndĩmũrathime haleluya wĩtĩkĩre kwaranĩria naniĩ Jehova nĩnduĩtwo marĩtwa kũigana tondũ wa mathĩna marĩa ndĩnamo ũkĩnjerera ũnjenjerie rĩtwa rĩakwa mwaka ũyũ manjitage mũrathime ndirakurekia wĩtĩkĩre kwĩhũgũra twaranĩrie nawe ngũnjĩre kiugo kĩmwe ta Jakubu atĩ mwaka ũyũ nĩũkũndirikana ndirakurekia wĩtĩkĩre twaranĩrie ũthiũ gwa thiũ tũrĩkanĩre mwaka ũyũ ũkĩrĩria gũtũũra ndĩmũrathime ndirakurekia wĩtĩkĩre kwĩhũgũra twaranĩrie nawe ngũnjĩre kiugo kĩmwe ta Jakubu atĩ mwaka ũyũ nĩũkũndirikana ndirakurekia wĩtĩkĩre twaranĩrie ũthiũ gwa thiũ tũrĩkanĩre mwaka ũyũ ũkĩrĩria gũtũũra ndĩmũrathime
Sante niä ndä rakårekia nginya twaranie nawe ũthiũ kwa ũthiũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua tũkĩrĩkĩrĩria ka worship gaitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkwendaga tu kũthaitha Ngai rũcinĩ rũrũ rwega tũmwĩre twaranie na ithuĩ na atuĩke wega rĩciendete wega thaa 11 ikahĩtũkia oro ndagĩka 29. Thengiũ mũno makĩrĩte andũ arĩa othe mathiĩte na mbere na kũnyandĩkĩra na arĩa othe marathiĩ na mbere na kũnjĩra me mĩtambo-inĩ arĩa othe mathiĩte na mbere na kũnjĩra show nĩ njega nĩ mararathimwo me mĩtambo-inĩ Kariuki witũ happy new month kũrĩ patron asante sana ndĩragwa famko thengiũ mũno makĩria Mugiristi original asante sana Happy Noel thengiũ mũno makĩria arĩa othe mathiĩte na mbere na kũnyandĩkĩra Ngai wa mwaro mũrathima aromwĩka wega mũndũ gwitũ Charles Wangasi akũra mũno wa Kĩgumo Tony wa Tuktuk asante sana mũndũ gwitũ Oliver Kefas asante sana thengiũ mũno makĩria arĩa othe mathiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra Morris Mugwe akũra mũno wa UK thengiũ mũno makĩria onawe nĩ ndakuona ũranjĩra mĩtambo-inĩ mũno makĩria Ngai wa mwaro kũrathima arogwĩka maũndũ ma magegania nĩngũkwĩrĩire wega ta wega ndacokereria ngũkorwo ngĩcokereria na mũhotani witũ na koguo gukorwo ngĩetha mũhotani wakwa kahinda gatarĩ kũraya no wega nyambe ngũririkanie mathaa akarũ nĩ kĩwahorera ũguo nĩ ka worship karaingĩra nginya kũrĩa mahĩndĩ-inĩ niĩ ndirakũrekia mwathani you know tũkinyĩte handũ tũkera Ngai na ngoro citũ tũtirakũrekia tu nginya tuone magegania maku mweri-inĩ wa mũgwanja thaa 11:30 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ wa Tuginotana arĩ muciĩ wa Tuginotana ndĩrenda kwamba gũtugana o ndagĩka-inĩ ĩno tondũ ũyũ nĩ muciĩ wa Tuginotana na ngwĩrire wega ta wega atĩ kwĩ mũndũ kwĩhotanĩra ciringi 10,000 wona tarĩ ithako ndona mũndũ gwĩtwo Frederick Mwangi Kamande mũtheni wakwa wa ciringi 10,000 Frederick Mwangi Kamande ta imagine 10,000 just like that tũigue aĩ mwana ũrĩkũ Kamande witũ thank you so much *779# *779# cheza box shagura gathanduku karĩa kena mbeca tũgwethere mbeca rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mwambĩrĩrio wa mweri mwerũ mwana witũ mũrata witũ nino nyende gũtugana ciringi 10,000 Kamande witũ nĩ ũkuoya thimũ namba yaku yambĩte na 0706 ĩkarĩgia na 16 nĩ kuoya thimũ 0706 ĩkarĩgia na 216 aretwo Frederick Kamande ahotana ciringi 10,000 tumenye mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩu ciandĩte wega thaa 11 ĩkahĩtũkia ndagĩka 32 nĩgetha mũndũ ahotane wakarura mbia icio rĩ mũndũ ekaga atĩa ũhinyaga harĩa hashtag ukahinya 779#. Good morning. Hello. Good morning. Hello. Hello. Jitagwo wanyu tũĩ kuma kwa Inoro FM yakorwo ngĩmenyithio we nĩwe mũhotani wa ciringi 10,000 ndũrĩ ũrona mwana witũ tarora kana ũnjĩre kana he ciringi 10,000 ciaingĩra kuma kwa cheza kuma gũkũ kwa Inoro FM nĩ kĩrathimo rũcinĩ rũrũ rwega na wĩ mwena ũrĩkũ mwana witũ o haha Huruma haya rora ũnjĩre kana nĩ waciamũkĩra o rĩu ndũgatinie thimũ tũkĩmenyekana nĩ amũkĩrĩte mbeca twagua ndũgatinie baba witũ haya sawa tũgĩcokereria nĩ tũkũmũhũrĩra rĩngĩ tũigue vile amefanya
Shingoreire maitho Shire na oru moingi Wona tende ongoyo Shire na madharaita Noni endire kendo Yetweka ngwere nene Ogotaniro Afai horuria Tikoria nyumete Tikoria datoraga Eondu tete Nokea kwa neire Ekoria ndorete Tweka mwehoko waka Onyite mwoko Koro mehia makwa Mare anita nehia Wamaririkana Na ole amare maige Wantu wa kendo toho Na kendo udhira Noe tuhano Twiri anagiria Afai horuria Tikoria nyumete Tikoria ndatoraga Eondu tete Nokea gya kwa ningi Ekoria ndorete Tweka mwehoko watu Onite mwoko Mwehoko wako wangai Ire na morori Tigawe mwathani Ire na moromboia Otigawe baba Kano vejetereire We mwehoko wakwa Ohota nerimbara Yeguo ninagutuma Afai horuria Tikoria nyumete Tikoria ndatoraga Neondu tete Nokea gya kwa neire Ekoria ndorete Tweka mwehoko waka Onyite mwoko Ukara yandererie Na mwerio yo wakwa Hirage didi Ikoro nehinya Memenye na meremo Na kogithio thayo Shitwenga theyakwa Yagoka korewe Afai horuria Tikoria nyumete Tikoria ndatoraga Yeondu tete Nokea gya kwa ningi Ekoria ndorete Tweka mwehoko watu Onyite mwoko Asante sana. Thank you so much. Thank you so much. Baba Ihori tutikura tumete huko tumeshatoka ni pahali tunaenda. Mutabano wa Ino FM mushini watu ginotana. Muthenya wa Wednesday ya magegania muno makiria
ene zdege yetumanie nawe tukora twi muoyo twarahuka twi thayo nigugo tukathayo odo mothe ni mekwagirira gukwagira kwagira ni undu wa tha cia Jehova eni hamwe na hithi. Good morning. Good morning. Wathie tawa karuga hakitu. Kwega muno. Ndi na uru twarahuka wega guku gwitu. Ndio tija kumani wa gukurubisia na flyover. Wega taga tutuma mitambo-ini. Shukran sana. Ni reke kuitherio ajiro wa kibei. Kawa na ibasa dauma mitambo-ini. Na jetri kama udakiro hara na ibasa na mede inoro muno. Na samidat. Nisama kandi ya ruha soko mjiga githeke muno. Ajesio ya rubi sinarecho je kana sakaraja wa gwa Kairo. Gatiga kuga Inoro Damu. Itokwendete muno. Ndimwendete na nitabomu. Thank you. Asante sana. Thank you so much. Thaiko mine madeka ni mirogo ina star 779 hash star 779 hash cheza box yogashagura gathanduku kena besha wa Famco. Good morning. Good morning Madam Wakarura. Good morning. Wakinya sagana mwena wa Kenya gogakora ndirago wa Famco. Kacokeria Ngai ngatho muno ni kunjarahura na ugima mwega wa mwiri na gikeno gia ngoro na thayo. Yes. Na njoke gucokerie ngatho muno ni mahunjio mega na mahoya mega. Asante. Ngai akurathime na gwikaga ni ndi mundu murathime njarahure patu ndagitari murithi wa Kang'ara ekumwena wa Kirinyaga mwasimu maina wa maguru na mundu gwituma majaro wa kuria mamakaro wa kuria Juja ake. Esta karaja wa Kairuna wa Joiru wa Koine na Nduro wa Jogu na mundu gwitwo Mwarimu Jago ni hera mwena wa Kagira Kandarari. Matikane gucenjia mutambo ucio urona hanini ungiona kahinda wa Karura witu rwimbo ruru ira yari othe athiku kahinda yamao na mestorere yao noe kagirira thutha-ini. Esa ina kifungo kingi tuhana tatwa ina rwimbo ruu. Asante sana. Thank you. Ira yari athiku marigire-ini mao ni makagirira thutha-ini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Good morning. Good morning. Good morning. Ona reke ndakaine kiu kĩngĩ nĩgetha tharie twaranĩrie. Makamano kuma Kĩrere. Makamano witũ. Ũmũthĩ nĩngakena nĩ thimũ kũingĩra. Tũtindaga hau tũkĩhũra maita ta 200 ũkona ũhũrie 200. Ui mai. Tũkahĩtwo nĩ Andirango wa Famco no nĩ wega. Tondũ ithuothe githĩ tũtikĩrĩ macambĩki. Noguo. Ngai akũrathime na wĩke wega mwana witũ. Asante. No atũririkania mweri wa 7 atĩ ona Jeriko ya momorirwo mũthenya wa 7. Rita rĩa 7. Ngai no ekũmomora maũndũ mothe mweri ũyũ. Yes. Marĩa matũritũhĩire. Nĩguo. Na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra nĩ ũndũ wa Ngai. Mekwagĩra. Kiugo gĩaku gĩgatwaka. Amen. Na gĩgatũrathima. Amen. Reke njarahure patroni witũ Dr. James Mũrithi wa Kang'ara SSUGW. Mũndũ ũtatiganagĩria thererũka ihinda rĩrĩ agatũtũmĩra kiugo ũrĩtũthomera harĩa Jehu akĩingĩra tũgarathimwo. Ngai amũrathime na bamĩrĩ yake. Ndigangũthiĩ akĩmũigua hau. Na Njathimani wa kũrĩa Rubis. Kũrĩa Flyover. Rachel Njenga nake ndatũtiganagĩria arĩ o kũrĩa Iraki Baghdad. Panoro marahuke na msemo wa Njogo na Njoroge wa Kĩhuyo othe Wanjohi nĩ ndĩmũiguire hau. Na mũndũ gwĩtwo Ira wa Gaceri wa Magogo na Beni Gĩthu othe na Mwangi Ndawa-ĩ. Na Maina wa Magũrũ ekũrĩa Mwĩki-ĩ Ngai amaringĩrie merirĩria mao kinya Rucu wa Twana-ĩ to Ngai. Nĩguo. Tũtigĩtũrĩre Ngai ũyũ no geithie mũndũ gwĩtwo Michael Njogu na Sister Jemuna. Asante. Na nĩndakena na Mũgwacindani na Njũgũ na Alice na Mwarimu Jago ni othe tũkorwo tũrĩ o mĩtambo-inĩ. Asante sana. Ngai akũrathime mwana witũ nĩ tũkwendete. Thengio mũno makĩria. Asante.
Thank you so much, asante sana. Thaa 11:44 by the way ndona kabica gako ka muthenya wa umuthi ndathiite kuria gukorwo twikenerera mundu gwitwo mwalimu Njago ni akiritaya. Ndiugana ni na mwaka mugima mwalimu itu. Ndona ndarehero kabica kuria mwena wa TikTok kanjira muthenya ta wa umuthi ndikana kwari umuthi kwa ndiramenya ni kana nda postire muthenya uria tagirire, but naambiwa a day like this mwalimu Njago ni aritaire. No wega ya murathime muno makiria ndugathake na gukorwo ati ni waritaya o wega. Ni kindu gitagwo tha cia mwathani hitha mathagu rukinyire mbari yothe ya Maria mundu gwitwo Ngaruye Julia.
Asante sana Jane Garoya hitha mathagu-inĩ maku wega muno makirira tukinyire wega ciarite wega thaa 11 kana thaa 10 thinacara yasigaria oro ndagika 10 peke yake mumo mathaa meri ma kugoca Ngai mathaa meri ma kumwambararia mathaa meri ma kuigua kiugo kia Ngai mathaa meri ma ni nawe gwikira na hinya na riu mathaa maitu mahana uguo ta mainikirire no tukiugia ati ithui tuugia ati muthenya wa umuthi ni tukurathimwo muno makiria tuseme ya kwamba mweri wa mugwanja ni ugutwagirira muno makiria gukwagira o kwagira nini gudirigwo gukwira gukwagira o kwagira ni undu wa tha cia Jehova etigo gukwagira o kwagira tukata maturigithie ru nigetha tutikanie ni nawe thiini wa thi ya kiroho ati ni gukwagira o kwagira tutikanie thi ya kiroho ti mweri uyu tutikurira muno na ko ni tukuririo ni kindu gitagwo irathimo cia Ngai. Tutoragio ne Ngai ni tha ciake itutoragia iguthinga muno Ngai wa Israeli ucio niwe uturumbuyagia tutoragio ne Ngai ni tha ciake itutoragia iguthinga muno Ngai wa Israeli ucio niwe uturumbuyagia ukwagira ukwagira ni undu wa tha cia Jehova Ngai wa Israeli maundu matiethuka twehoka Ngai utari uiru ukwagira ukwagira ni undu wa tha cia Jehova Ngai wa Israeli maundu matiethuka twehoka Ngai utari uiru ungikinogio niki gukaira Jehova uri thano tugi Ngai wa Israeli matu make matire njika ungikinogio niki gukaira Jehova uri thano tugi Ngai wa Israeli matu make matire njika ukwagira ukwagira ni undu wa tha cia Jehova Ngai wa Israeli maundu matiethuka twehoka Ngai utari muiru ukwagira ukwagira ni undu wa tha cia Jehova Ngai wa Israeli maundu matiethuka twehoka Ngai utari muiru ona tweumbite ho ningi tukagĩa na riri ikwĩrutanĩria Ngai wa Israeli niwe ũtũkinyĩirie wega ũyũ ona tweumbite ho ningi tukagĩa na riri ikwĩrutanĩria Ngai wa Israeli niwe ũtũkinyĩirie wega ũyũ ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Israeli maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Israeli maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru ũngĩrĩa na tũne tũcokerie Ngai ngatho kũrĩ ũrararĩra Ngai wa Israeli nĩwe ũtũmĩte tũne ũguo ũngĩrĩa na tũne tũcokerie Ngai ngatho kũrĩ ũrararĩra Ngai wa Israeli nĩwe ũtũmĩte tũne ũguo ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Israeli maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru ũkwagĩra ũkwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Israeli maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru kumenya ndawa muno kenikio twaona Ngai wa Israeli niwe watũrehere onio twarora na twaona ti kumenya ndawa muno kenikio twaona Ngai wa Israeli niwe watũrehere onio
kwagĩra kwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twehoka Ngai matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ wĩiru gũkwagĩra kwagĩra it can only get better ini marĩtwa rĩa Mesia Yashua wĩ mũrathime niĩ ndĩ mũrathime wĩ mũkenu niĩ ndĩ mũkenu nĩtwatirithanie nawe mathaa maitũ merĩ wega ta wega na ndagĩcoka ndanengera mũndũ gwĩtwo mbeca ndanengera mũndũ gwĩtwo wa mbere rĩ ndanengera mũthuri ũgwĩtwo Frederick Mwangi Kamande ciringi 10,000 na Rose Wanja Wangui Rose Wanja Wangui onake na ciringi 10,000 hapo tuko sawa. Thank you so much the manjani na ni baba Njawa Gideon wanyu kiaguka PC thank you muno makiria abogwa Arab Kamanja mudugitu Gideon wanyu kia santeni sana inyuothe mwanya dekira ethemethi ibwa mwero murathi mara umekawega mwajiririe kure mwana wa 22989 mwajiririe kure mwana wa Facebook mwajiririe kure mwana wa YouTube ona angi mwaga kujiririe no mwahoera na ngoro cianyu na by the way muhoyagira otoria ni ndi muhoyagira na maundu macio mayo mega muno makiria kana atia ni waikara okahoera wanyu to Steve Touch na ni ndaikaraga kuhoera tukahoyanira maundu magakorwo mega adimiro witu tugatirithania wega ta wega patron witu kama kawaida ni atutumire kiugo kia muthenyo wa umuthi na ira by the way ni marahinguraga wa ofici dio kana marake hingurire na ndina murata wakwa by the way mathikoni Thursday mathikoni rucio yetigwo ma chaplain tuthina mbere na kumumiriria tuthina mbere na kumutumira ndumiriri cia kumwikira hinya tuthina mbere na kumuhurira thimu tondu angikoro turi arata ama no gitukomiriria mundu witu hindi ria hi agitigwo ni muciari na gutigwo na muciari ti kaundu kahuthu thavuri 97 muhari wa kanana nikio kiugo kiria tutumirwo ni patron witu 378 thavuri 37 muhari wa kanana iraiga ati twambe tumurike kiugo gitu kia muthenyo wa